niä njätä kä ria ngå ogeni muno mitambo-inä ya Inooro FM muthenya wa muthi ari muthenya wa Jumatatu, na ino niyo Jumatatu ya mbere ya mweri uyu wa February. Riu ni turikitie kuruga January na riu turi thiini wa mweri wa February. Good morning. Mweri wa February ni andu aingi maugaga ni mweri wa wendo, na uyu ngumenyithia wahota gukorwo uri mweri utari na itheru niki ndiragira atuma njugi uguo. Riu kapay slip gaku we wandikitwo ni thirikari no karathie na mbere na gukorwo no kunderu. Ungikore hagwo ciringi 100 hatari kiuria gicunji kia 30 hari 100 kana 30 ciambaga guthi hari kiria gitagwo pay as you earn. Ici thiaga hari thirikari. Hari slip ino yo rigitani nayo 2.75% hatari capping, na hau ni hitiaine ne muno. Igiuga thirikari yatugerire ngero nene muno ati ni 2.75%. Totigo kiuria hari housing levy ya 1.5% iria turendirwo ni Wangari wa Karua, Martha Wangari Karua, ati wona ingira giturwa mwaka uyu uroka muthenya wa mbere no gucaina agacaina tutikanarengwa ici ringi. Ri ni itua ria mwanya muno na ngoria a Kenya wonoka kuhoya giturwa rekai tukorwo tukimuitirira kura na njira nene muno nigetha ici ikorwo ikiehera. Riu ningi kuma February, kuma mweri uyu, handu ha uria urengagwo ciringi 200 ni urirengagwo 6% ya mucara waku ukaigirwo. Uyu no ukorwo ari undu mwega tondu no ciaku ni ugagicioya handu ha ciringi 200 riu urigagirwo ciringi 6% ya mucara waku. Na njira nguhi hari thiku 30 irio rutaga wira, thiku 12 nduririhagwo. Na njira nguhi hari mwaka mugima mieri 5 nduririhagwo, rikoragwo kiruta wira tungiuga tiga hihi no ici cia 6%. Uyu ungi wothe ni wira wa kurutira andu angi wira, na nikio thiini wa Kenya gugituikaga ona kaba ringi ukorwo ta kuruta wira ukana ukorwo wina biashara yaku handu ungikorwo nduragiika muno. Ni kuri maundu maingi tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi, na ngathiti ni tugukorwo twinacio na muhia wa Maina, na ti thutha ihinda inene, ni thutha wa ndagika ta 10 uguo. Ngathiti ya Taifa Leo yandikite na ndemwa nene, ODM inaendeshwa na Ikulu. Uyu ni Osotsi, uyu akoragwo ari senator wa kuria mwena wa Busia, na niwe munini wa muikariri giti wa kiama kia ODM, na niwe munini wa party leader wa kiama kia ODM, na arauga giki gikontrolagirwo kuria kana riu kiama giki kinyite handu State House niwe arauga kiama kana niyo ina kiama. Gatheti ya Daily Nation, grand cover up guku riu ni kuhithania kuria kunene. Nayo gatheti ya The Standard, the grand cover up, ni gwenda muhia akorwo akihutia rugano ruru rwa Daily Nation na ni hutia rwa Standard tondu ndi ndona gatheti ici cina taitwe hana ine ringi. Koguo riu haha ni ta turia thiru maya ni mathiko mathikane ati maundu mothe marikoragwo magikavwo, nduri undu ungikorwo kimenya, na maundu mangi maingi ni nguthie na mbere ngigikwiraga good morning. Ati ni undu uriku wa bata ndinaguo muno. Undu uria ndinaguo wa bata muno ri ni ati hatigara ithaa rimwe ngwitanira ciringi 100,000 cia mbere, 300,000 ciake 100,000 cia mbere, 100,000 cia keri, na 300,000. Umuthi ni ciringi 500,000. Muthenya wa rucio niguo tugakorwo tugitanira ciringi 1,000,000, nacio ni ngakwira uria ngacigaya muthenya wa rucio kana ni mundu umwe ciothe. Riu ri wi mwena uriku ndukamake. Saturday ndakenire muno. Mwarimu umwe kuma kuria mwena wa Limuru, hari thukuru ni ngukwira uria yitagwo ni mwarimu wa secondary, amukirie ciringi 1.1 million. Dereva umwe nake witagwo Gatufia wa kuma Kandara,
nake ringi ni aranjigua akiamukira ciringi 100 cia mbere. Mutumia umwe wambite kwa gwitikia na agikena muno kuma kuria mukurwe-ini nake akiamukira 100 cia keri. Wiyethere mbia ici, ira Ngai akunengere 100. Hari mundu uranjirire ona we ndangenda 100, angehutia 10 ta riu ni aigua ni atobora. Riu ri we wina mithece 3 na rikoro wacietha na no kinya na no muhaka njitanire na ndiretanira na mihehu ni bururi wothe wa Kenya ukiiguaga. Riu oya thimo yaku ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona warikia gwika uguo riu no kwaria na Ngai waku mwire mucwe ni aretanira 100 bururi wothe ukiiguaga tha emwe thutha immediate thutha wa mohoro. Ngai ndeithia na ici ni agwitanira 100 immediately after mohoro ma tha 3. Ngai ndeithia nacio area 300 ingiona ri na githe ndiahota gutobora star 236 star 2 hash ogietagirira milioni ya rucio ha wahota gwakorwo hihi niwe ogutobora. Na tondu ni mweri wa wendo, ithuothe tunyitanire tuge Ngai ni wendo. Mwarimu Jagon ari kuria Kagira Kandara, rwimbo ta ru no rumukenie muno. Matharau nake gutire rwimbo rutamukenagia, ari kuria mwena wa Gatura, ona ngeigua rwa Kathoreki wega. Ngai ni wendo, twi mweri wa February, mweri wa wendo. Na ari koro Ngai agikwenda nake akunengere ciringi 100 kana ngoro ti uguo 100 kana ngoro ti uguo Ngai akunengere ciringi 300 star 236 star 2 hash. Ngai ni wendo.
atare muthutũkanio reke itigerekanie nawe nacio wake wege arunaitũ atare muthutũkanio Ngai Ngai nĩ wendo Ngai Ngai nĩ wendo Ngai Ngai nĩ wendo Ngai Ngai nĩ wendo Ngai nĩ wendo na nĩ mareke twĩtĩkĩre Ngai nĩ wendo na nĩ kũrĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka na mamwe mamo tũkarigwo nĩ atĩa hihi bũrũri ũyũ ũrĩkorwo ũgĩikara kana thĩ yothe ĩrĩkorwo ĩgĩikara. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ wega nyambe ngwete atĩrĩrĩ, bũrũri wa Iran wĩna ngucanio bũrũri wa Iran wĩna ngucanio na bũrũri wa Amerika. Rĩu kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ kũratuĩka atĩ mweri ũyũ wa kerĩ nĩguo tũkũmenya ngucanio ĩno ĩkoima kũ kana ngucanio ĩno nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩciarwo, tondũ tarĩu president wa kũrĩa mwena wa Iran nĩ augĩte atĩ wona ngorwo nĩ gũkũtuthũka mbara mabũrũri ma merĩ nĩ magũkorwo makĩgũthwo igũtha. Nake mũnene wa mbũtũ cia ita kana mũnene wa Iran Army Chief, ũyũ nĩ mũnene wa jeshi cia Iran, nĩ aroigire atĩ nĩ meharĩirie ta Iran kũng'ethanĩra na Amerika na Israel, na wona mathĩngio aroigire mena ũhoti wa kwĩgitĩra na gũgagĩtuĩka atĩ nĩ mamũkĩrĩte drones ta 1,000 itiramenyeka ciumĩte kũno kũratuĩka no gaciumĩte bũrũri kana magũrĩte kuma bũrũri wa China. Koguo na njĩra nguhĩ marauga atĩrĩrĩ, ona ũhoti wao wa kĩnuclear rĩ ndũrarũgamio nĩ mũndũ. Rĩu haha hena bũrũri wa ũgwĩtwo wa US nĩ ũrenda kuonania nĩguo ũgĩtongorio nĩ Trump, nĩ ũrenda kuonania nĩguo ugaga haha na bũrũri wa Israel, naguo harĩa nĩ wendaga gũkorwo ũkĩgweta na haha harĩ na bũrũri wa Iran, na nĩ ugĩte gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkorwo ũkĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, haha hagũkorwo hagĩthiĩ atĩa, nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere? Reke tweterere February ĩno, no ũndũ wothe ũkũhutia Iran no nginya ũngĩhutia bũrũri wa Kenya, mũno makĩria maũndũ megiĩ tũmaguta. Haha hoka nĩ ũhoro wa maguta, no nginya Kenya tũngĩhiũrio. Good morning. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Funguro Deprecate, na ndĩrenda rũkinyĩre mbeũ njĩthĩ yothe. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makiuga anga nĩ ndĩrathiũrirwo. Ũngĩkorwo nĩ hakinya hau rĩ, ndũmwĩre mũrutithie cabi, o mũndũ aikare na cabi ciake. Good morning, rwĩmbo rũrũ nĩ ngũrũthaka ihinda rĩngĩ. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo JB Maina akaumũkania na akauga mũndũ nĩoe cabi ciake. Na ningũmenyithie maũndũ mega mũno kwa Inoro nĩ ciringi 500,000 no igũthiũ. Bũrũri wothe ũkĩiguaga mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda 100,000 thaa 1, akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda thaa 3 100,000, mũico nĩ 300,000, na ici ciothe gwĩtanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 26 aria na Ngai waku no mwĩre agũteithie na ici. Mũthenya wa Saturday ndakenire mũno
ngiamba ngihurira ndereba ũmwe wĩtagwo Gatubia anjĩrire etagwo Gatubia nĩ rĩtwa rĩangenirie mũno na ndiũĩ mũtwire ũguo nĩ kĩandũ akũrĩa mwena wa Kandara anjĩrire twarithagia ngari cia kuma kũrĩa Kangarĩ gũthiĩ Thĩka gũthiĩ Nairobi na by the way angĩkorwo ena thirĩ waku no ũmwĩtie harĩ mũtumia ningĩ wa kerĩ aumire kũrĩa mwena wa Mũkũrũĩ-inĩ na mũico nĩ mũrutani wa secondary school ũrĩa wamũkĩrire ciringi 1.1 million. Ũmũthĩ nĩ ngakwĩra nĩa acio atatũ marahotanire cia mũthenya wa ira naguo mũthenya wa rũciũ no tũkaria ũhoro wa milioni no hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai enda. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#*236*2# twambe tũnyitanĩre na mũhĩa wa Maina nigetha tuthererie maria arathie na mbere na gutubangira kuma hau tuingire magatheti-inĩ mohoro-inĩ maitũ ithare kĩhanda. Right, na hamwe na mohoro maria tũragũthagathagira nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ateanĩirie mĩhuhĩrĩra mũkuruhania na gũthugunda mĩbango ya gũcoka thirikari-inĩ ya Ruto. Ene ngari cia matatũ kũgayũkana igũrũ rĩgiĩ mũgomo ũrĩa ũrarĩirio gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ gũtetia gũcinwo kwa ngari ciao nĩ atwarithia nduthi na mũndũrũme ũmwe kuma kũrĩa Karangi ka Kũrinũ Gatũndũ ya mũhuro kũragwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 32 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithare handa. Yes, good. Nĩ ithaa rĩega rĩu arĩ thinacana na ndagĩka 28 tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magatheti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ mamwe marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Good morning. Mbere yakwa ndĩna ngathĩti ithatũ, ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka na ndemwa nene, ODM inaendeshwa na Ikuru. Tiniĩ ndĩroiga nĩ mũndũ gwĩtwo Osotsi. Senator nĩ wa kũrĩa mwena wa Vihiga rĩu nĩ augĩte atĩ kĩama kĩa ODM kĩratwarithio na remote na kĩratwarithĩrio kũrĩa mwena wa State House na President Dr. William Ruto nĩwe ũratwarithia kĩama gĩkĩ. Ngathĩti ĩno haha mbere ĩna mbica ya andũ erĩ na nĩ harĩa hegwĩtwo kana nĩ kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ. Gĩtugĩ nĩ kũrĩa mwena wa Mathioya na nĩ wega ngwĩre wĩ ũtoĩ Gĩtugĩ kĩoimire kũ kĩrĩtwa Gĩtugĩ. Gĩtugĩ nĩ harĩa hahandirwo Gĩtugĩ kĩa mbere gĩa kũrũĩra wĩyathi nĩ mũthuri ũgwĩtwo na mũthuri ũcio arĩ ho Kĩmathi wa Waciũri. We wĩ kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ ũngĩrora wĩrie yothe hau Gĩtugĩ ĩkoragwo mũno makĩria harĩa Gĩtugĩ Girls, hau nĩho handũ harĩa igũrũ mũno ũngĩona mwena ũcio. In fact we Gĩtugĩ nĩ ũkuona kũndũ guothe wone kũrĩa Ũthaya na nĩ ũkuona kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ ũkuona nginya kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Hau nĩho Gĩtugĩ kĩahandirwo na ira nĩ kũrarĩ na nĩ mana atongoria mũng'ethanĩro nĩ marathiĩte Gĩtugĩ. Ndinakĩmenya kana nĩ maramenyaga Gĩtugĩ bata wakĩo na nĩngĩũĩ nĩ marakĩrĩ kuo. Ngona Kalonzo Musyoka na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i marĩ ngari ĩmwe. Karatathi ka mũthia ngathĩti ĩno ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene, Manchester United yarejea nne bora. Timu ya Manchester United ĩrendaga nginya ndagĩka ya mũthia nĩguo ĩkorwo ĩkĩanũra timu ya Fulham 3-2 na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu nĩyo namba 4 thĩinĩ wa mũrũgamo wa metha maya nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyithio makĩria nĩ referee mwenyewe. Ngathĩti ya Daily Nation, Grand cover up. Rĩu gũkũ nĩ kũhithania kwa maũndũ na njĩra nditũ mũno na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ birithi na rũgano rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩmũrĩkwo mũno. Nĩ ngũrũmũrĩka oro ũndũ ũmwe na mũhĩa wa Maina tondũ rũrũ nĩ rũgano rwa mwanya mũno. Ngathĩti ĩno ningĩ nĩ ĩroiga atĩ how Ruto used Uhuru script on KU saga. Harĩ thibitarĩ harĩa KU ya bata mũno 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 na ningĩ no harĩ mũgũnda wa KU wendaga gũkorwo ũkĩhatĩkwo nĩ thirikari ya Ruto ĩkĩgeria, seneti ya kũrĩa KU ĩkĩrega. Rĩu kũratuĩka Ruto nake nĩ okĩte na mũtaratara mwerũ. Tathikĩrĩria mũhĩa wa Maina wega nĩ agũkũhe mũtaratara ũyũ.
ngoya ngathĩti ya The Standard, The Grand Cover Up. Ngoya ngathĩti ĩno nĩ wega ngũririkanie ndĩna mbia na ici ndingĩciona tondũ niĩ kũringana na mawatho na mĩtaratara ndingĩtĩkĩrio ici nĩ mbia ciaku. Nĩ njũĩ nĩ waiguire ndereba akĩnjĩra ageririe mũndũ andeteire wa mbere ngĩthoma magathĩti Saturday. Oro nawe wahota kũnjĩra ũmũthĩ mũgĩthoma magathĩti nĩguo ndageria na ndamũkĩra 100 cia mbere 100 cia kerĩ oro na kana hihi ciringi 300 cia mũthia. Oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Ũririkane no kinya na no mũhaka njĩtanĩre mbeca ici ciothe bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Ngoya ngathĩti ya The Standard, The Grand Cover Up. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka na ndemwa nene nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo makĩumĩria, maũndũ ma ũnyamũ wa birithi. Nĩ kũrĩa mwena wa Kitengera mwanake ũgwĩtwo Kevin Maseri aronekana akĩũragwo hadharani. Ũcio tiguo mũthia. Nĩ kũrĩa mwena wa Nandi Hills anake marakorwo nĩ birithi maragũthagwo kũgũthwo ta nyoka. No ũcio tiguo mũthia. Nĩ kũrĩa mwena wa Wĩtima. Wĩtima nĩ ũthaya na kuo borithi makĩonekana na in fact nginya mũborithi ũmwe akĩonekana ena machungu moru mũno agĩthiĩ arathĩte ngari cia atongoria. Rĩu kũratuĩka maũndũ maya mothe nĩ mathiko mathikane maya, gũtirĩ ũthuthuria ũgũthiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ tũkuona. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ maũndũ mothe nĩ magũkorwo makĩhumbĩrwo. Kũratuĩka atĩ ta rĩu mũndũ ũrĩa warathĩirwo kũrĩa mwena, mwanake mũnini akĩrathĩrwo kũrĩa mwena wa Kitengera, nĩ kuonekanire wega akĩrathwo na kwarĩ mweri 25 ũyũ ũrarĩho wa January. Rĩu hĩndĩ yonekanire kũratuĩka thĩinĩ wa kĩrabu kĩu harĩa marĩ, mũnene ũmwe wa borithi nĩwe Deputy Director of Operation thĩinĩ wa DCI kũrĩa mwena wa Kiambu Road arĩ kũu, Samuel Bet. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona mũngĩtũra mũtwaranaga kana ona kũngĩthiĩ atĩa, ndeto ĩno ndĩngiumbũka tondũ rĩu tũrĩ gweterera na ndeto ĩno nĩ ĩregete kumbũka. Gwagĩcoka gwagĩtuĩka Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo agĩkorwo akĩvamiĩrwo kũrĩa mwena wa Wĩtima na ndeto ĩno ĩgĩtuĩka nĩ ndeto njũru ĩgĩkũmithio nĩ mũndũ wothe nginya mũnene wa birithi na nginya rĩu tũtirĩ tũraigua ũndũ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ nĩ harĩ andũ angĩ makorirwo makĩhũrwo arĩa maringagwo ta nyoka. Mũndũ araringwo ta nyoka kũrĩa mwena wa Nandi Hills. Maũndũ marĩa tũraiguire nĩ maũndũ maretwo administrative action, na maya mahota gũkorwo administrative nĩ mũndũ nginya ahũrwo tũranjibaa na ti borithi arĩa mekĩre ũguo, nĩ andũ matiganĩte. Gwagĩtuĩka rĩu kũu nakuo nĩ ndeto ĩngĩkorwo cover up na njĩra nguhĩ, gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩona. Rĩu twakinya hau rũgano rũu rũngĩ Mũhĩa wa Maina tondũ no rũmwe nĩ agũkorwo agĩgũthereria kũringana na ũrĩa maũndũ ma gũkĩumĩria. Ngathĩti ĩno ĩna ng'ano nyingĩ na ngwenda gũthiĩ rũgano rũmwe rwa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Rũgano rũrũ rwĩgiĩ General Muhoozi. General Muhoozi nĩwe mũnene wa mbũtũ cia Uganda, nĩyo ĩtagwo Uganda People's Defence Forces UPDF. Ũyũ ningĩ no mwana wa President Yoweri Museveni, na ũyũ rĩu nĩ ekorete handũ haceke mũno na gũgagĩtuĩka no ũrigwo nĩ atĩa endaga. Ngathĩti ĩno nĩ iratarĩria ũhoro wa General Muhoozi na kũratuĩka atĩ General Muhoozi nĩ erĩgĩte kũrĩ January 29 ona nĩ last week aratũma mbica, na mbica ĩno nĩ ya mũtumia wa mũtongoria wa Bobi Wine arigicĩirio nĩ borithi na arĩ gwake mũciĩ. Mbica ĩno gũtuĩka kana ndeto ĩno yahanĩkire January 16. Rĩu ũyũ nĩ akorirwo akĩnyitwo arigicĩirio nĩ borithi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ningĩ akorirwo agĩkorwo kana nĩguo General Muhoozi atũma mbica ĩno nĩ kuonanirie andũ arĩa makorirwo makĩnyarira mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Bobi Wine
nĩ jesi cia kũrĩa mwena wa Uganda. General Muhoozi akoragwo arĩ advisor, nĩ mũtari mũnene, na nĩwe ũkoragwo agĩka maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa general operation ma kũrĩa mwena wa special operation thĩinĩ wa jesi. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mendaga gũkorwo makĩnyita Bobi Wine, na hĩndĩ ĩrĩa mamwagire Manyarira mũtumia wake nĩandĩkire ndũmĩrĩri ĩmwe na akiuga atĩrĩrĩ, atĩ makĩenda kũnyita Bobi Wine nĩ ateithĩrĩirio kũra nĩ embassy ya Amerika, na akiuga atĩ na njĩra nguhĩ augire we the UPDF nĩ kuga Uganda People Defence Forces, acio nĩ ta a Kenya arĩa metagwo mbũtũ cia Kenya KDF, arĩa meitaga Uganda People Defence Forces, we suspend, kana augire nĩ masuspend all operations with the current administration of the US Embassy Kampala. Ati nĩ maregana na ndeto yothe ya ĩkonainie na embassy ya US thĩinĩ wa Kampala, na njĩra nguhĩ nĩ aregana na maũndũ megiĩ bũrũri wa US. Thutha wa kuona ihĩtia rĩrĩa eka, na thutha wa kuona US rĩngĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmateithia mũno, na thutha wa gũkĩrwo nginya nĩ ithe, nĩ akorirwo akĩbuta ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa yandĩkĩte, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndahera mũno harĩ arata aitũ a ngathĩ ya igũrũ mũno a bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngwandĩkĩte, akiuga thĩna ũrĩa uma ho nĩ atĩ ngũhetwo information ĩtarĩ nginyanĩru kana ndũmĩrĩri ĩtarĩ nginyanĩru, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ndakorwo ngĩhera. Andĩkire na akiuga, I want to apologize to our great friends the United States for my earlier tweets that I have now deleted. I was being fed wrong information. I have spoken to US ambassador to our country and everything is okay. We are going to continue our military cooperation as usual. Ndeto ĩno nĩ yarerekeire bũrũri wa Amerika mũno, na mũndũ ũmwe ũkoragwo arĩ senator kũu na arĩ ngumo mũno, na etagwo Senator Jim Risch, akiuga atĩ Muhoozi rĩu nĩ akĩra the red line, kana nĩ atharia njata, na njĩra nguhĩ kwĩna thĩna mũno, njũkanĩrĩro nene mũno gatagatĩ ka Amerika na bũrũri wa Uganda, atĩ mũndũ ũgwĩtwo General Muhoozi has crossed a red line, nĩ atharia njata, na akiuga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka bũrũri wa Uganda ũkorwo ũrĩtagetaga andũ kĩũmbe. Rĩu ndeto ĩno nĩ thiĩte na mbere na gũkĩrehe thĩna, na mĩario yake ĩtarĩ na kĩharĩro, nĩ mĩario ĩronania rĩu hena thĩna. Mũndũ ũyũ gwĩtwo General Muhoozi niwe wacagũrirwo nĩ President Ithe Hasa akorwo arĩ mũnene wa mbũtũ ya ita, na acagũrirwo kũrĩ mwaka wa 2024. President Museveni nake akoretwo arĩ president kuma 1986, na kũragĩtuĩka ũyũ nĩwe hihi hena ũhũthũ mũno ũgũkorwo ũkĩamũkĩra kana nĩwe ũkagaya ithe ũtongoria wa bũrũri wa Uganda. Mũthuri ũyũ nĩ akoretwo nginya akĩrarakĩra mabũrũri mangĩ ta bũrũri wa Kenya, nĩ erĩgĩte kuga atĩ bũrũri wa Kenya naguo kũrĩ mwaka wa 2022 augire atĩrĩrĩ, it would take us, my army and me, 2 weeks to capture Nairobi. Niwe mugi atĩ niĩ o ũndũ ũmwe na mbũtũ ya Uganda tũngĩenda kũnyita Nairobi, kana tũngĩenda gũkorwo tũgĩtharĩkĩra Kenya Nairobi, no mathaa merĩ kana nĩ wiki igĩrĩ, 2 weeks. Na akoria tũngĩkinya handũ tũkinye hau rĩ, ingĩikara kũ? Tathikĩrĩria, where would I live? Ingĩikara kũ? Ingĩikara Westlands kana Riverside? Ĩyo nĩ ndeto yarĩ ho, na nĩ ndeto ĩronania ona Kenya nĩ akoragwo amĩagĩire gĩtĩo mũno. Kũrĩ mweri 16 ningĩ mweri wa August mwaka wa 2022, hĩndĩ ĩrĩa President Dr. William Ruto ahotanire, Muhoozi nĩ augire nĩ arakara mũno, kana thĩna wakwa nĩ atĩ my brother William Ruto nĩ ahota mũndũ nyendete mũno, my sister Martha Karua, na ndikamuohera nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. I cannot forgive him. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo na nĩ mũnene wa mbũtũ cia ita
ukoretwo na maundu mena thina maundu matiganite. Reke ndikine rugano rwi haha ngathĩti-inĩ karatathi ga 10 ona gũtuĩka kwĩna maundu maingĩ mũno ingĩenda gũkorwo ngĩgerera ngathĩti no tondũ nĩ kũmuramura tũtingĩhota mothe. Maundu maya megiĩ thukuru na megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pathways cia senior school. Ndeto ĩno ndigwĩcia nĩ ĩgũthira na rĩu kũratuĩka kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa arutani. Kũringana na chairman wa Kenya Secondary Schools Head Association etagwo Kesha, chairman wetagwo Willy Kuria niwe principal wa Murang'a High School, na Murang'a High School nĩ ĩrageretie mũno ĩrarĩ na 10.2. Aroigire thĩna ũyũ rĩu nĩ ũnenehire makĩria tondũ ta rĩu ongorwo nĩ subject ta ĩrĩa ĩtagwo electricity ndĩrĩ na arutani. Rĩu maroya arutani a physics mathomithie electricity, makoya mwarimũ wa physics athomithie power mechanics, na icio ticio subject ciake. Nĩ kũratuĩka atĩ nginya arutani a biology nĩo maroywo mathomithie subject iria irarehirwo njerũ, subject ta marine and fisheries o ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo aviation. Gũgagĩtuĩka subject is technical ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Thĩinĩ wa STEM kwĩna kana nĩ kũratuĩka kwĩna tracks inya, kwĩna pure sciences, applied sciences, technical and engineering na career and technology, na gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mathukuru. Gũgagĩtuĩka thĩinĩ wa grade 10 arutani arĩa mangĩandĩkwo nĩgetha makorwo atĩ maũndũ mothe nĩ maingĩrana nĩ arutani ta 100,000. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ ona to thĩna wa arutani ta atĩ gũtirĩ na functional laboratories. Laboratory ĩkuo nyũmba no ndĩngĩruta wĩra. Workshop ta rĩu icio cia power mechanic gũtirĩ oro ũndũ ũmwe na mathĩna mangĩ. Ndeto ĩno ngamĩona hau na ngĩmĩona hau ngona nginya nĩ kũratuĩka atĩ thĩna mũnene wa gĩthomo nĩ PS wĩtagwo BITOC. Kũringana na mũmbunge wa Bumula karatathi ga 11 nĩ atĩ mũmbunge wĩtagwo Jack Wamboka wa Bukura aroiga atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno wa ministry no gũkorwo ĩna mũndũ ũgwĩtwo PS BITOC. Ũguo noguo ndĩraiguire Kimani wa Icũng'wa akiuga, na rĩu ũyũ nake nĩ mũkania auga atĩ Ogamba nĩ mwega mũno, no mũndũ ũgwĩtwo BITOC nĩ mũndũ ũtareciria ũhoro wa gĩthomo na nĩ mũndũ ũtũraga kũrĩa kwao Uasin Gishu kũrĩa arenda kũrũgama gĩtĩ gĩa gĩũteti. Uasin Gishu akoragwo Uasin Gishu. PS spends a significant time in Uasin Gishu pursuing political interest. Rĩu kũrĩ gũkinya hau niĩ ngakorwo ngĩrĩkia na ndeto ĩno na nganengera mũhĩa ngathĩti ya Daily Nation ngĩmũnengere ngũririkania atĩ tũgĩthoma magathĩti ndĩna mbia ciaku hena 100,000 thutha wa mohoro ma thaa 1, 100,000 thutha wa mohoro ma thaa 3 na ingĩ rĩu 300,000 thutha thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Mũhĩa wa Maina akĩoya ngathĩti ĩyo ya thimũ yaku nĩ *236*2#. Mũhĩa wa Maina. Thengio mũno mwarimũ, na nĩ ndoya ngathĩti ya The Daily Nation, na toguo waiga ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya The Standard ciandĩkĩte headline ihanaine, grand cover up, nĩguo ngathĩti ya Daily Nation yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ ihithũkĩra rĩrĩa rĩatũngirio Rigathĩ wa Gachagua na atongoria athiriti ake hamwe na etĩkia kanitha wa Ngirikani wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Othaya Jumapili ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Kũrerwo rĩu makĩria ma kiumia kĩmwe kuma gĩko kĩu gĩa gĩconoko kĩrĩa kĩahanĩkire, borithi magĩikia tear gas hamwe na kũrathũkia rithathi kanitha-inĩ. Gũtirĩ andũ marĩ maraikio ngono. Thirikari ona ndĩronania tarĩ na makinya ĩrathugunda gũkorwo ĩgĩkinyanĩria nĩguo gũkorwo ĩkĩhĩtana na arĩa mabangire ciĩko icio. Na rĩu maũndũ nĩ magarũranie, mbaũ ĩgacenjia tondũ DCI nĩ meheretio harĩ gũthuthuria gĩko kĩu na ithenya-inĩ rĩao kũrehetwo rũhonge rwa IPOA. IPOA nĩ arĩa makoragwo mahetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ gatiba gũkorwo makĩthũrima ũrĩa maabitha borithi mararuta wĩra. Na rĩu nĩ kũrakĩrĩkana ikinya rĩrĩa kũrehe IPOA nĩ rĩa kũmũrĩka maabitha arĩa monekanire mbica-inĩ moerwo hihi makinya na kana nĩ ũhoro wa kũhithania. Ĩndĩ atongoria kĩũteti oro hamwe na ikundi cia nyanake iria ciatũmĩtwo gũthiĩ kũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa kanitha ũcio o nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩehererio ũcuke. Karatathi gaka ka mbere harĩ na mbica ya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua haha akĩarĩria aikari kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩtugĩ mwena wa Mathia Murang'a kũrĩa mararĩ mũthenya wa ira. Na haha magũrũ-inĩ ma karatathi gaka ka mbere harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto
Ruto president wa gatano wa bũrũri wa Kenya ararĩ thĩinĩ wa kanitha kũrĩa mwena wa Mũkũnji, kanitha wa Pefa itũra-inĩ rĩa Gĩkomba, na nĩ arakorirwo akĩũria atongoria kĩũteti metheme gũtwara ũteti kũrĩa kanitha-inĩ. Aracoka aroria honge cia ũgitĩri na icio itigĩrĩre ũgitĩri mũiganu nĩ waheanwo makanitha-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gĩko ta kĩrĩa kĩahanĩkire kũrĩa Othaya gĩtigecokera rĩngĩ. Rũgano rũrũ ndarũkora rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana. Haha ndathiĩ ndakora mbica ya Rigathi, Kalonzo Musyoka hamwe na Mheshimiwa Martha Karua mũthenya wa ira. Ngathĩti nĩ roiga rĩu nĩ kũronania Gachagua thutha wao gũkorwo merĩga gũthiĩ kũrĩa Vigilance House gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya borithi, na makĩaria na mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho makĩmwĩra mamũhe nginyagia tarĩki 16 mweri ũyũ rĩu tũrĩkĩtie kũingĩra wa kerĩ makorwo maikĩtie ngono arĩa mathugundire tharĩkĩro ĩyo ya kũrĩa mwena wa Wĩtima. Nĩ kũronania maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene. Kũringana na ũhoro ũrĩa araheanirwo nĩ abithaa mũnene wa thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ wĩtagwo Joshua Nkanatha, nĩwe na gĩthũngũ ũretwo Regional Commissioner. Arerire ngathĩti ĩno atĩ ũtuĩria nĩ ũrathiĩ na mbere na rĩu IPOA nĩ moete wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ DCI harĩ gũthuthuria ciĩko ici. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrerĩkana ũronania rĩu thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũkũrĩra maitho atongoria kĩũteti amwe arĩa Rigathi wa Gachagua agwetire, na nĩoigire nĩ amenyire nĩ kwarĩ mũcemanio wekirwo kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩu kĩnene gĩa borithi na gũkĩtũmwo maabithaa 20 na ikundi cia nyanake gũthiĩ kũmũtharĩkĩra. Rĩu nĩ ũhoro ũrĩa ũrakĩrĩkana nĩ ũronania kũrĩ na atongoria atatũ a bunge arĩa marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mathugundire na gũtirĩ ikinya megũkorwo makĩoerwo, orona ikundi cia nyanake makĩria ma 20 ciehotorete na mahiga hamwe na mĩtĩ ya macembe matikuerwo makinya o mothe. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aroiga ũtuĩria ũrĩa ũrekagwo kana ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũrekwo na ũndũ wa maigĩrĩra na nĩ gĩko gĩa gĩconoko, nĩ gĩko gĩa kũhithania atongoria kĩũteti arĩa mekire gĩko kĩu kĩa mũthenya wa Jumapili ĩrĩa ĩngĩ. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio nginya karatathi-inĩ ga gatano. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nake mũthenya wa Jumamothi akĩaria na ngathĩti ĩno aroiga nĩ makoretwo makĩona thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkĩrekagĩria bũrũri gacĩra gatenderũ kangĩrehe gĩthagathago hamwe na wĩkinaĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ciĩko cia ikundi cia nyanake kana goons gũkorwo ikĩnyitanĩra na maabithaa borithi gũthiĩ gũthararia mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DP JB Mũturi onake no akũmithĩtie gĩko kĩu, aroiga nĩ maraikara marĩ na wagagu tondũ ciĩko iria ironekana no ta iria ciarĩ ho cia mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate agĩkũragwo na angĩ ona gũkorwo makĩhirwo kũndũ gũtoĩkaine. Marenda thirikari ĩtiganĩrie ciĩko ici cia ũhoro wa ona gũtũmaga ikundi cia nyanake gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti. Rĩrĩa ũteti-inĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ harĩ na mbica ya Rigathi haha marĩ na atongoria arunake marĩ kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa maracokire gũthiĩ nginyagia Othaya mũthenya wa ira. Nĩ maranyũrũririe mĩario ĩrĩa yerirwo nĩ kana Ruto erĩga kwaria akiuga atĩ akahotana gĩthurano na makĩria ma kura milioni 2 gũthiĩ kura milioni 3. Makĩaria maroigire Ruto nĩ kũronania tarĩ njama arathugunda ya kũiya kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027 na maroigire o magĩthiĩ na mbere kũnyitana nĩ maronania kana nĩ marona marĩ na mwĩhoko nĩ magakorwo makĩiyũkia ũtongoria. Angĩ mararirie thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ seneta wa kũrĩa mwena wa Murang'a Joe Nyũtũ, mheshimiwa wa kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha Jane Kĩhara hamwe na mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa DCP ũgwĩtwo Cleophas Malala. Nake Ruto arĩ kanitha-inĩ wa Pefa kũrĩa mwena wa Gĩkomba gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kamũkũnji nĩ arakorirwo agĩkũmithia ciĩko cia nyũmba cia ihoero kana ciũngano cia mahoya kũgarũrwo na gũtuĩka gĩtumĩro gĩa kĩũteti. Aroririe maabithaa borithi makorwo marĩ cemba na aroiga nyũmba cia ihoero nĩ kũndũ gwa thayũ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩgarũrũka na gũtwarwo ũteti. Aroigire nĩ kuo andũ na etĩkia mathiaga gwetha Ngai hamwe na kũmũhoya. Karatathi ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya Nation. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Vice Chancellor ũrĩa ũrarĩ kuo kũrĩa university-inĩ ya KU Professor Paul
Wainaina. Ngathĩti ĩroiga nĩ ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etua tarĩwe mũhonokia agarũrũka na atuĩka mũndũ wa kũnyarira ũrĩa ũngĩ. Profesa Wainaina ibuku-inĩ rĩake aroiga mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto akorirwo akĩoerera o kuma harĩa Uhuru wa Kenyatta atigĩire, na nĩ ũhoro wĩgiĩ njama ya kwenda kuoya na kũiyũkia mũgũnda wa KU ũrĩa makoragwo makĩgucania na mathikuota arĩa maikaraga harĩa itũũra-inĩ rĩa Kamae. Thĩinĩ wa ibuku rĩake nĩ arĩtie akoiga thutha wa kũnyarirwo na kweherio wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũnengera thirikari ya Uhuru mũgũnda ũrĩa werĩgagĩrĩrwo gwakwo gĩceceni kĩa WHO kũrĩa mwena wa KU. Thirikari ya Ruto yoka nĩ yageririe gũkorwo ĩkĩmũtambũrũkĩria guoko gwatha, na aroiga hĩndĩ ĩrĩa anyariragwo nĩ etire mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro tondũ arĩ mũrutwo thĩinĩ wa University ya KU hau kabere na akĩmwĩra mamũteithie. Na thirikari ya Ruto yoka ĩkĩũmba kamĩtĩ ya gũthũrima gĩthomo gĩa CBE kana CBC. Profesa Wainaina nĩ ũmwe wa arĩa maheirwo wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa atongoragio nĩ Profesa Raphael Munavu. Aroiga nĩ athire gĩikaro-inĩ na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo minista wa gĩthomo ũgwĩtwo Ezekiel Machogu na makĩaragia, akĩra Profesa Wainaina akĩra mũthuri ti Ezekiel Machogu atĩ ona gũtuĩka nĩ akuhĩrĩirie mĩaka 75 ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ ritaya, nĩ arenda gũcokio wĩra-inĩ wake KU nĩguo athiĩ agethitũre tondũ akorirwo akĩeherio na njĩra ĩtarĩ na waragania. Machogu nĩ ehĩkire mũno na akĩmũcokia wĩra-inĩ, na nĩ aroiga ona thutha wa gũkora acoketio wĩra-inĩ nĩ akorirwo agĩtemania ihoya rĩu rĩngĩ rĩa kwenda arĩa marĩ thĩinĩ wa kanjũ ya thukuru ũcio meherio nĩ ũndũ wa kũmũthitanga na mahĩtia marĩa aroiga marĩ ma maigĩrĩra, na cira ũgĩkinya nginyagia kũrĩ mũnene wa watho wa hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ JB Mũturi na macira makĩeherio. Ĩndĩ aroiga thutha wa gũcoka wĩra mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2022 arĩ na gĩkeno agĩkora arutwo mamwetereire na njĩra ya gĩkeno mũno na arutani na akĩambĩrĩria wĩra. No aroiga ta ũrĩa kwĩragwo thĩinĩ wa ibuku kana ũrĩa kwĩragwo nĩ mwandĩki ũmwe wa kũrĩa Faranja wĩtagwo Jean Baptiste Alphonse, atĩ ũrĩa maũndũ maracenjia matigaraga o ũguo, atĩ the more things change the more they remain the same. Thirikari ya Ruto kũrĩ na maabitha mambĩrĩirie kũmũtũmanĩra makĩmwĩraga rĩu nĩ marenda atware taitũ ya mũgũnda ũcio wa KU. In fact aroiga harĩ mũabitha ũmwe wa thirikari wa mwĩtĩire cai na agĩthiĩ akĩmwĩra thiĩ ũrehe taitũ ya mũgũnda ũcio wa KU, na arora mũno akĩona abitha ũcio arongoreirie atĩ maroiga nĩ mũkũgaĩra mũgũnda mathikuota Kamae, nowe nĩ wendaga kũrigia na mũgũnda, na nĩ agĩtarĩirie ũrĩa acokire gũkorwo akĩeherio na kwĩrwo aneane mathaga mothe ma ũrũgamĩrĩri wa University ya KU na njĩra ĩronania tarĩ kweherio eheririo kĩa hinya. Karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ndĩrathiĩ ro ũguo gĩtirihaga, na nĩ ndĩrona mwarimũ nĩ aranjĩra mathaa matikaire ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ hĩndĩ thaa 1 yagĩtigaria oro ndagĩka 6. No karatathi ga 15 nĩho katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩ ka ngathĩti ĩno, na nĩ ndakora haha harĩ na mũndũ ũcoretwo arĩ na mũtwe wa ngũrwe. Ũyũ nĩ mũmbunge na harĩ thani ĩkũrehetwo haha ya keki nene mũno, na thĩinĩ wa keki ĩno na nĩ haronekana harĩ na mbia. Mũmbunge ararĩa na gĩciko kĩrĩa kĩnene biũ gĩa kũihũra irio, ararũmanĩria keki na mbeca, na harĩ na mbici ĩrĩa ĩkũrugĩte irio ici na ekĩrĩte gakobia karonania nĩ ũthii wa nambere, na nĩ ta gũkĩonania mbeca cia ũthii wa nambere irarĩo tau nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari. Ngathĩti ya The Daily Nation ndamĩiga thĩ, rĩu tũthiĩ kũrĩa ũrĩmi-inĩ mũgambo wa mũrĩmi mwarimũ. Nĩ wega mũno Mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti na njĩra njega. Rĩu nĩ hĩndĩ ya mũgambo wa mũrĩmi. Ngũririkanie hena ciringi 100,000 iria igũka onayo thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe harĩ 100,000 na 300,000, na tondũ ngwĩtanĩra ciothe ũkĩiguaga nĩ *236*2#. Hihi wahota kũnjĩra hĩndĩ ĩyo mũgambo wa mũrĩmi ũgũthiaga na mbere nĩguo wageria. Mũgambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi
amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira kaunti namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni kaunti ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kirinyaga na guku ni hakuhi na Sagana. Guku ni kuo twi na murimi na murimi uyu ni arimite ihinda iraya na ni murimi wiui na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona urimi wake. Nĩ Mbuso wa Mugo ndurite ndi murimi nĩmaga ng'ombe ngũkũ na mugunda nĩ indo ingĩ nĩmaga marigũ na thũkũma ona mbembe nĩ ndĩrarĩma. Thĩinĩ wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 nĩ ũkuona Mbuso ena mugunda muthaka muno na nĩ mugunda ũtukanĩtie indo nyingĩ. Ahoro na mugunda-inĩ ũyũ ndanjirie ngĩhanda mĩbabaĩ. Rĩrĩa ndacotire ndona mĩbabaĩ ĩthiĩte na thĩ nĩ ĩthiĩte ĩgĩthirĩte ngĩũka ngĩhanda thũkũma getha ndungate mũbabaĩ hamwe na thũkũma. O hau ndĩracothirie ndona thũkũma ĩno nayo rĩndi kũrĩa ika nayo ndĩraigĩrĩra mbembe. Oho nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ thũkũma ĩtie ihinda inene nĩ ndĩraigĩrĩire irigũ getha mũbabaĩ harĩa ũrĩtuĩka wa gũcokera thĩ rĩ ũgatiga irigũ rĩrũngi nayo nĩyo ngakorwo ngĩrĩa kahinda-inĩ kau. Kĩndũ kĩmwe kĩa mwanya mũno Mbuso ekĩrĩire nĩ ũrĩmi wa thũkũma. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩithi mũno kũrĩma nĩ thũkũma nĩ ũndũ thoko ya thũkũma ĩ harĩa tũrigainie nayo. Nĩ ũkuona andũ arĩa tũrigainie mũno maranjĩrĩria kũrĩa na thũkũma nĩ ihinda inini ĩgakorwo ĩkĩrĩo. Nĩ ũkuona kwĩna mũndũ woka nĩ agĩra thũkũma magacemania na ũngĩ gate-inĩ bado akĩigĩra kiugo thoko ĩrĩa kũrĩa tũrĩ. Na kwoguo twĩ gũkũ gwitũ Thagana mũndũ ena tũmaĩ twake no nyende atũhũthĩre wega o harĩa hanini angĩkorwo enaho kahona ena kĩndũ arahanda o kana kanini angĩkorwo agĩka na no hakorwo hamũteithie na wega nĩ kũgeria tikuka no gũtingĩhotekeka wega nĩ kũgeria ũndũ no korwo no hotekeke. O toguo Mbuso aroiga thũkũma nĩ njega tondũ tũrĩ oro gũkũ nĩ kũraingĩra andũ makiumaga makaingĩra makiumaga o magĩũka kũgũra thũkũma na arĩkorwo nawe no wĩke ũndũ ta ũyũ. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩithi mũno kũrĩma nĩ thũkũma nĩ ũndũ thoko ya thũkũma ĩ harĩa tũrigainie nayo. Nĩ ũkuona andũ arĩa tũrigainie mũno maranjĩrĩria kũrĩa na thũkũma nĩ ihinda inini ĩgakorwo ĩkĩrĩo. Nĩ ũkuona kwĩna mũndũ woka nĩ agĩra thũkũma magacemania na ũngĩ gate-inĩ bado akĩigĩra kiugo thoko ĩrĩa kũrĩa tũrĩ. Na kwoguo twĩ gũkũ gwitũ Thagana mũndũ ena tũmaĩ twake no nyende atũhũthĩre wega o harĩa hanini angĩkorwo enaho kahona ena kĩndũ arahanda o kana kanini angĩkorwo agĩka na no hakorwo hamũteithie na wega nĩ kũgeria tikuka no gũtingĩhotekeka wega nĩ kũgeria ũndũ no korwo no hotekeke. Marigũ Mbuso nĩ amekĩrĩire mũno. Nĩ ũrona marigũ nĩ njĩkĩrĩire mũno nĩ ũndũ irigũ narĩo nĩ rĩega. Irigũ nĩ rĩrĩ thoko ya naihenya ya we mwene nĩ ũkwanjĩrĩria kũrĩa wĩ nyũmba no nĩ kũrĩ irigũ rĩngĩ tũrarĩta rĩa mbũ ngona nĩ rĩega narĩo tondũ rĩna maũndũ merĩ nĩ kũrĩa na rĩna thoko njega kahinda-inĩ gaka. Nĩrĩo mũrĩtaga mũkonotebu kana nĩrĩo mũrarĩta plantain no nĩ kũrĩ mbũ ĩrĩa ĩrĩho ya Gĩkũyũ ĩrĩa tũmĩtaga mbũ ĩrĩa ĩrĩ kĩongoro na nĩ irĩ ngũrani ũkĩirora ciĩ mũgũnda no ithoko ndũngĩrĩmi ndũrĩ gũkũra no ũngĩũka mũgũnda nĩ ũkuona rĩrĩ rĩna kĩongoro na rĩrĩa rĩngĩ rĩtirĩ kĩongoro. Mbuso ta tũhe ũhoro wa mbũ ya Gĩkũyũ. Mbũ ĩno ya Gĩkũyũ nĩ njega tondũ ĩtithũkaga na ihenya ona ĩngĩrua wonaga nĩ yerua nĩ yahana yerũ no ikare ona wiki igĩrĩ o ũrĩaga ĩtarĩ yathũka. Nĩ njega mũno na andũ arĩa mangĩhũthĩra na kũhĩhia ona nginya na magĩikia maguta-inĩ ĩgakorwo ĩ njega no nĩ wega rĩrĩa kũhĩhia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno tondũ no warĩhia no rĩikare ona thikũ igĩrĩ o kĩrĩrĩaga rĩcinĩ. Thaa ici tũramĩendia na kiro na thoko yayo nĩ rĩndĩ tondũ tũronaga tarĩ ya kũrĩa ona kũu kũnene no andũ nĩ metĩkĩte kũrĩrĩa kinya rokari. Kĩndũ kĩa mwanya mũno na kĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ngũkũ. Ngũkũ nĩ mona ndĩna ciona nĩ kienyeji na ngũkũ tugaga nĩ kienyeji kũringana na ũrĩa ĩraikara ti ũrĩa ĩhana. Ndũkauga wĩna ngũkũ ya kienyeji tondũ ĩna mũcũno kana ĩna ĩrĩa ĩngĩ na ĩkĩũmba ĩrarĩa mũtu ĩyo ti kienyeji tondũ ĩrarĩa na ũthũngũ. Rĩu tũmĩtaga kienyeji kũringana na ũrĩa ĩrarĩa na ĩgakorwo ĩrarĩa na kũringana na kienyeji. Na rĩu ici ciakwa nĩcio hũthagĩra na ndekeria matumbĩ ngacarĩkia njui o cio igakorwo nĩcio irandungata na thumu na rĩrĩa ndabatara kũrĩa ndĩmĩrĩaga ya kienyeji tondũ nĩ ũkuona ĩ ng'ombe-inĩ nĩ kũu ĩrahuria na ona ndĩngĩtũkwenderia mũndũ itumbĩ ngũmwenderia itumbĩ rĩa kienyeji kĩguo angĩendia itumbĩ arĩa gũcarĩkia arĩruta ngũkũ ya kienyeji. Mbuso ngũkũ ya kienyeji rĩ nĩ ĩrĩ thoko njega. Ngũkũ ya kienyeji nĩ ĩrĩ thoko njega tondũ ngũkũ ya kienyeji nĩ matukũ manini nĩ mĩeri ĩna ĩgakorwo nĩ ingĩra thoko-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩmĩtungata ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũitaigana ngũkũ ndĩrĩ igana bora ũkorwo ũkĩmenya kũmĩtungata tondũ thĩna ũgĩaga ithuĩ mĩrerere ũgakorwo ndũrarerera ngũkũ ĩrĩa kwagĩrĩire. Matumbĩ nĩ twendagia na twendagia matumbĩ fertile twaragia ũhoro itumbĩ rĩa njamba kĩguo no ũhũthĩre na kũrĩa kana ũhũthĩre na gũcarĩkia. Itumbĩ nĩ twendagia na ciringi 25 harĩ itumbĩ hĩndĩ rĩkinya 30 kũringana na ũrĩa kũhana. O matumbĩ mau nĩ
tucareke gijui gacio twagacarikia twakendia thaici turakendia ciringi 80 kani na wiki gakongerera ciringi 40 ithiaga yongereirio uguo 40 o wiki gakongerera 40 kiguo wenda njui ya wiki imwe ni ukwenderio wenda njui ya wiki igiri ni ukwenderio ya wiki 3 ona ya mweri na twikite vaccination iria ciagiriire kuringana na ukuru wayo. Buso ari na ng'ombe na ici ni kindu githaka muno. Ng'ombe ni ukona ndina cio ici ndina ng'ombe 4 iria ndina cio kwa hinda riri na ile ndingiuga ndrakama ng'ombe 2 as for now no ndiagaga kita ciakwa 30 o muthenya na ngona ni irandeithia. Buso riu aria na murimi reke tuhuthire migunda itu ta biashara na tutikarore mwena omwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda riu indo ici cia tukanira guciathie go maundu maku mothe mako magirire ke tuhuthire migunda itu kuringana uri yagirire na gutiri hindi andu makaga kuria kiguo migunda no turirigia nayo. Nie hau ndikuongerera tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wa mwanya no yo ni urimi wa Buso ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Sagana njita murimi na bemwe mwarimu Mucwe. Mugambo wa Murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke maure kavaru ni magawaru oga araki bitiruti dotaicio. Good morning mathana mone magituhatika nono maitu riu thutha wa muhia gukuikurukia feda ati mohoro mathae mwene mathira nawe onyite thimu yaku na ndukambe kwehera nigetha ngwitire ciringi 100 cia mbere. Oya thimu yaku ni *236*2#. Inoro mogene montare Inoro Oroshine. Rigathi wa Gachagua guteaniria muhuhu uria uramukuruhania na guthugunda mibango ya gucoka thirikari-ini. Ene ngari cia matatu kugayukana iguru rigie mogomo uria urariirio gutabanio mothe magitetia gucinwo kwa ngari ciao ni atwarithia nduthi na mundurume umwe kuma itura-ini ria Karangika kurino kuria Gatundu ya muhuro ari kuragwo ni njogu mutito-ini wa Kinari. Na ngona ati gavana kikiuga ati Gachagua ati mukabira toni njitagiria andu aitu indo ciao wanga tondu ni auga maheo cia 50% ri marakuga na mukabira niki na ni mahitia makwa ri ni kwenda andu aitu mundu gwitwo president athikiriria makaya maitu ati thiini wa barabara tuthigetikira ngari cino njitagwo Mwaki wa Hilary president mwenyewe ete andu a matatu andu a personal car andu a turera tuikare thi kwaranirie tumahe mathina maria meho mundu wetu atinda nake stage ucoke gutuike ndagika ya tini ati thaa ici na nino ni turera tugacokeria Inoro ngatho ni gukorwo nima oria kwiragwo ate Inoro ri mbere ni tondu hindi ria mathina moneka ni mahiugaga guka gwitika andu na magatuteka ona ihenya magatuteithiriria kondu ogwo ni tukenete ni undu wa Inoro. Rucini rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa utugina utana maya ni mohoro maitu maithaa riri ria thaa 1 njitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria na uhoro wa kieha kuri andu atatu makuite kurumirira mitino iri ngurani ya barabara iri irahanikire hwai kuria mwena wa Kirinyaga. Mutino wa mbere ukihanika hakuhi na tauni ya Kagio barabara-ini ya kwerekera Kutus thutha wa turera kugutha kibikibi. Onaguo mutino wa keri naguo ukihanikira itura-ini ria Samson Corner barabara-ini ya guthie mwena wa Kutus mathaa-ini ma thaa 3 cio utuku wa kuroka gukio muthi. Onaguo gikuruhania turera hamwe na kibikibi ahuthiri ya barabara iyo ni moritie ahuthiri ayo makorwo mari no umenyereri wa gikiro kia iguru kuona mitino iyo irahanikire itiganite na ihinda ria mathaa meri na meri aria marakuire ni rikitie guthamirio mochari-ini mwena ucio turia turamenyithio ni mwandiki itu kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi.
kazini yangu. Pia amezaliwa kazini yangu. Niki kirego kinene makira kirakorirwo gikionekana bwa kaunti ya Kirinyaga thutha wa andu athatu gukuira mitino-ini ya barabara itiganite. Mutino wa mbere urakorirwo ukionekana tauni ya Kagio, barabara ya Kagio guthie mwena wa Kiaga, kuria mutwarithio mwa bikibiki arakorirwo akiringo ni turera na gucoka gukua bau mathaine ma thinashara. Mutino wa kerora korirwo ukionekana bakuvi na Samson Kona, barabara-ini ya Samson Kona guthie mwena wa Kutus, riria na kiri maria maraumite mwena wa Mururi marakorirwo makiringo ni turera na gucoka gukua bau. Sama walikuwa wanaenda mizimu nimepigiwa. Huyu ni neighbor. Huyu ni neighbor. Ni makemea sinakumete Mururi ndio takutu. Abarato toeka kama kona ngari eno kane ata ona. Ndoe mekumete Mururi mathiete Kutusi tondo tuma kona mubira nathue riu ne katwaburirwa thimo gwanja twakora Sandy story ati ni andu eri na ni mapasi magwito kimweyasi twatinda nake bau stage ni mundu twatinda nake stage na kiana maria marekwo ni ma miaka 23 moimite mwena wa Kimwea gicigo-ini kia Umbunge gia Gicugu na riria muingi urakorirwo kiamukira ndumiriri urakorirwo gikinya thiini wa barabara-ini ino mathaini ma thaa ithatu undu uracungire gukorwo makivinga barabara na kwambira kuingata borithi gwa kavinda ka mathaa meri ucoke gutuike ndagika ya 60 ati thaa ici nani ino ni turera na turera yo tucuthitie wega nturora ni abetia barabara ya Samson Kona guthie mwena wa Kutusi ikorirwo ikivingururwo mathaini ma thaa thita cia utuku guku MC wa Njukire niwe Timothy Kariuki agikinya thiini wa itura riri ria Samson Kona. Kwani anataka kwenda mwingine aligongea Samson akafanya hivyo na na wewe wapi unaingia na iko wewe hapo wapi sigari inaenda Kianyaga brother ile inaenda Kianyaga mtoto wako anakuja saa hii haya enda uvayo gari imeenda gari inaenda station brother ijakwambia no nginyanjo kenyone andu makwa ndemweshimwa wao and I'm very sorry to that family ni ndo andu acio gukorwo ni makua ori ucio ni atwarwo Kianyaga police station na mama na thina muno anake ona ndoka ni mandetera thina na anake mambie kuga ngore njobi ta mweshimwa ndamwira tuthinge celebrate andu maitu makuite ngira ngari ni yakwa magitambaga ndamera tiriri ona mangingira ngari yakwa no ni kwenda manyendete tori mamenya tiriri ndaigwa ni magi accident ndoka na ndoka utuku na ithano cio utuku ndoka riboti no FM kuma thiini wa itura ria Samson Kona guthie mwena wa Kutus county ya Kirinyaga njitago Johnson Muraige. Mihang'o yokui ni irigirirwo gutharara umuthi thiini wa matura ngurani kurumirira mugomo uria wititio ni ngari cia ukui wa muingi ene ngari icio maroiga ni marakaritio muno ni kuongereka gwa ciiko cia atwarithia nduthi amwe gukorwo makimundia mwaki ngari iria cia kuruhana mitino-ini ya barabara na kibikibi na toria Jathani Kamau aratariria maugite ona thengia ya gutwara mateta mao kuri thirikari matikoretwo magithikiririo. Ni riboti ino ya Jathani Kamau ni tugukorwo tukiamukira ihinda ritari kuraya indi na kuria uguo kungi nakuo ene ngari cia ukui wa muingi matura-ini ngurani ta iria ikuaga kuma kuria mwena wa Nyahururu guthie matura ngurani ta mucii wa Naikuru na guku Nairobi moigite ni megukorwo mari wira muthenya wa umuthi na guteneria mugomo uria wititio magitongorio ni Wilfred Kimotho wa Sacco ya 4NT moigite ona kuria uguo ni marenda kuheo gutu ni thirikari niguo makorwo magikinyia makaya mao. Amaritwa njetago Wilfred Kimotho chairman wa 4NT no twende na ithuĩ tuikare thĩ tuthikĩrĩrio na tũrĩa thirikari mathĩna maitũ koguo ũmũthĩ ithuĩ tũkĩo twauga atĩ tũtikũgoma no nĩ tũrahimica he thirikari ĩtĩkĩre tuikare thĩ twaranĩrie na tũmere mathĩna maitũ ũrĩa makinyĩte na mamenye ũrĩa megũtũteithia tondũ twathiĩ ũguo tũrathiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na thĩna na nĩ ũkũgĩa na thĩna nikio twauga twambe tũciki dialogue na thirikari ĩngĩrega ũguo rĩu nĩguo tũgũka mũgomo tondũ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ harĩa ĩno ĩroneka ĩkũruithania andũ a boda boda na andũ a boda boda nĩ wĩra wa transport marutaga na ti mĩkora no harĩ mĩkora ĩũkaga in the name of boda boda nĩwe ũracina na mũndũ wothe ũracina ngari that is a criminal no ciarĩ no kwarĩ njera kana kamĩtĩ ohetwo tondũ nĩ ũcio nĩ mũkora ũreka mawaganu ma bũrũri ũyũ tũtingĩtĩkĩra na andũ othe a ngari ndĩmere mangĩgakora ngari ĩkĩte accident matatu ciothe nĩ irũgame hau citigĩre borithi nĩ cioka kesi ĩyo nĩ yandĩkwo wega
na yathie ya report of borithi tondu nacio mikorero kaiga igatake advantage na ikarehe chaos igacina ngari hinde mwacina mwone ngari ni athi hathara nene muno koguo ithe tukwira thirikari umuthi tuga ni tukuruta wira no nao mamenye haha hena githina kiho na ndikireo turaria nigetha matuigue nigetha matuite tuikare thi nigetha okone bodi iria ciagire tuteithia NTSA Tigari Security Agencies na Ministry of Transport tuikara thi tukwira solution na industry ni guteithika indi guku Nairobi ene ngari cia ukui wa muingi maroiga no meguthie na mbere gukorwo makiiga miro yao thi makiuga ni manogetio ni gutura matwaraga makaya mao kuri thirikari niguo mathikiriri iguru ria kuongereka gwa ciiko icio gutari na umithio Jathani Kamau riu ari na riboti ino andu aria mahuthagira ngari cia muingi muthenya umuthi ni matanyitwo kugia na kiagago kuma na mugomo uria wititio ni ikundi cia arugamiri ya ngari cia matatu ene ngari kiumbe oro hamwe na turera hamari thoni Faulu Thiongo ndi chairman wa Faulu Travelers ithuĩ ta igithia a matatu niturekereirio ni thirikari tondu gutiri na ugitiri thiini wa industry ya matatu ngari ekondo igacinwo ngari ekondo igacinwo ngari ekondo igacinwo one kuma na kuongereka kwa ciko cia atwarithia nduthi gucina ngari kuria kwa hinda ria mweri umwe gucinitwo ngari makiria ma 10 tuhe ugitiri na nitukwenda thirikari imenye ũũ ati andu aria turaruta nayo wira barabara matereba na makanga ni reformist na tumatuite andu civilized na mangira tucoke kuria twari ati andu acio makorwo me cruel on the ground no macoke turenda kuga atiriri tutikwenda guthi direction iyo turenda mundu gwitwo president athikiririe makaya maitu ati thiini wa barabara tutigetikira ngari cino njitagwo Mwaku wa Hirare president mwenyewe ete andu a matatu andu a personal car andu a turera tuikare thi kwaranirie tumahe mathina maria meho tuti na ithako ungena andu turera meguka haha ri andu a personal no me haha gikundi kia ene ngari cia matatu nikio Matatu Owners Association kwitukira mutongoria wao niwe Albert Karagasha maugite thirikari ithiete na mbere gukira oriri maratungio hathara turenda ku blame minister uria wikarire giti tondu thutha mieri 3 turacinirwo ngari Nyanza turacinirwo ngari Naikuru turacinirwo ngari Makongeni turacinirwo ngari kiria Garissa Road turacinirwo ngari Thika Road turacinirwo ngari Juja Road turacinirwo ngari kundu gwitwo Coast na turacinirwo ngari Karatina na turacinirwo ngari ahandu gwitwo Kagudo Road tutingitikira gutire riboti o yothe yumite ngari icio ciothe cinitwo minister mugima wa transport ngari kenda icinitwo na gutire riboti one mwarutite ya kugania ngania ni anyitirwo ngania ni anyitirwo ngania ni anyitirwo wakuga ke no wacinire ngari icio tunatendewa maovu hatuoni serikali ikiwajibika we need to be protected and these goons who are touching our vehicles should be brought to book riu marenda thirikari gutacokia makinya ma watho kuri atwarithia a nduthi aria makoretwo magitabania waganu ucio ni mateanirie miario ya Runa uria makoretwo makiuga mugomo ucio ni uteretio kwani lazima CS Murkomen akuwe CS wa interior and the much we can see him do is do a TikTok of him getting into an office so we're asking the president if he wanted to have CSs who can do TikToks he should come down and get young people to do that because Murkomen is not working magututa madi turigomaga o madi tukagoma nginya tukaiguo Gerifo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathani Kamau tuthii uteti-ini na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni ateaneirie uhoro uria urerikana ni arathugunda njira cia gucoka thirikari-ini oigite ndangirutithania wira ringi na mugathe William Ruto iguru ria thirikari ino ya gatano gukuruhana na ciiko nyingi cia wagarari wa ihoto cia umundu oho ni anyururitie ria makoretwo makimwita mukabira ni undu wa gutetera mabataro ma muingi wa gikuyu-ini turia turamenyithio ni Theuri wa Mbogo thutha wa governor wa Homa Bay na uria ni muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga kuga uiguano wa kiama kia ODM na kiama kia UDA no nginyagia kiama kia ODM kigairwo thirikari nuthu Rigathi Gachagua nionekete gukirira governor Wanga akiuga maya ni mamwe ma maria mahuthirirwo kumuhagura agitwo mukabira ndaigatirwo ati ndetagiria andu akiri ma shares na ndametagiria and have no apologies tondu twaikitie kura na kwi maundu twaiguithanirie na Ruto twagirwo ni kuheo no mwe wari andu itu matikaingatwo wira akajia ko maingatanga ugaca nie ndetagia kiria gitwigie ndona Wanga akiuga marenda shares 50% na manyingatire ni ati ndetagia shares igitirio mugikuyu ri ni mahitia kaithio twatwikire ki na ngona ati governor kikiuga ati Gachagua ati mukabira tondu njitagiria andu aitu indo ciao
wanga tondu ni auga maheo share 50% ri maraga kuga ni mukabira niki na ni mahitia makwa ri ni kwenda andu aitu. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, Gachagua oho nĩonekete gũkĩrĩra atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ arĩa makoretwo magĩkira rĩrĩa mũingĩ wa kĩrĩma ũrathi na mbere na kũnyamario na kũhinyĩrĩrio. Ati nigetha manyararithie Uhuru wa Kenyatta kuri andu a Kenya, PS agatumwo ni Ruto akanengerwo mucere na mboco, ageta atimia agaita thĩ tĩri-inĩ, atimia mayage irio ta ngũrwe, ati rithathi ĩrahũrwo igũrũ nĩ mũborithi na atimia matingĩtiga kuoya mboco na mĩcere. Gĩconoko kĩnene kĩa nyũmba ii. Ihinda-inĩ rĩu nĩeheranĩtie na mũhuhu atĩ nĩarathugunda ũrĩa mekurutithania wĩra na President William Ruto na gũtirika mũng'ethanĩro. Niĩ ndutagĩra na Ruto oragĩte ciana citũ cia Gen Z, atũmĩte andũ matũrage kanitha-inĩ morage atimia na ciana ndutagĩra nake. Niĩ no ndutagĩra na William Ruto. Kaundu kamwe tu ndingĩenda hingie, angĩhingia kau no twarie. Ciana citũ iria ciothe oragĩte ariũkie, ciariũka njĩte tũgĩe na mĩario. Kĩrũgu nĩehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra irebe kĩama gĩake kĩa DCP kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngwenda kũmwĩra nĩgetha mĩcemanio ĩno itũ ndĩgatharĩkĩrwo, nĩtũrarĩkirie kũmenya mũcemanio wĩna andũ aingĩ ndũtharĩkagĩrwo. Mwaigua twatangatha mĩcemanio itũ rĩtangathaga na redio, mũkaihũra kuo makiri na makiri nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩthũkia mũcemanio witũ. Wa kerĩ, anake a nyũmba itũ mugitire kanitha citũ, atimia na ciana matikanahũrwo rĩngĩ kwĩna anake itũra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma wa Munyoro kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tukiuma wa Munyoro tũgũtirihĩra kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa atongoria ikĩro ngũrani mwena ũcio mokĩrĩire mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate ũrĩa nowe seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũteti wa nyamũkano akoretwo akĩhunjia kũhetũkĩra mĩcemanio ya thiri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ ndereti ĩrambĩkirwo nĩ gavana wa mũciĩ wa Naikuru newe Susan Kĩhĩka akĩerekera nginyagia ambunge Charity Kathambi wa Njoro na mũmbunge mũtumia Liza Cherure arekuruhanĩtie na gũkorwo makĩhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Ĩndĩ ambunge acio rĩu nao nĩmeyumĩrĩtie na gũteanĩria ũhoro ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Gatagatĩ-inĩ ga atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ thamĩte kuma kũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaho wa thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro na kũingĩra kũrĩ ateti kwa ateti. Mũthia-inĩ wa kiumia gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kĩhĩka akĩorota seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot, ũndũ ũmwe na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Naikuru Liza Cherure igũrũ rĩa ũteti wa kũrehe muku na rũmena kũgerera mĩcemanio ya kwamũrania ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ Naikuru. Hauwezi kuja hapa unaita Warem na wa Munyoro, hakuna difference. Hicho usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Tuna mama mwingine hapa, kazi ni kusema yeye ni mama cohesion na kazi yake ni kuleta division. Kama wewe ni mama county wa Nakuru, ukae chini na watu wote, uache ukabila. Muthenya wa ira atongoria ya magĩcemania kanitha-inĩ mwena wa Mauche gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Charity Kathambi na mũmbunge Liza Cherure magĩkũmithia mĩario ya gavana Kĩhĩka na kũmũkĩrĩra na njĩra nene thutha wa gavana Kĩhĩka gũkũmithia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa marerĩkana gũtwarithia na mbere. Mimi ninaweza zunguka Kenya nikiongea mambo ya amani, sio Nakuru peke yake. Mimi ni mtu ninapenda sana ku respect leaders kama Kathambi sasa na wengine ambayo wamechaguliwa. Kura ni 2027. Nataka mheshimu watu kuanzia MCA, heshimu kila kiongozi. Na wewe uko na watoto wako, jifunze. Tunashukuru leader majority ametusupport miradi mingi. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP arĩa nĩ hamwe na Wilson Mwangi wa Jeff na Stanley Karanja wa Mariamu makiuga mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria acio nĩ ũgwati ũbatiĩ gũcokanĩrĩria atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ gũtarĩ gwĩcũrania kĩama kĩrĩa mũndũ kĩũmbe anyitaga mbaru. Kũrĩ andũ maracemania na makaria rwario rwao mageka maũndũ mao na thiri. No ithuĩ tũraigua atĩ Mũgĩkũyũ witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroka Naikuru. Ũkaigua andũ aitũ makĩambĩrĩria kuga atĩ ndagũka, gwakĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ Rigathĩ witũ wa Gachagua waragia ũkabira. Andũ aitũ ndĩrenda tũhĩge. Gavana Susan rĩ ũronire akĩrĩra rĩu arenegenete nĩ kũnegena aranegena tondũ rĩrĩa Gachagua aitagwo na mũkwa gavana nĩ hĩa hũraga. Rĩu ndagĩkĩano we araitwo na nyororo ũgũtinĩrio no nyororo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ, mohoro na njĩra nguhĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM,
Leo tugithie iharo-ini na JK Jeremiah. Karibu muno rifari. Yes, muhia maina men. Very good. Kana atia? Gwithayo sana. Ndaigua nĩ njega ndakuigua. Nĩ njega rĩ. Rĩu tomaũndũ maragethi magĩrĩte. Iharo-inĩ guothe kana? Iharo-inĩ ciothe rĩ. Yes. Kana Old Trafford. Mũno kũu aca wa gweta. Kũu nĩkuo rumwaga ũtigarĩrĩire kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Very good. Na andũ arĩa matakĩrĩ kuo mĩaka-inĩ rĩa Sir Alex Ferguson akoragwo kuo rĩ. Rĩu no mamenye kĩrĩa gĩatũmaga andũ mende Man U. Rĩu nĩ manahota kũmenya kĩrĩa gĩatũmĩte timu ya Man U ikorwo yarĩ na ngumo nene mũno na kĩgĩa na macambĩki maingĩ mũno. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ hĩndĩ gĩcokereire thĩinĩ wa timu ya Man U, na kĩrĩa gĩatũmaga endwo mũno rĩ, tondũ Man U ona ĩhotetwo nginya ngũru ithatũ rĩ, nginya mũbira ũhuhwo ndagĩka ya mũico rĩ, nginya biringi ĩhuhwo ndagĩka ya mũico rĩ, nĩguo mamenyaga Man U nĩ yahotwo. No ĩngĩkorwo ĩrahuhwo anything nĩ yahanĩkaga thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ, na rĩu maũndũ macio nĩ mathiĩte makĩkaga atĩa? Magĩcokagĩra. Nĩ ndĩronire nĩ ndaigua nĩ kwarĩ na Fergie time, rĩu nĩ kũragĩa na Carrick time. Mũbira ũkongerwo ndagĩka 20 nĩguo Man U ĩtunga. Arĩa maugaga atĩ Man U nĩ yakũgwo nĩ marefarii rĩ, matirĩ marĩ okuo no marakiuga mũgaga gũkĩongererwo ndagĩka nyingĩ, magatirakĩrwo magakĩona ona no ĩrakĩimwo nginya mĩeke ya ũkĩingĩria ngũru, mapenalty makaimwo, makageria kũrora nginya na VAR ikaga, you know, maũndũ macio mothe. Right, karibu. But on a sad note, tũkĩrĩani Ngigĩ wa Nyamũ pole. Na mũthuri wake nĩ ũndũ nĩ maratigirwo nĩ kairĩtu kao getagwo Leslie Njeri wa Nyamũ. Na pole sana kũrĩ ani na family yanyu yothe. Ngai amũhe kũũmĩrĩria mahinda-inĩ maya. Leslie tũkamũhurũkia Jumamothi kũrĩa Engineer. Pole sana ani Ngigĩ na family yanyu na family yaku makĩria. Ngai witũ amũririkane mũno. No tu Ngigĩ ũngĩhota kũmũgiria maithori ihinda-inĩ rĩmwe narĩo riritũ. Yes. Karibu. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩkũheagĩra mathako mothe tũrĩa mahana, nayo nĩ ngumo ĩrĩa ĩnaguo na gũtirĩ ũtoĩ. Karibu sana na nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tũgũrorera ciana cia atumia iria koretwo ikĩgangara ũndũ mũna gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya thĩinĩ wa kiumia kĩu gĩathira. Na karibu tũrakũra na ngia namba 3 tũthiĩte ngitaru ciagĩthiĩ kũrũgamia ũhiki o nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratwĩra ũrĩa anake a kuma South Gariama, Thifa o ũndũ ũmwe na Gathigiriri marathaka mũbira wa ihenya nĩguo matikae kũhĩtũkwo nĩ mwago ũrĩa ũrehetwo nĩ kĩrabu kĩa Manchester United thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha. Kaunti ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira ratindire kĩrumanĩria thĩinĩ wa ivaro itiganĩte thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Ikurungu Super League. Mũthenya wa ira mũgũnda-inĩ wa South Ngariama, timu ya 11 Brothers irakorirwo ĩkĩanĩrwo mbao 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Itangi FC. Gũkũ nayo timu ya Nyuki FC irakorwo ĩkĩanĩrwo timu ya Young Star na mbao 1 gwa kĩbũgũ. Timu ya Barcelona na timu ya Ngorod marakorirwo magĩthiĩ mbao 1 kwa 1. Na gũkĩbaro-inĩ gĩa gĩcagi ya Karĩra thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Thiva Super League, timu ya Kangishiri nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrona na timu ya City Star kũrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ mbao 1 kwa 1. Gũkũ nayo timu ya Marore Gĩtindĩko mbao 1 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Young Star. Timu ya Kasarani nayo ĩnakorwo ĩkĩona njĩra thutha wa gũtindĩkwo nĩ timu ya Ngũka na kũmandrwo mbao 2 kwa 1. Timu ya Nguruvani FC na Barcelona irakorirwo igĩthiĩ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Gũkũ nayo timu ya Huruma ĩkĩanũra timu ya Kĩarũkũngũ na mbao 2 gwa kĩbũgũ. Na gũkĩbaro-inĩ gĩa kĩrogo thĩinĩ wa wandi ya Gathigiriri thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4, timu ya Kiriko FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrona na timu ya Red Soil, kũrĩa timu ya Red Soil ĩrakorirwo ĩkĩmandrwo mbao 1 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Kiriko FC. Timu ya Omboys ĩrakorirwo ĩkĩrona na timu ya Matandara, kũrĩa marakorirwo magĩthiĩ penalties, kũrĩa timu ya Matandara ĩrakorirwo ĩkĩrumio penalty
8-7. Timu ya Morocco nao nirakorirwo igithigitho ni timu ya Kamusege na gutandiko mbao 2-1. Katika mkoa wa kata huu Rirakorirwo igithii semi-finals. Timu ya Kiriko FC nirakorirwo ikirana na timu ya Matandara, kuria timu ya Kiriko FC irakorirwo ikirivariva timu ya Matandara na penalty 4-3. Mwirakorirwo ikirekereria thiini wa kivaro giki semi-finals ni timu ya Homeboys na timu ya Kamusege, kuria timu ya Homeboys irakorirwo igitharikira timu ya Kamusege na mbao 3-2. Anake matiranywa njovi, anake ni marathaka tukagia matalenti aigya itu ni mathiite na mbere na makoa itimu ni cingi ugu turaboya Ngai ona gukorwo tukiuma guo ni corona mascouti na ni mekuoya anake thia biashara na huria muhithira nituga ni thank you. Noro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Naguo roho wa Sir Alex Ferguson ni cokete na njira nene kirabu-ini kia Manchester United wa kuhotaka ngucanio ndagika ya muthia thutha muthaki Benjamin Sesko kuingiria ngoru ya uhotani ndagika ya muthia makinywa na Stroll timu ya Fulham na ngoru 3-2 kiharo-ini kia Old Trafford. Manchester United manabete gutongoria na ngoru 2 gwa kibugo makiheo ngoru icio ni athaki aria kuma bũrũri wa Brazil Casemiro Odomo na Matheus Cunha o hau ngoru hari kibindi kia mbere Odomo na kibindi gia keri no Raul Jimenez arakundika mukwanjo wa penalty mubiro tigetie ndagika 5 thire no ndagika 9 cia kuongererwo irarehe urugari mukiru muno kiharo-ini giki Fulham makiganania no nake Bruno Fernandes arahe Siseko mubira uria atekuria maregu arautumire netini. Bruno Fernandes picks up Benjamin Sesko. It's the spirit of Fergie time. It's simply never over until it's over. 4 goals in his last 4 appearances for Benjamin Sesko. Ruben Amorim honorari na kirabu giki kau kabere hararigwo kiama kiria Michael Carrick araringa hari timu ino tondu we akorirwo na timu ino ngucanio 36 matari mahota ngucanio 3 kirumanirio no Carrick ahotete ngucanio 3 ari kuma riria oete kirabu giki na riu mari namba 4 thiini wa murugamo uyu muthenya wacio wa ira timu ya Tottenham Hotspur nao marinyitanire mashati na timu ya Manchester City na ngori 2-2 Odomo na timu ya Nottingham Forest na timu ya Crystal Palace makiuma nduru ya ngori 1-1 kaide-ini karena timu ya Aston Villa nao marakunikirwo mari kwao ni timu ya Brentford na ngoru 1-0. Muthenya wa Jumamothi niguo timu ya Leeds United nao makigaragaria tagatangi kama ni timu ya Arsenal na ngoru 1-0 nao timu ya Chelsea ikikorwo ikiuma wega thutha na gukorwo ikiringa timu ya West Ham United na ngoru 3-2. Liverpool nao makiugia ngoko timu ya Newcastle United na ngoru 4-1 na modu haro-ini ni bamba moto sana jitakuwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa madhako na Noro FM. Nagio mutito ya muruthi na thwariga muroto tiumwe ya muruthi tengeraga yo negia kuria no ria thie tengerage onokia muoyo mahenya ni maingi matengera gothe o muruthi thindi yake na muroto wake ikuria thiaga ihenya kinya mbere na kuria kahora na mwisho nwarikagia ndukanyoria ndengerete ihenya thiete ku muroto wakwa na waku ene ngurani kiria wethaga maica-inĩ tikio njethaga tutitengeraga ũndũ ũmwe twĩ ngũrani mahenya nĩ maingĩ matengeraga thĩ o mũndũ thigindi yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya gakinya mbere na kũrĩa kahora na mũico nwarĩkagia. Wando make matanange magikoroka athiete
kĩayuĩte mũno kũrĩa woima ũkarigwo nĩkĩ athiĩte gwethotanona mahenya nĩ maingĩ mateng'erago thĩ o mũndũ thigindi yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya gakinya mbere na kũrĩa kahora na mũico nwarĩkagia nĩhang'ĩra gũkũ thĩna nĩ ngũrani kũrĩ wethaga irio cia nda na mĩtonga ũguo kĩrĩa wethaga tikĩo nĩ ngethaga itherwo mahenya thĩna nĩ ngũrani mahenya nĩ maingĩ mateng'erago thĩ o mũndũ thigindi yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya gakinya mbere na kũrĩa kahora na mũico nwarĩkagia tiga gũteng'erania na arĩa marĩ mbere mũmathere na muonere nĩ ngũrani teng'era na pesi yaku na nĩ wakinya nĩ maingĩ mateng'erago thĩ o mũndũ thigindi yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya gakinya mbere na kũrĩa kahora na mũico nwarĩkagia mahenya nĩ maingĩ mateng'erago thĩ o mũndũ thigindi yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya gakinya mbere na kũrĩa kahora na mũico nwarĩkagia nderetha mũhotani takĩũka nĩ ya gũkĩoya kana nĩ atĩa Wangiri. Halo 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 wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcio kuma kwa Inoro. Ndĩrethana na Dominic Mũrĩithi Njue. Nĩ wocio. Kwerwo atĩa Dominic? Kwega mũno ĩ. Gũtirĩ kaũru. Dominic wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Ndaka-inĩ Kĩmandi. Ndaka-inĩ yo haha Gatanga? Wa Gatanga. Na ndiyo nĩkĩ ngwĩciragia wĩ Embu ndona rĩtwa rĩrĩ Njue. Aca ndĩ Ndaka-inĩ ya Kĩmandi. Kũu nĩkuo kwanyu? Aca. No wĩra. Wĩ wĩra hau Ndaka-inĩ? Ndĩ wĩra wa Kĩmandi. Wĩkaga atĩ hau Kĩmandi? Ndutaga wĩra wa ng'ombe ũguo. Atĩ? Ndutaga wĩra wa ng'ombe. Gwĩka atĩa ng'ombe? Wonjoria gũkũra tukĩendagia. Wĩ broker? Ũkoragwo wĩ broker ya ng'ombe. Andũ magwĩtaga atĩ hau Kĩmandi? Kĩmandi nĩ harĩa Gatanga wahĩtũka Ndaka-inĩ wambata na rũgongo andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Gĩtonga gũkũ. Magwĩtaga Gĩtonga? Nĩ ũndũ wa kũgĩa indo? Aca nĩ gũtonga ngoro. Na rĩu rĩ Gĩtonga wĩ hau Kĩmandi rĩ ndagĩgwĩtĩra 100 rĩmwe wĩtĩkie rĩtwa nĩ rĩingĩranaga? Rĩngĩ mũno Ngai akũrathime. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ Gĩtonga? Maita maingĩ mũno. Maingĩ mũno. Ũrĩ werĩra kanyamũ? Ndiĩ ndarĩona gatũ. Rĩu ũngĩkorwo wĩna thirĩ handũ ũtararĩhĩte ng'ombe mbeca ciĩ hau thĩinĩ wa thimũ yaku. Rĩngĩ tharia na mama. Itanaria nake rĩ wanjĩra kwanyu nĩ kũhaca rĩu tondũ wanjĩra Kĩmandi nĩ wĩra? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Embu Nyenjes. Na ũikarĩte Kĩmandi ihinda rĩigana atĩa ndĩraigua kĩaria Gĩkũyũ kĩrũngĩrĩru? Ndĩreta mĩaka 30 rĩu. O hau? Basi kũu kwanyu ti Runyenjes, kwanyu nĩ rĩrĩ? Nĩ Kĩmandi. Reke njarie na mũtumia. Sawa, waria nake nĩ Mũcwe. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũrĩ okuo mũtumia wa Gĩtonga? Ndĩrĩ okuo. Andũ magwĩtaga atĩa we? Njĩtaga nyina Ani. Nyina wa Ani? Nyina wa Ani rĩu ũrega kũgeria?
na mundu gwitwo Gitonga ni ndamutumira 100 na tondu ndugeragia andu reke aguikia 1,000 ngwitirie. Niguo ni thengiũ mũno. Asante sana. Inooro eture. Geithia mundu umwe nyina wa Ani. No ngeithirie mami to Sarafina. Harĩa mwena wa Kĩrwara. Koguo riu ndimwire kana ni araigua mundu gwitwo riri mwana wake muthuriwe ni aria nake ni araigua wina 1,000 koguo no muikie meri ithi kana irio gwa cokeria muthenya nigetha gwitirie 1,000. Halo. Kwirwo atia Gitonga? Tanengera mutumia ucio 1,000 ni ndamwetiria. Asante sana, ni wega muno ucio niwe wahotana mbia cia mbere na ha turaria uhoro wa mbia cia mbere ciringi 100,000 ici ngwiririe ngwitanira ciothe nginya cia keri ni 100,000 cia mwico ni 300 Kenya yothe ikiguaga uguthie hari *236 *2# wire Ngai riu akunengere ici na by the way ndukamairirie oya thimu yaku oro riu ni *236 *2# wahota gwikora mbeca cia mbere niwe ugu cia keri niwe ugukorwo kihotana kana goti cia keri cia muthia wahota kuhotana ciringi 100,000 na 300 ni *236 *2# na by the way kuria mwena wa Kajiado itura ritagwo Osonorua na Oletepes ni kuri murimu ukoretwo wikuo na ndana uigua haria na ndioi wega witagwo Kalaza ni murimu wiho ukoragwo mundu akigua rugari muno ugate ginya uritu ugakorwo na thina wa thakame na ni undu wa kurio ni kana kurumwo ni gietagwo sad fly riu kuratuika ati cases no irathi na mbere ikiingihaga na ni wega ungigakorwo wi mwena ucio ri ugakoragwo githie thibitari na to wi mwena ucio wi handu hothe ugakoragwo githie thibitari tondu murimu toyo uratuika ungithie uguo ti murimu ukoragwo ri mwega. Good morning, thaa 2:38 icadetari haraya ni tukona ndiki a mohoro ngumenyithio guo nigucoka ningi ngumenyithia ati muthenya wa rucio ni ndiratanya ni tugakorwo na nyakera muthenya wa Wednesday ni tugakorwo na ndagitari uikaine muno ndagitari wa cancer witagwo Dr. Gladwell Kiarie niwe tugakorwo nake muthenya wa Wednesday ni nguthie ngumenyithĩtie maundu kuringana uria marathie mahana. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ewathiomo hoi tigane wega wa Ngai ri ndingihana ohana taho aguaranyona hatire kio giakwa ni wega wa Ngai niguo ati na mana ndire na mundu wi thibitari wa Ndaro na ti aria me thibitari ni Ngai marumite yes hoi Bishop wa Rukemiri ni wega wa Ngai obaga atiriri tutiri muoyo tondu mochari ni jihure ate cieterire andu amwe marutwo niguo tucoke ti muoyo ni undu wa wega wa Ngai ni Ngai ni Ngai wa Ndaro ni ciacoka thukuru ciana ni iracokire ti ati ni utonga muingi ndi naguo no tha cia Ngai wa Ndaro ati nawe arundorite na no amenya mutumia kura miaka eno twina ona ndari na muoroto wa kura ona jaisi mucie ni tha cia Ngai ona he mwana kwitagwo Karangui arainire atiriri wahotanirwo bara nĩ tha na hinya rwĩmbo rwega rwa kuga atiriri ti kwĩrutaniria gwakwa kĩo gitu ndũgathekererie ũcio ũngĩ ndeka atiriri no tha cia Ngai nũĩ ndakũhe ndeto icio nĩkĩ ndakuo nĩ matakayai wa Kamau wa Miki nĩ ciamani wa mbũri gũkũ Kabete yothe angua twakora mutakaya ũngĩ ũhũrĩtwo ũgathira na no andũ moima naguo na mwene ndaigua nĩ ahuruka nona na nywe muri oho twathie kuria tuguthiaga na twahũthĩra matakaya niguo na twacoka na matakaya nĩ tha cia Ngai ona guthie na magururi mahunjio mweri etagwo Samson Mina wangati wa PCA atwiraga atiriri
guthie kwa Ngai ri ni hakuhi gukira guthie kuma nyumba nene guthie kioro haya tacokera kahinda ga guthie kwa Ngai ri ni gakuhi gukira kuma nyumba nene guthie kioro thitu na nyumba iria citu cia gicari niguo kioro gikonaini kuma nyumba nene guthie kioro ri ni kuraihu gukira guthie kwa Ngai uguo wathie kioro na wacoka no rahe hakuhi no tha cia Ngai tha cia Ngai Wadaro andu matikae gukiona tari hinya wao no hoti wao niguo maundu maria me bururi tukumatobora ni undu wa tha cia Ngai ni undu wa tha cia Ngai ona andu acio magite maundu mega ri nduringi ni metotoragira andu aria makona tari kio ne wona nguru mega iguru ri tiho nguru ri ingi ciothe cikaraga ni kuigirirwo thengio muno ni tha cia Ngai thengio muno ona uguo turaria nawe ri ni tha cia Ngai kwi mundu wina maundu maku Ngai no ndari na mihumu haya no tha cia Ngai ndina wega thengio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Good morning, nä hä ndä cihandä thaa ĩmwe ĩrĩ na ndagĩka 41 nĩ ndĩramenyithio kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na Ndĩritũ Waihũra nĩ ngũkorwo ngĩmwetha nĩgetha twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ atĩ ĩkirĩte ki nĩgetha tũmenye kana nĩ mũtino ũhanĩkire kana nĩ atĩa. Na ũngĩkorwo barabara-inĩ ya Thika Road kũgerera 22989 no nyandĩkĩre nĩgetha ngorwo ngĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Ica ikuhĩ twĩna andĩki a mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra ngĩkũririkania ndĩna ciringi 100 cia kerĩ na 300 iria ndigĩtie nĩgetha ngũnengere. Ta rĩu nĩ waigua harĩ broker ya ng'ombe. Broker ĩno ya ng'ombe ĩkoragwo ĩrĩ kũrĩa Kimandi na Kimandi ĩkoragwo ĩrĩ kũrĩa Gatanga wahĩtũka ndemu ya Ndaka-inĩ na hau igũrũ. Hau nĩho ndirikanaga mũndũ wa mbere wananjĩra kiugo itakariganĩrwo atĩ macani nĩ Green Desert na mũthuri ũcio nĩ angenirie mũno tondũ andarĩirie wega ũhoro wa macani nĩ Green Desert nginya niĩ ngĩona ũguo. Rĩu hau Kimandi nĩho broker ya ng'ombe ĩtagwo Gĩtonga yoima na Gĩtonga angĩkorwo arĩ na mbia cia kũthio mwĩtie nĩ ndamũtũmĩra 100. Rĩu oro nawe ndũkĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236 *2# ndahota gũgwĩtĩra 100 cia kerĩ oro ũndũ ũmwe na 300 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ici ciothe ngwĩtanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Good morning. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Potassium nĩ ya bata na andũ aingĩ matimenyaga atĩ potassium nĩ ĩhũthĩkaga mũno na no ĩkorwo bado oro nayo ĩna maũru mayo rĩmwe tondũ oro hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo kĩndũ bata wayo gĩtiaga nakĩo maũru makĩo. No ningĩ mũthenya ũmũthĩ reke tũrongorerie kũmenya bata wa mineral ya potassium thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Dr. Martin Kuria ĩtĩkĩra gũtũthomithia. Nĩngwenda gũkũgeithia Wambui na ngeithie mũthikĩria witũ wa Inoro FM. Tũgũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ tũkĩruta thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũhoro ũkoniĩ mineral ĩtagwo potassium. Na nĩ tugĩte mineral ici nĩ cibataraga mũno tondũ nĩ cirutaga mawĩra ma bata nĩguo mwĩrĩ wa mũndũ ũhote gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mineral ĩno tweta potassium ciumaga thĩinĩ wa irio na kwĩ irio iria citeithagĩrĩria mwĩrĩ waku gũkorwo wĩna gĩthimi kĩiganu gĩa potassium. Imwe cia irio iria citeithagĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo wĩna potassium njiganu nĩ kĩndũ twĩtaga mboco cia mĩthemba o yothe, marigũ mũno makĩria marigũ marĩa meru, matunda nĩ mateithagĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo wĩna potassium njiganu. Nyeni cia mũthemba wa spinach nĩ cikoragwo ciĩna potassium ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ. Matunda ma mũthemba wa avocado na macungwa onamo marĩ potassium ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ. Na ũhoro ũcio wa nyanya onacio nĩ irio imwe iria cikoragwo cina kĩndũ twĩtaga potassium. Bata kana wĩra wa potassium thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ mbere gũteithĩrĩria kũiga gĩthimi kĩa maĩ na thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ gĩkĩiganĩrĩru. No mũno makĩria potassium nĩ iteithagĩrĩria kĩndũ twĩtaga nerves thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũhota kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire. Na nerves nĩcio citũteithagĩrĩria tũgĩsense indo iria ci rĩera-inĩ kana kũhotithia mwĩrĩ waku nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa mena nja yaguo. Potassium no ĩteithagĩrĩria mũno gũkorwo ĩkĩtwara blood pressure ya mũndũ kwaga gũkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ, kana na njĩra ĩgĩtugaga nĩ ĩteithagĩrĩria kũnyihanyihia blood pressure ya mũndũ. Mwĩrĩ wa mũndũ mũgima ũbataraga gĩthimi kĩa miligram 400 nginya 800
ma potassium o muthenya o muthenya. Koguo niguo mwiri waku uhote gukorwo wina potassium njiganu no nginya ukorwo ukiuhe gatagati ka miligram 400 nginya 800. Na mahinda maria potassium ingikorwo itari njiganu thiini wa mwiri wa mundu, imwe cia dalili iria mundu akoragwo nacio ni kuiguaga unogereire, ugakora muscles rimwe ni uraigua cina ruo kana kindu twitaga muscle cramps, kumirwo ni kioro ni gukorwo potassium ni iteithagiria muno muscles cia gutuma irio cikorwo cikithie na mbere gukorwo cigithio na kuma thiini wa mwiri kioro. Na kuri andu mahinda maria magia potassium ithi muno magia kindu twitaga muscle paralysis, kana muscle cigakorwo cihanite ta cikuite, cikaremwo ni kuruta wira na njira iria yagiriire. Na kiria muno kingituma potassium ikorwo ithi tiga kwaga kuria irio icio twakorwo tukigweta ni mundu o wothe wi murimo wa higo, ni gukorwo higo nicio citeithagiriria minerals thiini wa mwiri kwaga gukorwo cigiteo. Na undu wa keri, mundu wothe wi murimo uria utumaga akorwo agitahika na gukorwo akiharwo maita maingi, ona kiwango gia potassium ikorwo gigicoka guthie na thi thiini wa mwiri wake. Thank you. Uhoro winaguo na niguo cio na wi mucii ni uramenya ndurija na umenyete ni wamenya gukira ira na riu mugi gukira mbere itagwo Mbui wa Muturi. Reke tuthie na mbere na guthoma na gutaukirwo hamwe ona rucio no muthenya. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na uikare wega. Good morning, nä hä cihandäte thaa ĩmwe na ndagĩka 47. Tutana mukira riu andikia mohoro ni wega ngumenyithie ati Thika Road ni ndiramenyithio wega ati kwina jamu nene muno. Ona ndarora thiini wa SMS yaku ni ndirona kwina jamu nene muno, hari andu maranjira ati Thika Road thina ni ati matatu ni igomete, andu angi makanjira uguo, angi makanjira maundu matiganite megie jamu iria ikuria mwena wa Thika Road. Mundu ta Ndiritu Ihura turutaga wira nake guku aranjira kurire gwake ni reke njuge gwake ni Thika Road mwena uria wana ku mbere ya Ruiru, akurire 6 am na ni hindi ari Garden City. Koguo ndari ona aranjia guikuruka haria hetagwo Allsops, ndari arabata Allsops na gutiramenyeka niki. Kuri andu marauga matatu ni igomete, ringi gugatuika hena accident ikuhanikite mwena uria ungi haria ha Jesse, gutiramenyeka wega hasa niki. Ungikorwo ri Thika Road na ni ukinyite haria ndetu iri, no umenyithie kugerera 22989. itikira kunyandikira SMS kugerera 22989. na ungikorwo borithi na nene yao ni marore ni atia kurathi. Borithi ni maruta wira mwega muno wa gukwamura jamu, na borithi ni mari indo ciothe nginya ndege. Na by the way nginya borithi headquarter ya traffic igikoragwo ro Thika Road. Koguo ni ndrecia mahota gukorwo magika uria kwagiriire nigetha hihi jamu ino ikorwo igikwamuka. Na ni kuri maundu tuonete ukona ni tahararehe thina. Nitwirigite kuona gavana wa Embu nginya agicunga muhera ati hari ciringi milioni 10 anamenya we ndahuthirire wega. Riu gavana wa Mandera nake ni aretitwo ni giikaro kia bunge, hanatuika hena ciringi ta milioni 500. Ni uraiguite kuri andu a North Eastern mena manyumba manene muno na maikaraga Nairobi, no matikaraga kuria mwena wa North Eastern. Hari ciringi milioni 500 iratuika ciagurite migurwa. Itoika ni migurwa ya mite kana ni yake kana ni ta mirio ringi hi tondu kwana gikorwo na mirio mwena wa Murang'a, na kahua kana tuika ni kana heanwo no tukadi ndona murimi ringi kunjira gaka ni kuhewa hetwo ona ng'ombe ciana kiheanwo na no nyende muno mundu wana kiheo. Ndirauga ti heane ni heane, no ni nie ta mucwe itagomanite na arimi aria manaheo kuu Murang'a, no ni njui ringi hi ciana kiheanwo. Riu ningi kuria mwena wa West Pokot hari gavana gwitwo Kachapin, gwatuika ningi misara iria araheana ni mingi makiria. Ngarigu county hihi kaitwo atigeire andu ni hari hindi kuratuikite Public Service Commission itwikage ni weri yandikanaga nginya andu aria mariandikagwo county Public Service Commission itwike ni weri yandikanaga.
iyo gatuika we ona nduri mundu wa governor we urehetwo hau ni thirikari na koguo ona governor ni agukwirwo mwire utiguo kuhana kana utiguo kurathie riu ha ni hararehe thina na tukarigwo ikai county igakorwo si itagututeithia uria twakoragwo tugeciria ni undu waku wi uri Thika Road ni undu waku wi uri hari uri wina stress ndienda guthaka rwimbo haha rwimbo rurauga funguro ni ikoro ikirutithio rwitagwo funguro deprecate mundu ndagakugie mweri ni wa wendo naona wona tatara gutwara wega mwire riu murutithie funguro nigetha maundu makorwo kana gikorwo gikiiga ngomenyithie na ningwirire ati ningunengera andu atatu ciringi 100,000 ungi ningumunengera ciringi 100,000 no ungi ningumunengera ciringi 300,000 cia mbere ndiamba ndetanira ciringi 100,000 bururi wothe wa Kenya ukiiguaga na ciarĩo nĩ broker ya ng'ombe broker ĩgwĩtwo Gitonga na Gitonga kwao nĩ Mũembu rĩu agĩũka kũrĩa mwena wa Kĩmandi ĩrĩ Gatanga akĩgerania na maũndũ na rĩu nĩ ma broker ĩno nĩ ya Tonga Gitonga nĩ ya Tonga na ciringi 100,000 na wegeria ici itirĩ mwene wahota gwĩkora nĩwe ũkwamũkĩra 300,000 kana oro na ciringi 100,000 oya thimũ yaku ũthiĩ harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ithuothe harĩa tũrĩ twambe tũigue rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo funguro deprecate funguro na ikarutithagio reke safi irutithio mũndũ aikare na yake kwanera na muthuri ukaga wakujuma kainuka kimya na ndakoria ujeraga ndiyua niko nindiragia ngaya nikyo ndakwira wakoro miriura nyama funguro cia kurutithie ndibũrĩkĩte kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Kwenda guthimwo na kabiro nikyo ndakwira wakoro miriura nyama funguro cia kurutithie ndibũrĩkĩte ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Amudiko ici thweri-inĩ ciakĩigĩrire toiria irĩtũ kũgia nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩũra nyama funguro cia kũrutithie ndibũrĩkĩte ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Nikyo ndakwĩra wakoro mĩrĩũra nyama funguro cia kũrutithie ndibũrĩkĩte ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. rũrũ rwĩtagwo funguro deprecate mũndũ agĩe na cabi ciake nĩgetha thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩthira. Ũyũ nĩ mweri wa wendo na nĩngwĩrire nĩ mweri wa mwanya mũno tondũ bũrũri wa Amerika wahota gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran nayo Iran nĩ ĩrauga reke magerie reke mathĩgie nĩ tũgũkorwo tũkĩonana nao
riu haha ni hakuriga haguthia atia tondu nginya matharaita mariho na ni wega nyambe ngwire kaundu kangi mai ni marathie magithiraga thiini wa thi tariu Kenya ni bururi umwe wa maria maratuika mena thina wa mai kana mari na ukia wa mai niyo itagwo water bankruptcy itoyo ria tugwika tondu kwina thina uyu tariu ni kuona hari tauni itagwo Kabul niyo capital city ya Afghanistan nenu iratuika riu ni yagite mai biu kuria bururi-ini wa Mexico City na iratuika mai no marathi na mbere magicokaga thi na kuu ni kuraga mai bururi wa Kenya na mundu wothe we ui miaka ya 1980s ruita ruria rwi hakuhi na haitu biu rwitagwo Mukungai rwari rui runene muno na kuo no kuraga mai ndureke ngwire maundu mahota kurehe thina na riu ni thaa 2 yatigaria ndagika 4 twambe tunyitanire na Benjamin Wangari. Benjamin kwerwo ate ndina uru ndimwe waria mena munyaka yes ima ngaigua rimwe maundu ta matarathie wega na ni wega rimwe gutuikaga ni wega kwaragia riro raigua ta maundu ta marathie wega yes nigetho ungikorwo nawe hatikaini hone mundu wa kwaria yes na gikoni oigaga ungiona kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene ndingikienda gukiure tukionaga yes ni ndaigua rugano rwa rekererio ni mundu gwitwo muhia wa mainai rwigie makaya ma andu matatu marakaya no ithuothe tukaigua tuiganire ati ni maracinirwo ngari uhoro ucio ndaigua ta wina ruo tondu maracinirwo ngari ndaigua cia taratarwo o tauni uria maracinirwo ngari ni andu a boda na no tutige kumeta andu a boda tondu mwekinae ni mwekinae one murwa nyukwa ni mwekinae mundu uyu wa gucina ngari agire gukorwo akinyukiirio watho akoywo ni watho ukamutangikira utekumuiguira tha ithenya-ini ria kuga ni riria tukuga ni andu ana na tutirahota ku pinpoint no ri riu uhoro ucio tigagwo uri na thina ucio andu acio ni ndaigua ruo ruingi ndaigua ti umuthi tira na tio ni undu uturite ho no nginyagia twarie ta bururi twirane atiriri no uyu utakinyukagia watho ona reke njuge Benjamin ni weka wega tondu riri andu aya maratwira thina wiho na thina wi muoyo na thirikari ri iratua in fact mundu angigikorwo thina wake ni arauga ni uyu ri na wewe thirikari ri ndwambe umutangikire na minister cio ri onake ni amakagia minister cio ni wa barabara ni ndimuonaga riria hena tubica mitandao-ini tondu-ini twigie barabara na guku ona diresi ucio niwe I don't think ucio niwe wagirirwo ni kurio kiuria no ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen yes Kipchumba Murkomen yo muthi agirirwo ni gukorwo augite ndakwenda wira tondu ndarauhota na no ndakwira uguo tondu riri Benjamin mataturi ina milioni ni tuge isi nene milioni 7 na tiemwe icinagirwo Thika Road na kuria kungi na ni biacara-ini na ni mutino wahanika na gutire na uira atiriri uyu niwe weka mutino kana ni uyu na riria twitikiririe andu a boda acio ati manyigia na thina tondu thina ucio wambiririe gwithegea mucwe na wethegeire na riri mundu wa boda kuona tarairwo barabara yes o tondu gikari ni kinene ri agithi kuhituka na kakene kanini ri akona ta mundu ucio eka maksudi amugiriria kuhituka akarakara riu arakara ri handu harumire watho tondu anga nao matithomithitio horo wa watho ri akona ngari ino na inyu ni ruo ruria ngumuiguithia ni rwa kumicina no nginyagia twage kuregeria watho twe ikinya ria watho riria agirire ona riria maragera wrong side andu a boda ni twambiririe hau nigetha matige kuona atiriri ati ni uhuthu gwika kwagarara watho mabroku o tandu aria o road obstruction makinyukirio ikinya mundu ucio wagera ngero eno ya gucina gutongoria ria ngiri anyitwo ariwe tondu eho na thiko ici ginya mucho tu video tuothe ni koragwo ri wira wa gwitikirika igoti-ini na twina thimu smartphone
kindu kia mbere riria muona ngari tondu mitino ni hanikaga na gutire mundu uma gwake mucio ageke mutino barabara mitino ni ihanikaga mundu aterigirire uguo mundu uyu wa boda boda amenya atiri ti kuirwo arairwo ni mutino wahanika na tondu ena insurance tondu negetwa agata insurance amenyete insurance yake niyo yagirwo kumurugamirira no ti gucina ngari ni wega ni tugukorwo tugicokereria ndeto yo tondu yo ni ndeto na kuri andu ega muno wa boda boda gikundi kiho na ni waingi aria matuteithĩtio tungata-inĩ ũcio 99% ni exactly no ona ori aya ega ri no nginya matuteithie riri gucomora uyu muru na in fact ri ni tugumurika ndeto tondu ino ni ndeto tutangiumanwo nayo na mundu umwe waria matuhingicire muno ni president uria urikuo ugwitwo Ruto hindi andu mutumia wi haha rutitwo nginya gwekagwo maundu ma urathoni museum na kindi ndagwika campaign thirikari oya makinya na nioete makinya andu nduthi mangiarorire hamwe no ongire uyu ni unyamwa ngando thirikari ndoi riu ni hindi ya campaign ikieherera riu rora maundu maria meho nene na tuigireire turerete ngwiraga ndamathiere mundu areraga ri icokaga igakuria ni tugucoka hau tondu ni thaa igiri na ikahatukia na ndake mwe muhia wa Maina ni wi uyu na muhia wa Maina agituthomera mohoro ndeto njega igie ciringi ngiri 100 cia keri orondo mwe na 300,000 cia gatatu riu ni waigua muhotani wa mbere ni ndamwitira etagwo Gitonga ni broker ya ng'ombe kuma kuria Kimandi ire Gatanga na Gatanga iri Murang'a na rikorwo ndetanira Nyeri Embu na Ikuru gutiramakania niko ni ugeretie ni *236 *2# na no kinya njetanire bururi wothe wa Kenya ukiguaga good morning Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mũndũrũme wokũrũ wa mĩaka 75 nĩ oragĩtwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Mũthuri ũcio arerĩkana arathiĩte gũtua mĩrangi oro hamwe na mĩũgũ ya gũthondeka ikabũ cia gũtuĩra macani. Aikari mwena ũcio hamwe na warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe rĩu makĩũria thirikari kũhĩka kũrĩha bamĩrĩ yo ngarama ya hathara. Tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩwe Werũ wa Mwangi. Kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩa Karangĩgwa Akorino Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Njũgũna wa Gathu kũragwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ ũrĩa ũriganĩtie na itũũra rĩrĩ. Twarĩ kwa barabara rĩ nĩtwathire o nginya harĩa maũndũ macio mahanĩkĩire na tũgĩkora twagĩkorire na tũgĩcaria baba na tũgĩtuĩka a kũmuona na tũgĩkĩra ũira atĩ njogu ya kĩmũraga. Nĩ gĩkuũ gĩa gũtũngana na mũtino wa nyamũ ona gũtuĩka tũtingĩruta thirikari mahĩtia iria ikoretwo ho na iria yũkĩte nĩ tondũ nĩmageretie gũtũirigĩra no nĩ tũngĩhoya mũno gũteithĩrĩrio gũkorwo nyamũ icio cikĩrigarigĩrĩrio nĩgetha tũtige gũtũnganaga na mĩtino ya mũthemba ũcio. Aikari a itũũra rĩrĩ maugĩte atĩ mũthuri ũyũ arathiĩte mũtitũ gũtua mĩrangi na mĩũgũ ya gũthondeka ikabũ cia macani iria endagĩria arĩmi a cai mwena ũcio agĩkua kumana na nguraro njũru iria aratũngirio. Njogu nĩ mahutanĩtie tondũ nĩ ĩroneka nĩ mũgũthĩte guoko gũkaunĩka na nĩ mũgũthe haha ũthiũ ũguo no kũhoteke agũthĩtwo na gĩoko kahũrithio mũtĩ. Ũyũ etagwo ithe wa Bati na tuge wa mbere niona ni mũciari wakwa oragirwo no njogu na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũraigua kĩeha tũgĩtara andũ erĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ maimagarĩte na njĩra ya gĩkuũ kĩa naihenya gĩthemba kĩu
Kuringana na aikari gĩkĩ kĩrĩkanĩte tikio gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Jiji Kagombe agĩthingata thirikari kũhanyũkagia marĩhi ma ngarama ya arĩa endwa ao moragwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Julia State Department ikorwo fast track compensation nigetha compensation imwe igatiga gukururio kaigua compensation na miaka ena 5-6. Even though there might be a problem ya allocation ya mbeca, at least mbeca iria ciho na iria iheanĩtwo tũngiũria State Department fast track riria mutindo toyo wonekana wa mbere kugiririria conflict ya nyamu na andu na wa keri riria kuoneka mutino tocio kuhakikisha ni ma fast track payments. Toka tugacokeria Inoro ngatho ni gukorwo nima oria kwiragwo ate Inoro rimbere ni tondu hindi ria mathina moneka ni mahiuga guka gwitika andu na magatwiteka ona ihenya magatuteithiriria kondu ogwo ni tukenete ni undu wa Inoro. Ngirifotra ceceni ya kwina Inoro FM kuma Karangi gwa Kurino Gatũndũ ya mũhuro ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tuthie Nyandarua na atongoria athure nĩ mokanĩrĩire igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ya gũtambia hinya wa thitima gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ oigĩte nĩwo ũteteire tabarĩra ĩyo kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri na rĩu yerekeire gũkinyanĩrio. No mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ ateanĩirie ũhoro ũcio akiuga mũbango ũcio ũrakinyanĩrio nĩ ngwatanĩro ya JICA. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thitima Alex Wachira araroka mwena ũcio gũthũrima tabarĩra ĩyo torĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Ũguo muona itingĩ ici igĩitwo nĩ wĩra wao. Project cia thitima nĩ cia thirikari. Thutha wa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ gwĩkinyia mwena wa Kĩbĩbĩri na gũcera matũra-inĩ matiganĩte marĩa matanyĩte gũkinyĩrwo nĩ ũtambia ũcio wa thitima, rĩu mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ eyumĩrĩtie na kũregana na ũhoro atĩ thitima icio ciratambio kũhĩtũkĩra thirikari nene, akiuga wĩra ũcio ũrarutwo kumania na kũingĩrĩra gwake arĩ thutha wake kwaranĩria na kĩama kĩa JICA kuma bũrũri wa Japan na kĩrĩa rĩu kĩrehete transformer 8 iria citanyĩtwo gũkorwo cikĩhũthĩka gũtambia thitima mwena ũcio. Taikari ya Kĩbĩbĩri nĩ twamũkĩrĩte transformer 8 na gĩkeno mũno iria tũhetwo nĩ JICA, which is a fully funded project, nĩ grant, na project ici igũkorwo igĩthima Nunga, Forest 2, Garaciũri, Ndeia, Ndiara, Karia-inĩ, Satima, Kwaroithi na matũra mangĩ maingĩ mũno. Thitima ĩno ti ya national government, torĩa ateti amwe makoretwo makĩgeria kũingĩria ũteti. Thitima cianakorwo na ũteti o hĩndĩ ĩrĩa Moi atwĩkĩrĩire itingi agĩcoka akĩruta, no thutha ũyũ rũhonge rũu nĩ rwĩhuranĩire professionally. Koguo njĩre Alex Wachira, PS wa Energy, ndũkae kũingĩrio ũteti-inĩ nĩ andũ amwe makĩenda gwetha ũmaarufu atĩ nĩo mararehe thitima, nĩ tondũ wĩra nĩ mũgae na Wanjikũ nĩoĩ wĩra wa mũmbunge maũndũ ma thitima na basarĩ, wĩra wa gavana nĩ aũĩ, wĩra wa mama county nĩ aũĩ, na koguo hatirĩ hĩndĩ Wanjikũ angĩũka atĩ atuĩke rĩu nĩ ekũhenio. Augĩte rĩrĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira agũkorwo agĩcera mwena wa Kĩbĩbĩri harĩ bata atarĩrie wega tabarĩra ĩyo yumanĩte nakũ nĩguo kũnina mũhuhanio ũrĩa ũkoretwo matukũ tũrĩ. Yes witũ, no nyende ũgĩũka ũke wĩharĩirie gũtwĩra thitima iria ũharĩrĩirie cia Kĩbĩbĩri through national government nacio nĩ irĩkũ. Tũngĩona ona kuma national government tuongere cia donors, tuongere cia NGCDF, no tũkene nĩ tondũ no tũkorwo tũkĩgwatia switch matũra maingĩ no ũtheri ũkorwo wĩ mũingĩ mũno Kĩbĩbĩri. Aikari a Kĩbĩbĩri nĩ matarĩirie ũguni ũrĩa ũkumana na ũtambia ũcio wa thitima. Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ ona ciana citũ nĩ ikũhota gũthoma, nĩ tũkũhota kũrĩithia, okorwo nĩ ta mĩgũnda, rĩu no nginya nĩ kwambatĩra nĩ yagĩa goro, biacara no cikũhingũka. Ona nĩ tuonete na tũnyitĩra mũno, rĩu ona cora no iraihwo, betiri nĩ iraihwo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria. Rĩrĩ mũrĩmi wa macani akoretwo agĩtukanĩrwo nĩ watho ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na ũrathiĩ na mbere kunĩrwo njongo cikaro-inĩ cia mbunge. Rĩrĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ nĩ eyumĩrĩtie na kũria mũrĩmi wa macani ndagakorwo akĩguoyohio kuona watho ũcio ũrongoreirie kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani. Kĩhũngĩ ningĩ nĩ ateanĩirie ndeto ikoretwo ikĩheo mũrĩmi atĩ watho ũyũ ũrĩ na gĩcunjĩ kĩrendekithia mũrĩmi arengagwo ciringi 3. Gatuĩka nĩ tũrongerera arĩmi nĩ marĩrengagwo ciringi 3. Oro ũcio ndũrĩ ho thĩinĩ wa biru-inĩ ĩyo na andũ aitũ matikagĩe fatigue ya gũthondeka watho. Watho no nginya tũikare tũgĩcenjagia nĩgetha ũgafiti ũrĩa tũgũteithia mũrĩmi wa macani one mbeca. Na watho ũcio nĩ ũrahingũrĩra ũhoro wa direct market nĩgetha ithĩi ikoragwo nĩ irĩnegociataga na mabũrũri-inĩ ikendia macani mao. Ngorono ya Wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari gũtigĩrĩra nĩ marakinyĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda cia thogora wa thĩ. Mũgũte nĩ kũhĩtũkĩra mbegũ na thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ ũgũteithia gũcokia thĩ ngarama ya ũrĩmi bũrũri-inĩ. Nĩ macokete makahoya thirikari gũtigĩrĩra kwĩna nduka nyingĩ cia kwendia mbembe cia thogora wa thĩ nĩguo kũmaũra mũrigo wa kuoha thabarĩ ndaya. Ngorono ya Wonjoria. Amemba sako ya Olini mwaka ũyũ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na dividends cia mũigana wa ciringi mirioni 900. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa 49 wa oro mwaka, mũrũgamĩrĩri mũnene wa sako ĩyo nĩwe John Gathige augĩte amemba sako ĩyo makinyĩte 57,000. Amemba nĩ metĩkĩra marĩhwo dividend ya 17.5% thĩinĩ wa share ciao na macoke marĩhwo interest ya member deposits 12.2%. Mbeca icio ciothe nĩ approximately kĩndũ mirioni 900. Asset base kana ũtonga witũ ũkuma 14 billion rĩu ũkinye 30 billion. Membership witũ currently nĩ andũ 57 no ĩgĩkinya mwaka wa 2030 tũrenda membership ya andũ makĩria 120. Sako yoheanĩte rũni rwa ciringi birioni 9.7 kũrĩa ciringi mirioni 800 itarĩhĩtwo. Gathige augĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũcererwo gũtũma mbeca cia aruti a wĩra arĩa moete mbeca cia ngombo. Gathige nĩ orĩtie thirikari ya kaunti gũtũma mbeca icio kuona nĩ maragũmĩrwo nĩ ũritũ gũteithia amemba kuoya mbeca cia kũrĩha bithi kuma na gũcerithĩrio kwa mbeca ciao. Na kũndũ kaunti imwe kuma mĩeri 5 up to today mbeca icio citirĩ cioka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũmemba ũcio ndarĩ arĩha rũni, mũmemba ũcio nginya nĩ atinĩtio deposit and other savings no county government ndĩnarehe. Koguo mũmemba ũcio nangĩenda gũka kuoya rũni rũngĩ ndingĩhota kũmũnengera rũni. Na macio nĩmo tũgũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. rwimbo rwega muno muno rwitagwo Nisi na Ngai arĩ marĩtwa maingĩ nĩ Nisi harĩ rĩrĩa rĩtagwo Jehova Jireh na marĩtwa mangĩ maingĩ nĩ mĩtambo ya Inoro FM arĩ thaa 2:14.
Ungĩkorwo harĩ ũndũ wothe ũrenda gũtwĩra haha twĩna Benjamin Wangari twandĩkĩre kũgerera 22989. Wona watũma SMS hau 22989 nĩyo namba itũ ya SMS. Na nĩ wega ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na Benjamin Wangari, mũndũ ũgwĩtwo Wanyambura arĩ kũrĩa kana araire kũrĩa mwena wa Munyoro, nĩkuo maragĩkoretwo makĩaria na deputy ũrĩa warĩ deputy president. Good morning. Rĩu haha nĩ wega ngwĩre ndĩna mbia ciaku na arĩ thaa 2:15 thutha wa ithaa rĩmwe rĩu kuma rĩu nĩguo ngwĩtanĩra mbia cia kerĩ, na ici gũkorwo irĩ 100 thutha wa ta ithaa rĩmwe mũhĩa arĩkia gũtũthomera mohoro ma thaa 3. Nĩ ngũcoka njetanĩre ciringi 300 na nĩ bũrũri wothe ũkĩigua kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2#. *236*2#. Ndiamenyithio Outer Ring Road to Allsops imefungwa. Barabara ya Outer Ring gũthiĩ harĩa Allsops ĩyo nĩ hinge. Ngwĩciria ti kũhingwo nĩ jamu. Jamu ĩgoka ĩgakinya handũ ĩgaturuma. We umĩte Outer Ring ũgĩũka Allsops gwendeci ĩgaturuma. No ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno ũrakorwo ũkĩhanĩka. Good morning. Benjamin tuma harĩa handuthi. Na tũroiga atĩrĩrĩ. Yes. No hakorwo hena ũtingiaru mũnene tondũ gũtingĩkorwo atĩ ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte ti ũmũthĩ, ti mũthenya ũmwe, ona ndũhanĩkĩte ihinda-inĩ atĩ rĩa mwaka ũmwe. Nĩ kamũtugo gokire gakoretwo kuo. Yes. Na thirikari ndũraya ikinya. Tugaga atĩrĩrĩ, tũthugĩire thirikari mahinya mothe nĩgetha ĩhote gũtugitĩra tũrĩ hamwe tondũ o mũndũ agĩtuĩka nĩ aregitĩra rĩu mũtũrĩre no ũkorwo ũritũhĩte mũno. Na ngaigua mũndũ ũgwĩtwo Wilfred ndamũigua mohoro-inĩ ũgwĩtwo etagwo Kĩboro. Kĩhoro wa FONT mbona Nyahurũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrahe thirikari mweke wa kwaranĩria na ithuĩ tũcarie kĩhonia. Ngarigwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩgũkĩheo mweke no thĩna ũyũ atakĩrĩ hĩndĩ woka, na thirikari ti hĩndĩ ya ũmbo mũthenya wa ũmũthĩ. Thirikari ĩkoretwo kuo ihinda rĩothe, no nginya na twaga mũcwe twaga gũkĩra nĩ tũkerira mũno twaga gũkinyũkia ikinya, na ikinya rĩkinyũkio atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ barabara rĩ agĩe mũtugo wa kũhũthĩra barabara. Nona ta andũ arĩa makĩragĩra harĩa Darasha, nĩ harĩ Darasha yakĩtwo, ona harĩa he handũ tuonete ng'ombe nĩcio irahota gũkĩrĩra kũrĩa igũrũ, no haha thĩ nĩho mũndũ arakĩrĩra. Hau ona hatibatiĩ kũnyitwo mũndũ, hagĩrĩirwo hagĩe mũthigari akahũra andũ mĩcamio nyahunyu, mũndũ akainũka akĩigua ruo, mũndũ mũgima agathiĩ akera ciana ciake nĩ atamũrwo nĩ tondũ wa kũgera warimũ ũcio, tondũ twĩciragia nĩ bodaboda nĩ agũthwo agũthwo nake agũtha side mirror akĩendaga arũkia. Nĩguo andũ a bikibiki mekaga. Na tuge atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa transport ya bodaboda nĩ tũteithĩtie mũno ta bũrũri tondũ nĩ hiũkaga na nĩ tonyaga kũrĩa ngari ĩtangĩtonya. Ĩndĩ nĩ ĩkoragwo ĩingĩrĩirwo mũno nĩ gakundi ka andũ anini ka mĩitũ, na andũ acio tũngĩteithania ithuĩ tũrĩ mũingĩ ithuothe na maabitha a borithi na andũ a bodaboda twaga gwĩka ũguo. Andũ a bodaboda ya twauga nĩ 99% nĩo arĩa ega, wĩra wao ũgũthũkio nĩ aya. Maigua tũkĩaria haha makoiga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ kũigua andũ Inooro arĩa maramena andũ a bodaboda. Ithuĩ ti andũ a bodaboda tũramena, nĩ matũheaga ũtungata mwega na magateithĩrĩria ũhoro wa ũkinyanĩria na njĩra nene, no tũtingĩaga kwaria nĩ ũndũ wa mũitũ ũyũ ũthũkagia. Ngwĩraga ta rĩu harĩa haitũ Mountain View rĩ, harĩa andũ a bodaboda hau ũguo matũteithagia mũno, no nĩ hacokete kũgĩa tũmĩitũ tũikaraga hau. Mũndũ acuka ngari rĩ, agĩtonya kabarabara kau ga Thiong'o Road rĩ, arohĩtia kore ngĩti yakwa nĩ hinge, agatunywo indo. No waigua nĩ harĩ na andũ a bodaboda maratungata, ndĩmonaga magĩtungata nginya thaa 7 cia ũtukũ, no kamũitũ gaka goka ka makororo hau na gakaruta wĩra ũcio mekwaga kũigĩrĩrwo kĩgenyo nĩkĩ, to nao nĩ gũkira marakira. Na nyonaga mũndũ wa bodaboda agĩkĩrĩra nginya wrong side, agathiĩ tu mũthigari akona na nĩ nomo, mũkenya akona nĩ nomo,
no au agetia aguthirwo hau ri makaruga mothe magathondeka riu niyo igoti no nginya turumirire watho na turumagirira watho nigetha kugie na mutaratara tutige gukorwo na nyamu yo yetagwo jungle law gutire ando makiaraniria mari arakaru othe matingeiguana nikio tuthiaga mbere ya jaji nikio turugamaga mbere ya muborithi utauma ho nigetha tuteithure na mabundithio tiriri nikio tugataga insurance nigetha mahitia maria mothe ngwika ndaguthira mundu ngari ri insurance irihe wona akorwo niwe waguthwo ri insurance yaku ithite insurance yakwa hari hindi mwe haria mwena wa Kirinyaga mutongoria mwe wa mbiraru muhuruku wira ngari yake kigia na mutino akirigicerio ni andu macine ngari yake makenda kurehe mbara mundu mwe niwe wamenyire uyu no akimera tageria iguthingia ni twathira itondu riu uria ungikwa wari munene wa jesi uturaga uria munene ni tuguthira na nima ni mangiagirirwo nginya kwa rungu ni mundu gwitwo karangi ni karangi ni kwenda gutinda no niwe ni ndaiguite akiheana rugano ru na undu uria uratu konda menyeki ko niwe Benjamin kana niiri ngari yo ningiacinirwo na ringi ugerwo ngero atiri gukirire twarirwo ati mathire gucinenge haria makongeni moeni ya mundu ungi magikora niyo magurite ta sako yao na ni macinire ni matakimiyo tondu ni sako egurite na mati interactete nayo ugo matimiyo na ni yao niyo mahothete riu na njira nguhiri thiini wa ibuku ritagwo The Trouble with Nigeria ni hari chapter itagwo Indiscipline the Nigerian Character na gutire bururi wothe ungikorwo kiranwo na indiscipline na nikio iguaga mawakiri mothe ni mauga the rule of law yani watho riu ukorwo niguo ratumika na ndu ucio gakorwo kihutha muno tondu riria urarugama mbere ya mucirithania ri uraheana your account na akiuria akaheana mwena wake jaji agatua na arikia gutua ri ndugukorwo githinika tondu atua kuringana na uria gutiri mundu tagikorwo na mahitia o mundu wothe no akorwo na mahitia mahanikaga riria mundu arekondu ta riu haha ri twinawe haha ri mahitia no mahanike tukiruta wira no tungitiga machine no haha tukorwo tari mundu ri gutiri ndu kuhanika no so long as twi varavara mitino yahota kuhanika na ni twauga hau kavera twauga atiriri gutiri mundu umaga gwake nginya mundu cio wa boda boda nigetha ageke mutino acha tariu mera gwa atiriri ndwakuya andu aingi makanegena atiro tutigakuya andu aingi niki na mundu akuwa andu ere niguo no akariganwo ona boda boda yake ina tear and wear tiguo uguo no nginyagia twitikire ta bururi nyonete tuthiete tugikaga benchmarking guku Rwanda tuthiete matuko maingi na andu acio a boda boda a Rwanda makoragwo magithie wega tondu ni haigirire mutugo culture ona watho hari watho wiho exactly na Kenya ni gwatwikite ona ni gukugia na mawatho ma boda boda ogoro ni irima fulani ri rina muthemba rina rangi fulani wa nguo ona he mundu mwe witagwo riri makau mutua rauga atiriri ngociugo uria cihana urio gukwakwe nonya raugire atia uhoro wa boda ri na matatu ile itai na mutugo ri tweherie tucarie njire ngi njega tariu guku town ino ya Nairobi andu matatu mekuiga uru muno ha makau ni ndeto cia makau arauga andikite ngatheti ni akuiga atiriri tucarie uria gugikorwo na light rail ge guteithia gutonya matura-ini gakirehaga andu gakirutaga andu nonya kauga goka riu nigekunina uhoro ucio nigetha andu magie na mutugo na njuge matatu itihana tatene riria kwarehirwo sako ni macenjejirie mutugo ona gutuika kukirio na ndongo muthimwe kuu nacio irutaga wira uria utagiriire ukona mundu arakuhituka aragukirania ro uguo no ni nderirire mundu akagahengeca barabara-ini ni twerekanire ni nani mwene tukigana kamutemanio ni nani mwene mundu uria urahingeca akahingeca akone guthia arathia agathie no ti tubicanaga juga atiriri wewe iko koraini yangu we ni ndaugire mundu wothe urenda kutonya mbere yakwa agatonya agathie tugathie gwakorwo gikahora ngira ati ndigakorwo na itemi ria mutino no ndingigiria uria
we barabara uri ongi akuruhane na mutino no ni ndiga contribute ke mutino na no ugomane naguo no ta kwenda u contribute exactly tondu twi barabara-ini tariu ngirora ri andu aria ingi makuaga ri mucweri yes aria makuaga mitino-ini ya barabara ri nia ni pedestrians aria marathi maguru yani mundu urathie maguru nio makuaga itio ndirakwira nio maragera barabara magakirira haria hatari na agakira mora tariu haria nona kihiga giki ki haha haitu Waiyaki ha Kangemi gigathie na kihiga kiu ni gicoka wakora kuria kino uragikora mundu mugima muciari akuite mwana akimukiria bara kahiga-ini kau akamwagararia ithe ndukuona muciari wagire kuhurwo he ndagirwo guthitwo ucio ni bara ya mwiri akaringwo mbere ya mwana ni wega muno Benjamin ni undu wa mahinda uria mahana ri reke tumurike ndeto ino Benjamin hari mundu wi haria mwena wa Kitengera mwanake ararathwo ni birithi hari andu amekuria gwitagwo Nandi Hills turona makiringwo kiongo ta nyoka last week ri tukiona uhoro wa kuria mwena wa Witima uthaya riu tureterera na githe wiki ndiathira ni athira kai thirikari irenda gutwira atia riu na nitugaga tukauga ati twi ruhonge rwitu rwa ugaceru na ruhonge rwa DCI na borithi mari othe na ndi arata ingi muno maabitha borithi tukauga na iteo nyingi ati riria mekwaga kunyita meitu ri ni kurega ti kwaga meitu ni kurega is by design yes tondu andu acio na turaugire ha maabitha borithi ni makiria mangiriga na rimwe ri andu acio maabitha acio othe meitu maabitha meitu matingikinya ngiri imwe nindira we literally matingikinya ngiri imwe yes maabitha acio magaga kunyitwo ni tondu riri ni hagiaga na gakatel ati wathi kumuthegeria akora teke warie no uyu akahurira mundu na yona ni ahurira mundu ri horo wa discipline forces kindu kia mbere ni gutia hierarchy no nginya utie andu aria me iguru riaku uguo igwa he mundu wahurira ukamenya ndanahurira murika wakwa kiwira ndanahurira muruna wakwa kiwira hurira mundu munene ukamenya atiri handu ha thina ucio wothe ri ni reke ndigare nawe ndigo gutindika indi magathukia bicha ya ruhonge rwa maabitha a birithi tutingikorwo mano tunine wiki mwandu wa Witima matai na itagwo atia bicha cia thimu ciurite guku mekuo by the way Benjamin ndiuka ni wonire bicha muthigari mundu urarihwo ni mbeca iria nie nengetwo na ona nawe no ri ungi akoya mucinga ndararatha mundu no akakiuno tu akona ngari arathi arathete gicicio kia mbere no ucio ndari ngari makiria iko ona kwao gutire mabitha ucio no ndakage reke njuge ucio ndakage ndari ngari no nangikage ndikamuteithia na kwao gutire ngari ndoiruo ucio na gathina tondu ti ucio na ti kwirwe rirwarathe ni urimu wake wa mwirire atiriri na ici ndingia citiga uguo ungirora uria areka ri ucio no njurie kana ni umwe wa gunsi icio kani mubitha wa borithi tondu mabitha wa borithi we na mutwe mwega ona riria twana mona magika mahitia ri ni mirurungano-ini ri ni twanona itekwenda gutenderia muno ukona handu hau uguo ri na mubitha ucio ni aikio kararitho ni mundu ucio onake atuika mundu na ni tugatuka atiriri riria maabitha maratuika ni marageria gucokia thayo kwina mirurungano kana kwina hingi na iari ni tukaga tukauga atiriri umenya abitha wa borithi kiria akuite mucinga na ni mundu uguo onake no arakaretwo uguo rarakara ugika maundu umenye no uyu ri ndaraprovoketwo ni mundu ngari by the way ndiri kiuria ya muria na by the way ngari iyo ri ona tire kuguthukite kimukinye ona atakiri na riri atakiri na allowance ya kuheo ni undu wa gwika uguo ndari ona ni uthui no ekore hatikaini akinyukirio ikinya ria kiwathoi kuu kwao ciitagwo standing orders cia borithi akore ni aigatwo mundu ucio arathukagiria ngari ni uma mutware thibitari riu njuri atiriri ungikoyo ni aroneka agika uguo ri no ndanginyitwo ungikoyo Witima ni gwathi uguo ri borithi ya matikoneka
matingionekana nguria ni kurega matingioneka kwa ihinda riri matingioneka tondu kuma riria matiurie gukorwo magithukangia na gutonya kanitha-ini ri ona aria maikirie tear gas riria president ari deputy president thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta aria maikirie tear gas kuria Keno na andu atatu magikua ri ona maabitha acio matire manyitwo ona gunsi icio itire cianyitwo na ni turauga na tukauga na kayukane ni atiriri riria borithi mekunyitanira na guns iyo nayo ndamathia mano iri turia na iguturia kabe turie nie nawe tukiaragia no ndigaturie tumiroreire tondu guns icio ciarikia ni ndirikanaga athuri mokite guku makauga atiriri thutha wa 2007 post violence election etagwo post election violence makaijira atiriri ni atia thirikari itwiroka ndwite minister Michuki ni wale minister ndumwite umwire atiriri andu aya mararubaga guku na andu makahura nduri mathi manyitwo macokio handu ito ni kwahorera bururi marutwo nyamu cio ramaingirire marutwo thakameyo iyo maraitaga makionaga iramaingirire nigetha mahote guikarania na andu tondu tuona twakirwo guo tuge ni gwacoka thayu na ndamathio niri turia na ni tuiguite ni yaturiire ndamathia iyo tondu yathondeketwo kahinda karaya uguo naguo mundu gwitwo Douglas Kanja tondu we munene wa borithi ri ni agirirwo nake kinyire erumekeni ahugere maabitha ake tondu ti wothia kunyita ahuge ndeherai abitha aya hwaini no urakiguire aria maratwikire ni makwerwo ikinya ria ki administration rege mundu no eherio haria aria twarwo mwena ungi ni aria nene no aya mekire oguo ngero ya kuria na the hills tigutire mundu mareirie na ni kuregwa atiriri abitha ni wa borithi ni agwa atiriri ono giathikagira watho wa munene uri urakura mata ndugathikare watho utari wi mugaru utari watho tiga kuwathikira matanya na wendi wa mundu ucio na nduri rungu rwa watho ni ukuona na by the way tuthia tugithukaga bururi no tu undu umwe undu muhuthu o kwaga gukinyukiria muhitia ikinya njeke njuri atiriri hindio kana ni gukugaruruka tondu president ni araugire makinya yani kanitha irangirwo wega na gutigakorwo mathina makanitha-ini na arera borithi uguo na ndaigua kiuga atiriri ona tu tamu no undu umwe na icoka ria keri tondu na Jesu ni agoka second tamu ndikwa no wanyita hau ni hwarorire hau ni arorire njira kugerekania danataura kiugo wega no riu na mugambo ucio wake wa ati kanitha igitirwo wega na gutikae kugia ngahi hari ni mugambo mwega umite wobici-ini yake idi wobici yake ina mahinya manene muno arabatara ona ategutwira ithuĩ muingi ni arekire wega tondu ni turaiguira atiriri muthamaki wa bururi witu ri uria tuthurite uria urathana uria tuhete mahinya ri ni aronire hena mahitia maabitha borithi gwikaguo no ni akinyukie ikinya mbere ya hau augi atiriri gugikinya hwaini gugikinya mathaa maigana ona ri Daudi Kanja na ari angi andu acio ni ndiramenda na gikoguo ri ndegukorwo akidemoralize maabitha borithi egukorwo akimateithia ni tondu riri aya mareka nae ti andu ega nio marahaka ruhonge ruru rwa borithi makaruhaka ndoro ni wega muno reke twambe twikirie hanini tugicokereria no tukumurika ndeto itiganite ciegie bururi witu na muno makiria kigomano kiria kirare kuria mwena wa Naivasha. Good morning. Riu ndirona ari thaa ithatu yatigaria ndagika 27 hari mundu wanjuria ati ugire ni thaa cigana ngwihoka ndina kimenya ngiugire ni thaa cigana thaa ithatu riu yatigaria ndagika 27 barabara ya Thika Road ni ndiramenyithio ndiriragira ungikorwo ni uramenya haria thina uri ni ukinyite ho ugutwandikira SMS nguhi muno kugerera 22989 SMS kumituma kuri namba 22989 nigetha tukorwo turamenya tukimenya ona ithui uria kurathie muhia wa maina ni hariirie ambe atuthomere mohoro na njira nguhi kuma hau no tugwithie na mbere na Benjamin Wangari.
harĩ nyamũ ĩrarega gũthaka ya kũhangwo ĩhoka nĩ gũgĩthaka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ andũ atatũ nĩ makuire thutha wa gũtũngwo nĩ mĩtino ĩrĩ ngũrani ĩgĩkiruhania kibikibi na turera kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi thutha wa ene ngari cia matatũ gwĩcũrania gũtiganĩria mũgomo ũrĩa maretĩtio ũmũthĩ na gavana Kĩhĩka kwerekerwo nĩ ambunge Liza Chelule na Charity Kadhambi kũrĩa Naikuru thutha wa kũmakuruhania na ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ Kamande wakĩo ndiĩtĩkanagia na ruo mũno no tondũ nĩwe wakĩinire. Reke twambe tũrũigue. Kamande wakĩo yainaga nyĩmbo iria ciĩtagwo komiko ti cia mataro, kũrĩa andũ mainaga nyĩmbo cia mataro no ciake no cia gwĩkenia tu. Rũrũ rwĩtagwo tũmaica tũnini twega, akera Ngai amuhe tũmaica tũnini twega we ndakwenda maica maraihu ma thĩna kaba tũnini twega. No nawe wahota kũneo rĩngĩ maraihu mega kana maraihu rĩngĩ magĩgũtece. No ndeto ya ma nĩ atĩ rĩu thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 10 na cigana na ndagĩka 19 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi 300,000 cia mũthia. No mbere ĩyo ta thutha wa ningĩ ndagĩka 34 na kĩndũ nĩ ngwĩtanĩra ciringi 100,000 cia kerĩ. Ici no ũcione ũngĩkorwo nĩ ũranjigua inoro-inĩ, ici no ũcione ũngĩkorwo nĩ ũkuoya ikinya, na ici no ũcione ũtakũmenyeka umĩte kũ. Tondũ mũthuri ũgwĩtwo Gĩtonga anjĩrie kwao nĩ Runyenjes kũrĩa Embu, no nĩ aikarĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩmandi. Kĩmandi nĩ kwa macani kũrĩa Gatanga. Rĩtwa rĩu ndikarĩriganĩrwo nĩ ngwĩria harĩ mũthuri wanjĩrire maikaraga in a green desert, atĩ nĩ macani mahandaga no kũu nĩ ta gũkorogerwo thĩna-inĩ nĩguo anjĩrire thĩna wa ngirini, na akĩndarĩria wega mũno. Mũthuri ũcio ndiĩ ndamuona rĩngĩ na no nyende gũkamuona. Rĩu oya thimũ yaku nĩ *236*2# wahota kwamũkĩra imwe cia ici na wĩre Ngai akĩkũhe tũmaica twega onogo we nĩ ũgũgĩtia tũrei haraihu. Wanyambire mũhiano waku wĩthĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku, ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku ciakwa ngaĩra wakĩo injikareta comba. Ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku ciakwa ngaĩra wakĩo injikareta comba. Nĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna makũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe na ngĩkoma ngakoma ta mũthiko cuwe. Gũkoma itarĩte wewe Mandĩko maku nĩ manjĩraga wega ndĩ wa bata wanyumbire na moko maku. Ngarigwo nĩkĩũra kĩrĩa kangĩcae thibunje thebu ũnengere kĩrĩa gĩgĩakwa. Ngarigwo nĩkĩũra kĩrĩa kangĩcae thibunje thebu ũnengere kĩrĩa gĩgĩakwa. Nĩ kaba njikarete maica tũnini na twĩcama handũ reta kagogo na ngĩũkĩra mathĩna makũrĩire maitho na ngĩkoma ngakoma ta mũthika cuwe
na ngĩkoma ngakoma ta mũthika cũe. Oya mwana ne wa mweire Suleimania oya ugi ne wa mweire na niye wakioi baba ndako oya sekeri baba nengera jikarange tu maisha twega na niye wakioi baba ndako oya sekeri baba nengera jikarange tu maisha twega. Nekaba jikare tu maisha tonini na twesama ando leta kagogo na kiukira mathina makureire mai. Yes, good morning thaa igĩrĩ wĩrĩ na ndagĩka 40 rwĩmbo rwega mũno rwa Wakioi na rwĩtagwo tũmaica tũnini. Ndĩnda Benjamin Wangari ambe athikĩrĩrie ndeto haha mbere ya tũingĩrĩte. Ĩno nĩ ndeto ĩraumire kũrĩa mwena wa Naivasha. Ambunge nĩ mararĩ kuo kuma Jumaine nĩ marakĩarĩrĩrie maũndũ maingĩ. Tũkwanjĩrĩria na Kĩmani wa Icũng'wa. Kĩmani wa Icũng'wa nĩ araugire PS wa gĩthomo nĩ ũmwe warĩa arige mũno nĩ maũndũ. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Nĩ ũmwe nĩ PS wa gĩthomo. Mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Matiang'i arĩ kũrĩa mwena wa Mathioya nĩ araririe we arĩ minister wa gĩthomo na arauga ũũ. Unajua mimi nilikuwa waziri wa elimu. Uhuru akaanza kutusukuma na 100% transition. Watoto wote waende shule. We invested very heavily in infrastructure development. 6 decades after independence tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Watu wazembe bure tu, kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu. Sijui ni nini ilifanyika, sijui ni CBC nini, excuses. We have enough money to put our children back to school. Mimi naambia Wakenya tupe serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, tutarudisha. Tupe serikali, tutarudisha Eduafya, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye yuko kwa secondary school. What do you do with 7 billion in State House in one quarter? State House sio shule, tikasi inafanywa huko. What do you need that kind of money for? Inchi na porwa. That is why our children don't have capitation in schools. Ucio nĩ ũngĩ harĩ oro ũngĩ haha. What we did in Keharo in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term. It is the journey towards totally free basic education in Kenya. And we are going to make it happen. And we want to start with day secondary schools. And I'm not throwing this to anyone to do it. I will also be part of doing it. And I'm requesting a very simple formula. Instead of me doing it this program in Keharo. Ucio nĩ twaiguire formula yake nĩ hũthũ mũno nginya hagakinya handũ ukaigua nginya speaker we mwenyewe no ararigwo kai ministry no yendaga atia. I heard you lament about bursaries. That member of parliament from Changamwe raised an issue in parliament once, which I also took up. And Njoroge, our clerk, even wrote to your ministry. The basket from where we get money for education is one. One of the biggest pilferages of money is bursaries. The MCA is giving bursary, the MP is giving bursary, the governor is giving bursary, the ministry is giving bursary, there is a presidential bursary kitty. Yes, iyo nĩ mathĩna maronania na nĩgetha Benjamin atanoya na niĩ ngũthomere ngathĩti ya The Standard karatathi ga 11. Nĩ harĩ mũmbunge wĩtagwo Jack Wamboka. Jack Wamboka akoragwo arĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Bumula na nĩ arakorirwo akiuga thĩna wa gĩthomo gĩothe nĩ PS wa gĩthomo wĩtagwo Professor Julius Bitok. Na aroiga atĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Professor Julius Bitok nĩwe ũkoragwo tarĩ we ũrathana thĩinĩ wa ministry ĩno, na igũrũ rĩa ũguo rĩ we atũraga kũrĩa Uasin Gishu. Nĩ arũgamĩte governor na rĩu nĩ tarenda kũrũgama kwoguo maũndũ ma gĩthomo ndamahutagia. Rĩu Benjamin ambunge nĩ maraumũkanirie na mena thĩna mũno ona harĩ mũmbunge ũngĩ ũraugire ministry ya gĩthomo matioyagĩrwo thimũ. Na ministry ĩno nĩ ĩrĩa ĩarũkĩtagwo mbia nyingĩ mũno, na ĩno nĩ ministry ĩrambire ĩrathigithania nginya gĩthomo kĩrĩa kĩrarĩ ho. Rĩu ũmũthĩ nginya arutani a subject imwe ta electricity, power mechanic,
na ingĩ gũtirĩ rĩu mwarimu wa physics nĩwe ũrerwo ndũingĩre hau ũrore power mechanic kĩrĩa ũngĩhota gũthomithia wakamũire tũmenye nĩ atĩa. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa mũnene kwanja kuga atĩ ciana ithomithio nĩ mũndũ anyitĩrĩre gũthomithia rĩ, ũcio nĩ ũrimũ. Andũ maabitha arĩa marĩ hau a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo magĩrĩirwo gũkorwo marizainĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ ka mũthemba ũcio. Na ndiũĩ na tondũ president rauga tũthiĩ Singapore ndiĩ kana nĩ gũthiĩ Singapore nĩ kuga atĩa. Tondũ rĩrĩ gũthiĩ Singapore nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũigĩrĩrĩki-inĩ ũrĩa hetwo agĩa na ũtingiaru ambe ehere athiĩ agaikĩria tũhe ihinda tũcarie mũndũ ũngĩ competent getha akinyanĩrie. Ndirikanaga rĩrĩa president mũhurũku ithe wa Jimmy augire atĩrĩrĩ na gĩthomo kumia rĩu gĩa primary nĩ gĩa tũhũ. Ndendire kũmenya nĩ atĩa nĩ auga nao andũ arĩa marĩ ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Mutigaire George Saitoti arĩ Karega Mutahi minister wa gĩthomo niwe wakoretwo athuru agatiwe wathuru ũcio arĩ CS RCS acio Karega Mutahi na Professor George Saitoti rĩ matirĩ ũndũ ũngĩ mekire tiga gũkinyanĩria ũguo na gũcaria na gũkĩgĩa na teething problem na gĩkinyanĩra ũguo rĩ rĩrĩa Bitok arerwo na Kimani Wicũngwa tũmũcokerie ngatho mũndũ ekawega akerwo nĩ ekawega tondũ tũtiaragia haha kana Kimani Wicũngwa ndanaria ũguo araririe nĩ ũndũ wa gũconorithia rũrĩrĩ rũna nĩ ũndũ wa gũconorithia president araririe ũguo kuga mũndũ ũyũ rĩ nĩwe kĩhingo kĩnene kĩa ũkinyanĩria wagĩrĩru wa gĩthomo tondũ mũndũ ũcio gwĩtwo professor na no ngahĩngĩcĩka tondũ agĩgakinya gwĩtwo professor ndakĩgereire maũndũ-inĩ ma gĩthomo nĩguo no rĩu thĩna wake nĩ atĩrĩrĩ ngwĩciria ndaracugurika ona hanini ta rĩu Kimani Wicũngwa araugĩte atĩrĩrĩ na ngwĩciria nĩ anamwĩra harĩ mbeca marendaga kana maragaĩrwo rĩngĩ ikorwo igĩteithia mathukuru we aramwĩra arauga atĩ iragaĩrwo gĩ constituency aramwĩra atĩrĩrĩ constituency yake ĩna thukuru 62 cia public ino egwitwo Rang'ata ina thukuru inya kwa Jalango thukuru inya peke yake cia public secondary twikite waheana ge constituency na ithe ti ũrimũ ũrewo na nĩ rĩu ũrimũ na no nginyagia ona president athikirie makaya ma andũ acio na ndonire ũrimũ ũngĩ atĩ kũrĩ na andũ maumĩrire hau ũguo ambunge makenja gũtetera PS makiona atĩ ningĩ atĩ nĩ rũrĩrĩ rũratakwo ndiũĩ Kasumbe ĩno ya ũndũrĩrĩ yatumire ku ithuĩ ta Kenya tutiagĩrĩrwo kumagĩra rĩrĩa mũndũ ũmwe arokirirwo nĩ ũndũ wa kwaga kũigĩrĩrĩka gwake nĩ ũndũ wa ungumania nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra atĩ tũkamũtetagĩra tondũ etagwo Kamau nĩ Mũgĩkũyũ ũcio nĩ ũrimũ na no nginyagia twĩkũre hau na twĩkũra kuma hau tũgũtũra na thĩna Singapore tũgũthiĩ magũrũ na ndiĩ kana maĩ-inĩ mũndũ no athiĩ magũrũ akinyĩte na tiwe Jesu no wagerie maĩ-inĩ tuge atĩrĩrĩ rũhonge rwa gĩthomo rwĩna ũtingiaru ũguo speaker Wetangula igari ti ũndũ mũgeni nĩ twarĩtie ritho-inĩ ona hatarĩ mũndũ ũngĩ wanaria na ona mũndũ ũgwĩtwo jaji mũnene Martha Koome niguo na onake nĩ aikĩtie kamũgambo tukauga atĩrĩrĩ mũmbunge na MCA rĩ ararutĩrwo mbeca treasury aneo athia akanengere aciari mbeca nĩgetha matware thukuru ĩrĩa ĩraramatwo nĩ thirikari ithe ndũkuona ũcio nĩ ũrimũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo governor no araruta wĩra ũcio mbeca icio mũmbunge arĩ onacio president arĩ onacio mũmbunge mũthure wa atumia arĩ onacio na hĩndĩ ĩyo wothe rĩ kũrĩ o mwana ũtarĩthiĩ thukuru tondũ ta rĩu gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũhete ciana ihinda rĩa tene rĩ tiga nĩ rĩu twĩna ũrimũ wa kwaga gũciara rĩ na no magekora ho niĩ ndigakorwo ndĩkuo hĩndĩ ĩyo magakorwo makanyiha magathomagwo ta kĩrĩa ta tũrũgano twa marimũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩ ũngĩhe ciana makĩria ma ciringi 10,000 nĩgetha day school mũndũ ũcio athome wamũhe ciana nyingĩ itithiĩ thukuru na ũcoka mwamagania andũ othe maherĩ ciana nyingĩ itirĩkia thukuru tondũ kũmahe mũndũ 2,200 tita constituency iria ikoragwo na ciana nini na kwĩna mbeca nyingĩ ũguo handũ-inĩ haithenya rĩu rĩa kugaga atĩ kũndũ kũnarĩ kwĩna constituency na ciana nini ũguo nĩkĩo ciana ciao iraheo bursary nene ũrimũ ũcio no tũhote kũũhonia tũngĩtĩkĩra na mũrigo ũcio wothe ona ndũrĩ thĩinĩ wa president ũrĩ thĩinĩ wa ambunge aitũ kũrĩa bunge ya icirĩro ya bũrũri kũrĩa andũ magĩrĩire kwaria nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri mauge atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe rĩ
ikio thiini wa ministry ya githomo cukuru ri itwike tuhu na tutirenda boarding turuga boarding mundu kwenda gutwara mwana wake amutware tondu no ahote kurihania na wetu atwara mwana boarding ri ni tukuhota kuriha ni turihagwo wega mucwe ni tukuhota kuriha no mundu uri utakihota gutwara mwana wake boarding ri amutware ndiri ndakerwa rihe ona irio iteithagia kuria kwi ngaragu nigetha mwana ucio ahote guconcentrate na ende guthie thukuru kuria kwi ngaragu na ti kundu kuingi bururi mugima gukoragwo na ngaragu ni icigirira imwe ni icigo imwe mitaratara yo ngivangwo na ningwiraga ati bururi-ini uyu witu wa Kenya turi andu moi kubanga mitaratara itu ya noyo igathi kuguna mabururi mangi itegutinda ngigweta marawi to ni gwetagwo muno njugi atiriri twina andu moi kuvanga mitaratara twina andu mangivanga mitaratara iho ona mawatho meho tutirabatara mawatho meru ni urimu wa kwaga gwikirira rucio ndirari na muthuri ugwitwo Ikua Wambote haha rauga atiriri bururita wa Singapore na mabũrũri ma China ri mavangaga uhoro wa bururi wao miaka igana rimwe goka mundu ucio arabanga uhoro wa miaka igana rimwe ri tondu arabanga wa miaka 2 arabange wa miaka 50 kana miaka 60 guthi na iguru uguo nio nama toria gukiaga na gugatukari ndagakorwo kuo miaka igana rimwe no ni aramenya rucio rwa bururi uyu ri ni rwa bata tondu na ciana ni kuroka ciana mugikuyu ni njigua mukere na mundu gwitwo Dr. Nyamu wa Njokari mugikuyu aragio horo wa andu atatu mundu uria wakuire na nä njä rä te gå kwä ra ndåkariganärwo nä andå arä a wewa å makuire makukonie ona å ngä munywo kä rä a gä othe wä nakä o ndå ngä riganärwo nä andå acio å ndå å ngä å tangä riganärwo nä andå arä a me muoyo må thenya wa må thä ciana ciaku na arä angä å ndå å ngä å tangä riganärwo atä nä gå gaciarwo ciana igoka cikagitä rwo nä kä o må thuri augaga atä ndatiga kä rumi må gå ndå ndå kaneke atä no ndarauga må gå ndå ndå kanendio nä getha athå agethage kahåa we nä nä gugoka andu rucio riu andu acio China mavangaga miaka igana rimwe magacoka magakona short term igakinya miaka igana ndagakorwo kuo guku ithuĩ tuvangaga atiriri barabara ri iraheanĩtwo no nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ũguo amucio nĩo mararia reke mũndũ gwĩtwo mũhiandĩka atiriri nĩ twakanja kandarathi ĩyo ona akorwo kũrĩ yo bilioni 1 tũrĩhe nĩgetha tuoe kandarathi ĩno tũheane tũthũkũme tũrĩe na mũndũ ena ndeno na ng'aragu ya thikũ 10 endi naguo nĩ thani nĩ nyũngũ ĩmwe na to ũguo tu nĩ tweragwo nĩ twerirwo mũndũ andũ arĩa mararĩ atongu mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ megwĩtwo Chandaria na mũndũ gwĩtwo Kirubi atĩ ona ũngĩtonga ndũngĩtwara ngari igĩrĩ barabara ona ũngĩtonga ũtongereku ona ndũngĩkĩra thuruti igĩrĩ hamwe ũguo rĩ ũhoro wa kwenda kuhatiriria na kwenda gutonga na kwihuriria mutugo ucio ukaninwo riria tugakinyukiria muici ucio twitaga witu tumukinyukirie kinya tutekuigua tha mugikuyu ri thirikari yake yo ya teneri tondu na ni ndonyete research ini wega ngatonyari ndari itheru no igua mundu kiro ni agaragario na mwatu ti kugaragara ati ukagaragara ati uguo na mwatu igurukite uguo nĩ ciana cieragwo ũhoro wa kũgaragario na mwatũ nĩgetha itikamenya mũndũ ũcio nĩ athiĩ na mĩri ya mĩkongwe nĩ oragwo ĩyo nĩyo thirikari ya Mũgĩkũyũ na ona nĩ maingataga mũndũ na nĩ ũigua he mũndũ ingatagwo na kĩano mũciari agakũingata nĩ gũikio na kĩano kerwo nĩ watuĩka outcast no menye watuĩka outcast nĩ atĩ rĩu we ũngĩthi wĩhie thoguo ndangĩrĩhio ũguo nĩ agũkana na harĩkia andũ othe itũra nĩ mamenya tondũ nĩ kwahuaga ũcoro na mũthenya wa rũciũ mundu gwetwo Kamau wa Wangari ni akaingata morio athie riu anangithie kenae gutire mundu goka gwa ithe uyu ni akanwo uguo bururi witu uthukagio ndamathie no ya ungumania gutureturiaga nginya riria tugacuria mundu Uhuru Park watho ungiuga uguo mundu gwetwo Jerry Rawlings wa kuria Ghana riria okire akiroga ka thirikari agicoka akihera akigwa ninge andu a thirikari ninge ni manjia gwika na yagiuka arire andu kiharo-ini gia kwao akimagambia aya nio maugumanetie muco akigoya to magithie mathie tondu matithire ugeni magacoka matithire timu ya mubira ri andu makeigua guoya hindi iyo
ne ungumania ukinyiha no guku gwitu ungumania akoragwa na wakiri uria mwega muno igoti-ini agakorwo na mucirithani uria mwega muno igoti-ini riu hau ukamenya ni hatonya ungumania na agakorwo ari okuo na cira wambiriria ri cira wambiriria wa mundu ungumanitie wega mbeca nyingi ri agatura muoyo ukoya miaka 10-15 agakua cira utari wathira na ndegecirithio na riu Benjamin ndeto eno ya githomo tondu riu hari ekinyite ona ni uraigua nginya ina formula Ndindinyoro arauga atiriri bilioni 10 irengagirwo gitinge-ini cia constituency haya bilioni 10 governor nacio irengagirwo gikinge-ini itanoka thirikari na yongerera 10 akauga icio ni njiganu free day secondary school nawe ni wauga atiriri ici cia boarding ri ona korwo no thirikari icio ri day secondary school nicio ingikorwo ire thukuru iria njega muno thiini wa Kenya ona kiri cio nyingi mucwe cukuru iria nyingi muno nicio ikuete ciana iria nyingi naguo rimu uri ungi ningwira gutura njugaga andu meciragie ni tandagurukire ni urimu wa gukorwo na thukuru thukuru tonini tuhetwo facility ciothe iria ciagirire na thukuru nyingi itari na facility ni giconoko kinene atia kai ndure me thirikari ni mataigwa giconoko ni ikorwo ni thirikari ni muthenya wa muthi no kuresign ati kuri ciana itho miaka 50 makiria 50 kuri ciana ithomagira tuhiga iguru kuri ciana ithomagira rungu wa muti kuri ciana ithomagira thukuru wa ndoroi wina marima ona ciaria cio na thukuru ya ndoro ina marima na waciaria cio mena urimu tondu riri ndoroi rigithe ndiri hau mangigiukira rucini rumwe mathingi ora twathingaga nyumba ni undu wa mahinda ri kiugo giki basari ri nikigwete muno kuhinde twari na ikuwa botero ucio murae nake aranjeririe basari ni kindu gitagereire ni ngetha na bururi uyu gutiri mundu orono mwe ngikanayo basari ni mundu wothe akorwo ngoni ng'ombe ni iria ciringi 50 rima ng'ombe ni ukuriona ogo ni kahwo ngoni macani andu bakorwo yani biashara ciao ni iraruta wira thirikari enhancete mundu ethomithirie mwana economy ritu tiria welfare ritingihota ona ringika atia ona ciaria itu aria senior citizen ni mateithirie bururi uyu ri no tugia na struggle ya kumahe uteithio wa mbeca cia ndawa tondu tutimahe 2,000 magake kindu kana mathie icera tumaheaga cia ndawa no turionaga thina no menyeti andu aingi ino andu cia kuru matikinyite milioni 3 bururi-ini uyu andu cia kuru matikinyite milioni 3 na ni tura struggle uguo ri uhoro uria uri mwega na wa ma ni ati no nginyagia twitikire githomo ni undu wa rucio ruria tutagakorwo kuo o ta uria nao amaguka maitu matari kuo heanaga ngerekano ya andu acio mathire mutitu kuruira ona gutuika he mundu kiuga tutiaruire wiathi na hatiri bata hatiri na thina tondu ona matiaruagira wiathi makaririkanwo maruagira wiathi meherie ukombo maichaine mao njugi atiriri thukuru ici citu cia day school thukuru ici githomo giki gitu basari mundu uri heanaga basari na aria maheagwo basari ti kumunya ndiramunyarara indi korwo muona wira indi korwo mwo kwa dikanu tuga kiaro ria turaigwa kiaro ni kuga ni kwaragwo thoko ya mugiku ni ugathio kara kiaro ugie na wira waku iria ria kurigie na kaundu macani maku magie na kaundu karakuhe mbeca uria wikaga ugie na undu rakuhe mbeca uhote kwirihira na mugikuyu juge na to mugikuyu tuge muhuri wa mundu wa Kenya gutiri mundu uiguaga wega ta mundu urahota kuona mwana wake nathi mbere na thukuru na githomo tari nyo ngoretwo ngiona muhia na andu a TV makirehe muciari arauga atiriri nie itangiteithio ri uyu ri ndagathoma na hindi arauga uguo ri mwana ucio ri ni agatuhutia angigatuika muito ni agatuhutia ndagika imwe Benjamin guthomere ka message ke haha atiriri riu ni mweri turi wa February mweri wa February pay as you earn ukariha 30%. 30%? Na uguo guthi guturaga civil ni 2.75%. No hindi wenge ni yakapagwo niki ndariha 30%. Iwe ikoragwo iri uguo pay as you earn ikoragwo iri 30%. Haya housing levy ni 1.5. riu handu horia urarengagwo magana meri NHIF ri ni 6%. na njira ngwi gicunji kiri utakurihwo ri kiri na thirikari kana ona ringi uigeirwo ici 6% ri ni 40.25 kuonania atiriri
thikå 12 ndåkårĩhwo harä thikå 30 na korwo nderwo ndikũrĩhwo na maũndũ nĩ megũkorwo mahũthĩte rĩ ĩno na thirikari kũrĩ thirikari cioyaga makĩria ma 45 na 50% igoti ta njiguaga ta Faranja nĩ marĩhagia igoti wega ona Ngeretha rĩ thibitarĩ iria njega biũ nĩ cia mũingĩ ona ya private ndĩrĩ kĩndũ no ti ũrĩhagio mbeca ũgacoka igua atĩ carĩ ndĩraruta wĩra ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ ũngĩmenya mũndũ rĩ nĩ ũkũrĩhĩrwo apana no ngĩhota gũkorwo tũrarĩha igoti no ona ingĩtio 60% no barabara nĩ njega thukuru nĩ njega thibitarĩ nĩ njega na kwĩna ũteithio thirikari nĩ thondekete environment ya mũrutĩre wa wĩra na nĩ thondekete environment ya ngirigaca ũkagĩa na irio cia kũhũna ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara amu mũcio nĩ wanya tarĩ wendo ũrĩa tũigaga mbeca sako nyonaga ta tũrengagwo igoti maita merĩ tondũ ũgĩkaiga mbeca icio nĩ warengirwo igoti tondũ nĩ gũthũkũma wathũkũmire wacoka waheo dividend rĩ na nĩ mbeca ciaku nĩwe ũkombete ũkarĩha ningĩ ũkawatio mbeca icio gĩcunjĩ kĩigana ũna no nginyagia mbeca citũ igie value nĩ wega mũno Benjamin mathaa maitũ nĩ mathira na ndakena nĩ ũndũ waku gũkorwo ũkĩte ndũngĩndiga itaugĩte atĩrĩrĩ ani Ngigĩ wa Nyamũ rĩ nĩ mwandĩki witũ na nĩ araũrĩirwo nĩ kana gegwĩtwo Rĩcĩnjeri na nĩ karakuina ndaigua mũhĩ akiuga nĩ gegũthikwo Jumamothi ũmwe tũmwendere Ngai witũ amaririkane ta family na mũndũ wothe ũngĩhota kũigua tondũ nĩ aigua nĩ anyite itemi tũnyitanĩre na mwandĩki ũcio witũ wa Inoro nĩ wega mũno ndũmĩrĩrio nĩ nginyu ona mũtumia ũgwĩtwo Mrs Maji Mrs Maji atũire arĩ principal wa Kĩrĩa-inĩ Girls Kĩrĩa-inĩ gakinya hau nĩwe mĩkinyĩtie akĩritaya nake nĩ arahurũkire pole sana kuri family iyo asante sana cihandite wega thaa 3:03 rĩu mũhĩa wa Maina kĩrĩkia tu harĩa agũikũrũkĩria bĩnda atĩ mohoro nĩ mathira hena ciringi 100,000 ũcoke ũririkane hena ciringi 300,000 ningĩ igwetereire ici ciothe ngwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ *236*2# na arĩkorwo weka ũguo wambe wĩyethere ici cia mbere 100,000 cia kerĩ *236*2#. Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Andũ atatũ gũkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino kana mĩtino ĩrĩ ngũrani ya barabara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mĩhang'o ya ũkui no ĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi thutha wa ene ngari cia matatũ gwĩcũrania gũtiganĩria mũgomo wao na gavana Kĩhĩka kwerekerwo nĩ ambunge Chelule na Kadhambi nĩ ũndũ wa kũmakuruhania na ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Na ngonaga atĩ gavana Kĩhĩka akiuga atĩ Gachagua atĩ mũkabira tondũ nĩ njĩtagĩria andũ aitũ indo ciao wanga tondũ nĩ auga maheo cia 50% rĩ marakuga nĩ mũkabira nĩkĩ na niĩ mahĩtia makwa rĩ nĩ kwenda andũ aitũ mũndũ ũgwĩtwo president athikĩrĩria makaya maitũ atĩ thĩinĩ wa barabara tũtigĩtĩkĩra ngari icinwo njĩtagwo Mwaki wa Hillary president mwenyewe ete andũ a matatũ andũ a personal car andũ a turera tuikare thĩ kwaranĩrie tũmahe mathĩna marĩa meho mũndũ ũyũ twatinda nake stage ũcoke gũtuĩke ndagĩka ya tini atĩ thaa ici na nino nĩ turera tũgacokeria Inoro ngatho nĩ gũkorwo nĩma ũrĩa kwĩragwo atĩ Inoro rĩ mbere nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moneka nĩ mahiũhaga gũka gwĩtĩka andũ na magatwĩtĩka ona ihenya magatũteithĩrĩria kũndũ ũguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Inoro. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Kwaroka kĩeha kĩnene itũra-inĩ rĩa Kĩwanja kũrĩa mwena wa Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi thutha wa abitha ũmwe wa borithi kũhũra na kũraga andũ erĩ akĩmekwĩra mahĩtia ma kũingĩra mũgũnda-inĩ wake wa mbembe na gũcia. Na nĩ ndĩtwerakarĩtie aikari kũrĩa moigĩte abitha ũcio nĩ akoretwo akĩmanyarira kwa ihinda iraya. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũu mwena wa Kahawa West tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtũmenyithia ũhoro wa kĩeha. Kwerwo atĩa mwena ũcio rĩ Jathani Kamau?
nĩ ngatho cia mwanya mũhĩa wa Maina tũgwaitarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩwanja gũkũ nĩ mwena wa Kahawa West thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Roysambu gũkũ Nairobi, kũrĩa gĩkinyĩte mwena ũyũ thutha wa itu rĩake gũkorwo rĩkĩgũmĩire aikari mwena ũyũ thutha wa abitha ũmwe wa borithi gũkorwo akĩũraga athuri erĩ mũthenya wa ira, na ũũ nĩ thutha wa mũborithi ũcio gwĩkũĩra atĩ athuri acio ũmũrĩa ũmwe wa mĩaka 45 na ũngĩ wa mĩaka 29 atĩ nĩ makorirwo makĩingĩra mũgũnda wake na kũiya mbembe, ũndũ ũrĩa wagĩcogire gũkorwo akĩmahũra nginya maragĩkua mũthenya wa ira. Nĩ ũndũ ũkĩrakarĩtie aikari mwena ũyũ na nĩkĩo gĩkinyĩte mwena ũyũ makiuga atĩ mũborithi ũyũ nĩ akoretwo na mũtugo wa gũkĩhũra andũ, to kũrerĩkana kwa ihinda rĩngĩ na kwĩna mũndũrũme ũngĩ wa mĩaka 26 onake thaa ici akorirwo akĩmuna magũrũ ciumia nini hetũku. Koguo kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩhũrĩte kambĩ mwena ũyũ na gĩkorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhiana kuma mwena ũyũ wa Kĩwanja Kahawa West Roysambu kaunti ya Nairobi. Gĩcokea mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Tukiuma kũu Kahawa West tuthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha kũrĩa nakuo andũ atatũ nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtũngwo nĩ mĩtino ĩrĩ ngũrani ya barabara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũtino wa mbere ũhanĩkire kana ũrahanĩkire hwaĩ hakuhĩ na taũni ya Kagio barabara-inĩ ya gũthiĩ Kutus thutha wa turera kũgũtha kibikibi na gũcũngĩra gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Naguo wa kerĩ ũgĩtũnga o mũtwarithia ũngĩ wa nduthi nake akĩgũthwo nĩ turera barabara-inĩ ya Samson Kona gũthiĩ Kutus na gũcũngĩra gĩkuũ gĩake hamwe na mũndũ ũngĩ arakuĩte. Kũrũmĩrĩra mũtino ũcio aikari a Kĩmwea gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ nĩ marũrũnganire nginyagia harĩa mũtino ũcio hanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 3 na macoka kũrigĩrĩria borithi gũkorwo magĩkua mĩrĩ ĩyo, na ĩndĩ macoka gũkorwo makĩhingũra barabara mathaa-inĩ ma thaa 6 gũgĩkĩa ũmũthĩ. Johnson Mũrĩithi harĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ kĩgirĩko kĩnene makĩria kĩrakorirwo gĩkĩonekana hwaĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa andũ atatũ gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara ĩtiganĩte. Mũtino wa mbere ũrakorirwo ũkĩonekana taũni ya Kagio, barabara ya Kagio gũthiĩ mwena wa Kĩaga, kũrĩa mũtwarithia ũmwe wa bikibiki arakorirwo akĩringwo nĩ turera na gũcoka gũkua bau mathaa-inĩ ma thinacara. Mũtino wa kerĩ ũrakorirwo ũkĩonekana bakuhĩ na Samson Kona, barabara-inĩ ya Samson Kona gũthiĩ mwena wa Kutus, rĩrĩa anake marĩa maraumĩte mwena wa Mũrũri marakorirwo makĩringwo nĩ turera na gũcoka gũkua bau. Andũ aya mekumĩte Mũrũri mathiĩte Kutusi tondũ tuma kona mũbira. Rĩu nĩka twabũrĩrwo thimũ kwanja twakora sandi story atĩ nĩ andũ erĩ na nĩ mapasi magwitũ Kĩmweasi. Twatinda nake bau stage-inĩ. Mũndũ ũyũ twatinda nake stage. Na kĩana marĩa marekwo nĩ ma mĩaka 23 moimĩte mwena wa Kĩmwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, na rĩrĩa mũingĩ ũrakorirwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ũrakorirwo ũgĩkinya thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma thaa 3, ũndũ ũracũngĩrĩria gũkorwo makĩbinga barabara na kwambĩra kũingata borithi gwa kahinda ka mathaa merĩ. Ũcoke gũtuĩke ndagĩka ya 60 atĩ thaa ici na nino nĩ turera na turera ĩyo tũcũthĩtio wega nĩ yabĩtia. Barabara ya Samson Kona gũthiĩ mwena wa Kutus ĩkorirwo ĩkĩbingũrĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 6 cia ũtukũ. Gũkũ MC wa Njũkĩrĩ nĩwe Timothy Kariuki agĩkinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Samson Kona. No nginya njuke nyone andũ makwa ndĩ mwecirimwo wao, and I'm very sorry to that family nĩ ũndũ wa andũ acio gũkorwo nĩ makua. Ori ũcio nĩ yatwarwo Kĩanyaga police station na mauma na thĩna mũno anake, ona ndoka nĩ mandetera thĩna na anake mambia kuga ngore njobi ta mwecirimwo, ndamwĩra tũthinge celebrate andũ maitũ makuĩte. Ngĩra ngari-inĩ yakwa magĩtambaga ndamĩra atĩrĩrĩ ona mangĩngĩra ngari yakwa no nĩ kwenda manyendete tondũ mamenya atĩrĩrĩ ndaigua nĩ magĩa accident ndoka thaa 5 cia ũtukũ ndoka. Riboti-inĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Samson Kona gũthiĩ mwena wa Kutus kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mĩhang'o ya ũkui no ĩrathiĩ na mbere o wega barabara-inĩ nyingĩ cia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa ene ngari cia matatũ kwaga gũkinyanĩria mũkana wao
wa kugomera wira makaya mao maroimana na kuongereka gwa ciiko cia kumudio mwaki kwa ngari ciao iria ciakuruhana metino-ini na kibikibi ndio na kurira uguo moigite no meguthie na mbere kurugamia mateta mao kuri thirikari makienda ikinyanirie makinya ma gutacukia kana kuhitana na aria makoretwo magicina ngari niguo maherithio kiwatho. Marita makwa njitagwo Kamau James Kamau turi o wira-ini na gutuika ngari ciothe citiukiritwo na zigi turi o wira-ini na gutuika gutina ngari nyingi guku barabara-ini no tugire tugiukire mugomo wa kianjia tukugoma no ni wega thirikari yo ikinya ni andu aria maracina ngari ciene tondu aria mundu onagira mugata wake wa rucini ri ni urumo na mundu agicina ngari ene tondu otue na ithu andu a matatu tuticinaga nduthi oguo tumagira tunabatanga sheria oguo ni wega andu akire anduthi wanao mawero ikinya aria maracina ngari ciene. Ona kuo kuria mwena wa Nyahururu Laikipia ngari ngurani cia ukui wa muingi iria ithiaga matauni-ini matiganite nacio maraiga no meguthie na mbere na wira o magikinyagia mateta mao magitongorio ni muikariri giti wa sako ya FNTE niwe Wilfred Kimotho moigite marenda kuheana ihinda kuri thirikari niguo makorwo makiambika miario makiuga makagoma wona thirikari yaga kumathikiriria. Amaritwa njitagwo Wilfred Kimotho chairman wa FNTE no twende na ithuĩ tuikare thĩ tuthikĩrĩrio na tũrĩa thirikari mathĩna maitũ koguo ũmũthĩ ithuĩ tũkĩo twauga atĩ tũtikũgoma no nĩ tũrahimica he thirikari ĩtĩkĩre tuikare thĩ twaranĩrie na tũmere mathĩna maitũ ũrĩa makinyĩte na menye ũrĩa megũtũteithia tondũ twathiĩ ũguo tũrathiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na thĩna na nĩ ũkũgĩa na thĩna. Nikio twauga twambe tũciki dialogue na thirikari ĩngĩrega ũguo rĩu nĩguo tũgũka mũgomo tondu ithuĩ turauga atĩrĩrĩ haro ĩno ĩroneka ĩkũruithania andũ a boda boda na andũ a boda boda nĩ wĩra wa transport marutaga na ti mĩkora no harĩ mĩkora ĩũkaga in the name of boda boda nĩwe ũracina na mũndũ wothe ũracina ngari that is a criminal no ciarĩrwo kwarĩ njera kana kamĩtĩ ohetwo tondu nĩ ũcio nĩ mũkora ũreka mawaganu ma bũrũri ũyũ na tũtingĩtĩkĩra na andũ othe a ngari ndĩmere mangĩgakora ngari ĩkĩte accident matatu ciothe nĩ irũgame hau citigĩre borithi nĩ cioka kĩcio nĩ yandĩkwo wega na yathiĩ ya report o borithi tondu nacio mĩkora ĩroka ĩgatake advantage na ĩkarehe chaos ĩgacina ngari hĩndĩ mwacina muone ngari nĩ yathiĩ hathara nene mũno koguo ithuĩ tũkwĩra thirikari ũmũthĩ tuoga nĩ tũkũruta wĩra no nao mamenye haha hena gĩthĩna kĩho na nĩ kĩrĩo tũrarĩa nĩgetha matũigue nĩgetha matwĩte tuikare thĩ nĩgetha okorwo nĩ boda iria ciagĩrĩire gũtũteithia NTSA thigari security agencies na ministry ya transport tuikara thĩ tũkũgĩa na solution na industry ĩyo nĩ ĩgũteithĩka. Muciĩ watu ginotana Tuingire kuria Naikuru kuria gavana Susan Kihika erekeirwo ni ambunge amwe thutha wake kumakuruhania na ũteti wa kĩndũrĩrĩ ambunge Charity Kadhambi wa Njoro na mũmbunge wa kaunti Liza Chelule moigite Kihika ni atete mwerekera na akaga gĩtĩo na atongoria arĩa athure. Gavana ũcio arakuruhanirie ambunge acio hamwe na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ũrĩa nowe mũtongoria arĩa ingĩ mbunge-inĩ ya Senate na mahĩtia ma gũbanga mĩcemanio ya ũtukũ magĩcirĩra ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Robert Wamaina nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Njikaikanio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ga atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ thamĩte kuma kũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaho wa thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro na kũingĩra kũrĩ ateti kwa ateti. Mũthia-inĩ wa kiumia gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kihika akĩorota seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot ũndũ ũmwe na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Naikuru Liza Chelule igũrũ rĩa ũteti wa kũrehe muku na rũmena kũgerera mĩcemanio ya kwamũrania ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ Naikuru. Hauwezi kuja hapa unaita watu wa kabila moja mnaenda mnafanya mkutano na hiyo lugha moja na sisi tukikomea wa Munyoro hata wewe uko the same na wa Munyoro, hakuna difference. Wewe umekoroga gavana yako Kericho, usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Tuna mama mwingine hapa, kazi ni kusema yeye ni mama cohesion na kazi yake ni kuleta division. Kama wewe ni mama county wa Nakuru, ukae chini na watu wote uache ukabila. Muthenya wa ira atongoria ya magĩcemania kanitha-inĩ mwena wa Mauche gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Charity Kadhambi na mũmbunge Liza Chelule magĩkũmithia mĩario ya gavana Kihika na kũmũkĩrĩra na njĩra nene thutha wa gavana Kihika gũkũmithia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa marerĩkana gũtwarithia na mbere. Mimi ninaweza zunguka Kenya nikiongea
mambo ya amani, sio Nakuru peke yake. Mimi ni mtu ninapenda sana ku respect leaders kama Gadambi sasa na wengine ambayo wamechaguliwa. Kura ni 2027. Nataka mheshimu watu kuanzia MCA, heshimu kila kiongozi. Atongoria kiama-inĩ kia DCP arĩa nĩ hamwe na Wilson Mwangi wa Jeff na Stanley Karanja wa Mariamu makiuga mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria acio nĩ ũgwati ũbatiĩ gũcokanĩrĩria atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ gũtarĩ gwĩcũrania kĩama kĩrĩa mũndũ kĩũmbe anyitaga mbaru. Kũrĩ andũ maracemania na makaria rwario rwao mageka maũndũ mao na thiri. No ithuĩ tũraigua atĩ Mũgĩkũyũ witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroka na Ikuru. Kaigua andũ aitũ makĩambĩrĩria kuga atĩ ndagũka. Gwakĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ o Rigathĩ witũ wa Gachagua waragia ũkabira. Andũ aitũ ndĩrenda tũhĩge. Gavana Susan rĩ, ũronire akĩrĩra rĩu arenegenete nĩ kũnegena aranegena tondũ rĩrĩa Gachagua itagwo na mũkwa gavana nĩ hĩa hũraga. Rĩu ndagĩkeno we araitwo na nyororo ũgũtinĩrio no nyororo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nao Akenya nĩ mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia mbunge ya bũrũri makiuga nĩ yonekanĩte kwaga mũrũgamo na gwĩtĩkĩria ĩnyitwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani kũrĩa mwena wa Thika. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ marauga thengia ya kũheo wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho hamwe na kũrũgamĩrĩra mũingĩ ũrĩa wamatumire mbunge-inĩ. Ambunge makoretwo magĩkũya rwĩmbo rwa thirikari na gwĩtĩkĩria ciĩko cia ngukumio itabanio matekũria ciũria. Maranĩirie na Moses Gigi. Wewe kama rais wa Kenya ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ni mbunge wa Thika tauni Alice Wambui wa Ng'ang'a akioneka kunyita mbaru President William Ruto na mibango ya thirikari ya kwendia imwe cia kambuni iria cikoragwo cirũgamĩrĩirwo nĩ thirikari na nĩgetha thirikari gũkorwo ĩgĩthondeka baita. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtanyitĩtwo mbaru nĩ Akenya kuma mwena ũyũ wa Thika makiuga mbunge ya bũrũri ĩroneka kũruta wĩra ũrĩa thirikari ĩrenda. Thirikari nĩ aingĩrĩire mbunge mũno na ambunge aingĩ ona thaa ici ũngĩtuĩria na orore arĩa me mwena wa thirikari makorwo na mũgambo ũmwe, arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro makorwo na mũgambo ũmwe, kuga atĩ he ũndũ makoragwo magĩthogwo nĩgetha meke ũrĩa thirikari ĩrenda. Na ona rĩrĩa kũrahetũkio biru mbunge ũkoraga arĩa me thirikari-inĩ maranyita biru ĩmwe mbaru, arĩa me mũng'ethanĩro ĩmwe mbaru gũkorwo na mũgayũkano. Kĩu nĩ kĩonereria kĩega mbunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ thirikari. Amwe makĩruta thirikari mahĩtia nĩ kuoneka ta ĩrahũthĩra mbeca nĩgetha gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria ambunge mwena wa thirikari. Matirĩ independent kana mũndũ ndararuta wĩra ũrĩa athurirwo nĩ andũ a gwake athiĩ akarute, tondũ rĩu kũrĩ executive nĩ amekĩrire mũhuko, arĩa ingĩ nĩ mekĩrĩtwo mũhuko. Rĩu maraina rwĩmbo rwa thirikari, wakorwo ũraina rwĩmbo rwa Akenya ũgaikaikara thutha wa thikũ cigana ũna ũgakora rĩu ningĩ nĩ aikirio mũhuko arario ũhoro wa thirikari. Ũguo gũtirĩ independence ĩkuo harĩ thĩinĩ wa mbunge. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa atongoria athure mambĩrĩirie gũkanĩra igũrũ rĩa nũ ũrakinyanĩria tabarĩra ya gũtambia hinya wa thitima gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Mũmbunge mũtumia wa gĩcigo kĩu Faith Wairimu wa Gĩtaũ aroiga nĩ woteteire tabarĩra ĩyo kũrĩ thirikari ya bũrũri na rĩu ĩkĩerekera kwambĩrĩria. Ĩndĩ mũmbunge wa mwena ũcio Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ ateanĩirie ũhoro ũcio akiuga mũbango ũcio ũrakinyanĩrio nĩ ngwatanĩro ya JICA. Maya marahanĩka rĩrĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩsta-inĩ ya thitima Alex Wachira araroka mwena ũcio gũthũrima tabarĩra ĩyo tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Igure. Riboti ĩno ĩgĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ũguo muona itingĩ ici igĩitwo nĩ wĩra wao. Project cia thitima nĩ cia thirikari. Thutha wa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ gwĩkinyia mwena wa Kĩbĩbĩri na gũcera matũra-inĩ matiganĩte marĩa matanyĩte gũkinyĩrwo nĩ ũtambia ũcio wa thitima, rĩu mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ eyumĩrĩtie na kũregana na ũhoro atĩ thitima icio ciratambio kũhĩtũkĩra thirikari nene, akiuga wĩra ũcio ũrarutwo kumania na kũingĩrĩra gwake arĩ thutha wake kwaranĩria na kĩama kĩa JICA kuma bũrũri wa Japan na kĩrĩa rĩu kĩrehete transformer 8 iria citanyĩtwo gũkorwo cikĩhũthĩka gũtambia thitima mwena ũcio.
Taikaria Kibeberi nĩ twamũkĩrĩte transformer 8 na gĩkeno mũno iria tuhetwo nĩ JICA, which is a fully funded project, ni grant, na project ici igũkorwo igĩthi Manunga, Forest 2, Garaciuri, Deia, Diara, Karia-inĩ, Satima, Kwaroithi na matũra mangĩ maingĩ mũno. Thitima ĩno ti ya national government, torĩa ateti amwe makoretwo makĩgeria kũingĩria ũteti. Thitima cianakorwo na ũteti o hĩndĩ ĩrĩa Moi atwĩkĩrĩire itingi agĩcoka akĩruta, no thutha ũyũ rũhonge rũu nĩ rũihũranĩire professionally. Koguo njĩre Alex Wachira, PS wa Energy, ndũkae kũingĩrio ũteti-inĩ nĩ andũ amwe makĩenda gwetha umaarufu atĩ nĩo mararehe thitima, nĩ tondũ wĩra nĩ mũgae na Wanjikũ nĩoĩ wĩra wa mũmbunge maũndũ ma thitima na basarĩ, wĩra wa gavana nĩ aũĩ, wĩra wa mama county nĩ aũĩ, na koguo hatirĩ hĩndĩ Wanjikũ angĩũka atĩ atuĩke rĩu nĩ ekũhenio. Augĩte rĩrĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira agũkorwo agĩcera mwena wa Kibeberi, harĩ bata atarĩrie wega tabarĩra ĩyo yumanĩte na kũ nĩguo kũnina mũhuhanio ũrĩa ũkoretwo matukũ tũrĩ. Yes witũ, no nyende ũgĩũka ũke wĩharĩirie gũtwĩra thitima iria ũharĩrĩirie cia Kibeberi through national government nacio nĩ irĩkũ. Tũngĩona ona kuma national government tuongere cia donors, tuongere cia NGCDF, no tũkene nĩ tondũ no tũkorwo tũkĩgwatia switch matũra maingĩ no theri ũkorwo wĩ mũingĩ mũno Kibeberi. Aikari a Kibeberi nĩ matarĩirie ũguni ũrĩa ũkumana na ũtambia ũcio wa thitima. Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ ona ciana citũ nĩ ikũhota gũthoma, nĩ tũkũhota kũrĩithia, okorwo nĩ ta mĩgũnda, rĩu no nginya nĩ kwambatĩra nĩ yagĩa goro, biacara no cikũhingũka. Ona nĩ tuonete na tũnyitĩra mũno. Rĩu ona cora no iraihwo, betri nĩ iraihwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello? Yes. We mwega? Wega biũ. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Okay. Ngwenda kwaranĩria na Margaret Mũgũre wa Ngũnjiri. Nĩ wacio. Nĩ atĩa Margaret? Ĩtirĩ na ũru. Margaret wĩ kũ? Ndĩ Nairobi. Wĩ Nairobi? Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩ ngũingĩrĩte. Waingĩra ta thaa cigana? Kuma thinacara ũguo na ndagĩka ta 10. Thinacara na ndagĩka ta 10? Margaret ndagwĩte tondũ nĩ ndagũtũmĩra ciringi 100 na ũrore thimũ-inĩ oro rĩu. Thank you. Margaret wĩkaga atĩa Nairobi? Nyandĩkĩtwo handũ. Handũ ta ũguo Margaret? Kwendia thimũ, kona thĩna wa raini. Wandĩkĩtwo gatuka-inĩ? Ũkoragwo Nairobi estate ĩrĩkũ? Umoja na rutagĩra Jogoo Road. Ũrutagĩra Jogoo Road? Haiya, Margaret kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩmĩũĩ wega, ta njĩra nĩ Mũkũrũ-inĩ ha? Gathuke Mũndũ. Kwanyu nĩ Gathuke Mũndũ? Mũthuri ũrakuire hau Gathuke Mũndũ ũrarĩmaga ng'ombe rĩ? Nĩ ũkũmũmenya? Ndĩmũĩ. Etagwo atĩa? Etagwo okay. Nĩ wariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake? No hau hakuhĩ na cukuru o ya ndathomagĩra Gathuke Mũndũ. Wathomagĩra Gathuke Mũndũ primary school?
warĩkirie rĩ? Tene. Yeah? Around 2003 hapo. 2003. Oh, niguo warĩkirie. Koguo hanyu no hau hakuhĩ na Gathuki Mũndũ. Itũra rĩgwĩtwo atĩa hau? Rĩu hau Gathuki Mũndũ hetagwo ũingagĩra na udini kidogo hetagwo Iharo. Ati hetagwo Iharo? Hetagwo Iharo? Iharo. Iharo ingĩũka Iharo rĩ? Ngũria mũgũre wao. Ngũnjiri. Rĩu Ngũnjiri nĩwe baba wanyu? Ekaga atĩa kũu mũthee Ngũnjiri? Arĩmaga kahũa. Arĩmaga kahũa? No nĩ mũrĩmi yani. Nĩ mũrĩmi. Nĩ wega mũno Margaret mũgũre wa Ngũnjiri. Geithia mũndũ ũmwe rĩu. Kũgeithia baba itũ arĩ o mũkũrũ-inĩ ndikane arathikĩrĩria. No ngo ndarathikĩrĩria rĩ? Nĩ ũkwamba mũtũmĩre ngiri oro ũguo. Ĩyo nĩ akuona. Ona ngo ndarathikĩrĩria ĩyo nĩ akuona. Na nini ndamwĩtĩrie ona wanyita. Nĩ wega mũno Margaret. Ndoga nĩ thank you. Asante sana, asante sana. Nĩ wega mũno rĩu ciagĩtigara ndagĩka tu 30 njĩtanĩre 300,000. Nĩ waigua mbeca cia kerĩ nĩ ciathi kũrĩ Margaret mũgũre wa Ngũnjiri. Andĩkĩtwo gatuka-inĩ handũ ha kwendia tũthimũ, na kwao nĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ kũu itũra rĩa kwao yanjĩra gwĩtagwo Gĩtũ. Nĩ hau hakuhĩ na Gathuki Mũndũ. Ũngĩkenda kũmenya Gathuki Mũndũ nĩ ha, Gathuki Mũndũ ĩ harĩa taũni-inĩ ya Mũkũrwe-inĩ. Wauma taũni-inĩ ya Mũkũrwe-inĩ ũhetũke hanini, ũhetũke ndĩri ya Wakulima. Wahetũka ndĩri ya Wakulima, hau nĩho hetagwo Gathuki Mũndũ. Andũ a kũu Gathuki Mũndũ nĩ njiguaga nĩ marĩ guoya mũno mũno mũno. Rĩu nĩ harĩ gathuki kahanaga mũndũ, nĩ ta ũrĩa ũngĩrora mũndũ agĩkwĩra atĩ matu mecorete anga mũndũ. Rĩu harĩ gathuki kahanaga mũndũ. Rĩu nĩ maiguaga guoya mũno nĩ ũndũ wa gathuki kau kahanaga mũndũ, na hagĩkinya handũ hagĩtwo Gathuki Mũndũ. Hau nĩho harĩ thukuru wĩtagwo Gathuki Mũndũ Primary School, na nĩ wakĩigua mũirĩtu ũcio kana madam ũcio aumĩte kũu na nĩwe wahotana cia mũico 300,000. Rĩu hati harĩa ngũkwĩraga kana ũhoro wake nĩ 300,000 mũndũ ũmwe oro ũguo, na rĩkorwo hihi ndagwĩtĩra thutha wa ndagĩka 30. Oya thimũ yaku rĩu, wahota kũnjĩra atĩ wagerio ro rĩu na nĩ wamũkĩra 300,000. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ngũkorwo ngĩtanĩra ũmũthĩ, 300,000. Ũgũthiĩ harĩ thimũ yaku nĩ *236*2# JB Maina. Rwĩmbo rũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ, rwĩtagwo nĩ Sori Mũno, nĩ kairĩtu gaka ngemi. Nĩ tũgũcoka tũigue tũhũa twa rũci, oroho no tũkũigua rwĩtagwo Mdosi, ona harĩ rwĩtagwo Oha Mwana na Tauro nĩ tũthiĩ. Na njĩra nguhĩ mũndũ ũgwĩtwo JB Maina nĩ mũndũ ũmwe wa ini arĩa ega mũno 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 mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyĩmbo ciake. Tutige kurumanaga tiwite mutumia mumaraya umwite deno ng'obeno nĩ ũru mũno. Maraya
twanjie na tũhũa twa Rũci tũcoke tũke nĩ sori mũno. 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS. Wenda rũngĩnjĩtia kũgerera hau. Pesa ngiri 300 ndiretanire thutha wa ndagĩka 27 nĩ *236*2# nĩ ũrĩririkanaga JB Maina ngwĩtĩire ciringi ngiri 300. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo tũhũa twa Rũci. Tũhũa twa Rũci nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa JB Maina na rĩu ciatigara ndagĩka 25. Mbea cia mbere ithire na broka ya ng'ombe kuma kũrĩa Kĩmandi, broka ĩtagwo Gĩtonga. Ici cia kerĩ ciathi na mũirĩtu wa kwendia thimũ gũkũ mwena wa Jogoo Road Nairobi, no kwao nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Haya, pateni ĩno kaingĩ cokerai. Mũndũ wa mbere last week arĩ wa kuma Mũrang'a, ũcio arĩ ndereba, ũcio ũngĩ arĩ mũtumia kuma o kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Ũcio arĩ wa Katanga na rĩu Kandara. Kume mũndũ Kĩambu. Reke tuone ũrĩa gũgũthi. Wa mũico wa Saturday arĩ mũrutani na rĩu hihi ahota gũkorwo wa mũico ũmũthĩ nĩ ndereba wa nduthi, kana akorwo na nĩ ikanga, kana akorwo no mũrutani. Reke rĩu tũmenye akuma na no gũtirĩ kũndũ ũtangiuma, na reke ngwĩre gũtirĩ kũndũ ũtangiuma. Na rĩu ciatigara ndagĩka 24 ndũgerie *236*2#. Rwĩtagwo nĩ sori mũno, ndĩretanĩra ngiri 300 after only 23 minutes. Aka nĩ kairĩtu gaka ngemi. Mona mũirĩtu wa Kabete nĩkũwende tinjũke na njokire, ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno ondeka mũthenya ũngĩ nĩngoka, nĩngageria mũno na ndigatĩra, nĩngoka ingĩkĩrĩkanĩro, nĩngoka ingĩkĩrĩkanĩro. Muthako ũyũ ndimenyaga karũgirwo nĩ muthako ũyũ atĩa, no ndĩciragia JB nĩ muthako ũngĩonire. Mũthenya ũcio woigĩte njoke kangemie, nĩnderire mũtumia nĩngumagara, ndehumba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ, ondoiga nyume akarehe ng'ano, ondoiga nyume ngerwo tambauke, ũgĩtuka matata igerie ciothe, ũgĩtuka matata igerie ciothe.
by the way na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Uber kana hihi gũtiarĩ nginya nduthi, hĩndĩ ĩyo nĩ matatũ. Na gwĩciria rĩ mũkora nĩ kũmenyeka amenyekaga, na rĩngĩ kwarĩ weekend nĩ JB Maina. Sorry muno mũirĩtu wa Kangemie, mũigua andũ akomire mũthenya ũcio, ona tawa gwaku waraia gĩakana ũnjetereire ũĩ no guka, ongaria ruru moka rũthirĩria na matumbĩ warugĩte maingĩ, na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya, na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya. Na hau angareke njĩtĩkĩre ti ta haingĩranire wega, hau hatiaingĩranire. Ni hau gwĩciria mũthako kũringana ũrĩa wakĩrĩ nĩ arauga rĩu wanjĩra rĩngĩ niĩ ndigoka. Rwĩmbo rũrũ mũirũrĩ wa Komothai nĩ arwendete mũno. Rwĩtagwo Mdozi, na reke ngwĩre ahiki no magũthĩnie. Na by the way we ngwĩtĩra 300,000 ũngĩthiĩ ũguo ũkorwo ũrĩ mũthuri, nĩ wega ũmorĩre na njĩra nene mũno mũno mũno, tondũ rĩu mangĩtuĩka tũtũ nĩ magũnyamaria, na nĩ 300,000 na ndĩretanĩra thutha wa ndagĩka 20 peke yake. Na by the way wahota kũnjĩra wagerio ro rĩu, wagerio ro rĩu. Ũngĩririkana mwanake ũrĩa ndeteire mũthenya wa Jumatatũ ũrĩa wakoragwo arĩ agĩthondeka thimũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ South, hakuhĩ na Kĩganjũ, anjĩrire ndagerio ro rĩu. Onawe nduge ndũhota kũnjĩra wagerio ro rĩu. Ngwĩtĩre ciringi 300,000. Ngwĩrire nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, na nĩguo ndeka na noguo ngũthiĩ na mbere na gwĩka. Rũrũ rwĩtagwo Mdozi. Tathikĩrĩria njamba ĩgathiĩ koyana na Fatuma na Nyambura mamunanagia Mdozi. Mũico mũico ũrakoma ngito-inĩ cia nduka. Mũirũrĩ wa Komothai nĩruo rũrũ. Kwa koroni ni ndoi ninja umenyereire mandungi oleire thi koroni ni ndoi aro ni rwega muno mundu gwitwo referee. Yes. Ndamenya ũrĩa kũrathire referee. Yes, Varimo. Hĩndĩ ĩrĩa guokire nyamũ ĩno yetagwo ĩno yoyagwo na igũrũ ya gũthoma ndagĩka kũrĩa rigi ĩgĩthiĩ na mbere rĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndonire andũ makiuga atĩ ya Manchester yandĩkagwo till we score. Nonaga ĩrĩa yandĩkagwo 9 minutes. Rĩu atuĩka gũkuongererwo ndagĩka 9 cia mũico. Rĩu ĩrĩa yatuĩkaga atĩrĩrĩ yandĩkagwo till we score. Na kanĩtaguo tondũ ira rĩ ndĩronire ndagĩka nĩtagũthira. Haya till we score rĩ ĩrathomaga ndagĩka 8 ĩyo ngoru. Rĩu nũwona rĩu anga nĩta history ĩrecokera. Kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩtũrĩte kĩarĩrĩirio mũno. No reke njuge tiguo gũkorwo kũhana, ona kũndũ kũririkana nginya hĩndĩ twakoragwo twatuĩkaga atĩ Howard nĩ anatũbibaga mũno makĩria. Yes. No nĩ atĩ Manchester United kamũtugo kau nĩ marĩ nako kuma tene gagũkorwo atĩ ndagĩka-inĩ cia mũico rĩ ndũngiuga ũhoro wa Man U atĩ nĩ hote nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩrĩkia mũbira ũcio. And I think ici rĩ mũndũ arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ nĩ Michael Carrick, na no ũkĩrĩ na kĩ na timu nĩwe wĩna timu. Rĩu nĩkĩo ũrakĩigua nĩ megũkĩaria mũno makiuge nĩ kĩo rĩakĩo ũguo, no nĩ kaũndũ kau arehete
tondu ni akiuria magikaga na ni akiuga gacira karia mahuthagira nigetha meke atia makorwo makiona uhotani ndeka cia mwisho. Reke riu tugiukia ngori atiriri muthenya wa ira ni kurathakirwo wa mbere ngoru iria ingiririo ni timu ya Man U ri tiga hihi ino ya mbere tungiuga ni ya kawaida ri ino ya Sescon ya Cunha ri icio tirari ngoru cia kawaida ni nyamu ikaigirirwo nginya ona in fact ukarigwo ni atia gwathie ona teo ya Cunha irahurirwo na ndungimenya ni atia ona kigwisia danetika ni ingira mundu gwitwo Sescon ndinamenya uria aratambire riera-ini we are kwasa are mubi kwasa rorete na guku na ngoru ithutha wake no ni arahotire kuhunduka na muvira na nahota kuingiria ngoru iyo no ndirageria kwiyuria atiriri we ungiurio no ngiuga muthaki uria urathakite wega muno ida tondu tariu Bruno Fernandes ri kuoya mubira ucio kuigirira wega kiongo-ini gia Casemiro yani kiongo-ini ka na by the way on harigi aramuigiriire ara Casemiro aredia na ugirora ino ya muthia uri araheire Sescon mubira ucio ri na Sescon ni arakigeretie hari Cunha hari Casemiro Casemiro niwe araheanire ino ya Cunha no by the way nayo ni aramuhete mubira mwega muno wega biu itakiukana ugiretia thaki acia atia muthenya wa ira timu thaki timu ya Manchester United especially ugirora ta muthaki ta Casemiro muthakire wake ni ukirite na njira nene muno makiria kena combination iho gateka ya Casemiro na murutagwo Bruno Fernandes nake Bruno ri ni amenyete we tene Bruno anu arathia nginya kuingiria no tha ici ni ritu ni aramenya atiriri wira wake ni gusupply uguo kiuma gwe Casemiro agaikirio akathiru na akagetha Cunha na agetha Mbeumo kuria wira wake ni kuikia kuria mbere na ndakwira confidence yeri nayo Bruno Fernandes iyo ni in fact agithie World Cup hana oguo ri ni agatwara Portugal handu hanene muno agikoo ni akaugaya oguo tugweterera tuone no riu ri no wega ukiara ngia urona ta guguthia ati Man U ni urona ta hari handu ya tigaririra tha ici ri Manchester United menyama na timu uria kurahana tha ici ri Man U itigaritie kindu point 10 na inya in fact 12 itongorie ikinyire na thietoria ikinyire ru Arsenal ici ni kibuteja me tha ici rathaka ru no na ru ni mathiete uria mathiete mahotete uguo ni kuonania ngucanio ri ingi magicemania na timu ya Tottenham no megucia kumathaka na timu ya Tottenham Hotspur na niguo mubira wa mbere Saturday no ucio ukoragwo uri mubira uria mwega muno tondu andu ni mawonaga wega guku Kenya niguo wa mbere Saturday hu haronekana atiriri uguo mathiete ri no nginya mone point icio mathocoka macemania na timu ya West Ham United hawatiri undu ungi gutigituika ati turahota timu ici nditu gutuikete ruka West Ham karia kena guku guo ke mukururi wa thakame ga guikuru tabo tuthomere mohoro tondu ri ari ha guikurukio ngathi Netuva wa mathako na mwene hita regiria kana getha tuguthuke wantu moja honginye haruni cito tuonera ciana cia tumire gari kaundu mana gwetinguri haruni mwanya na karibu harugamiri a Kenya betikaini cia irabu cia gitero kia Africa nicio CAF Confederation Cup ni timu ya Nairobi United matite na mbere na kunino madasho mao betikaini cia thini wa betika ici cia gitero kia Africa na gukorwo magicinwo na njege ni thutha kurigo ni timu ya Azam FC ya kuma Tanzania na guru imo wake vugusheni ya grubi reki haruni kieru kia Aman Stadium for Zanzibar Azam maronire point ithatu na monogerera ici ingi ithatu iria monire guku muci wa Nairobi ciumigire hituku marumi ya timu ino ya Nairobi nekana yukaine ta Nai Boys na gurigire kwemwe na uguo mwihoko wa Kenya kugea na timu igukorwo ikinyukia ikinyeru ringi uthiete na mbere na gukundera tondu riu matinio marigitie thiini wa group ino na matire na point ona Kenyu ndio na kuri uguo homwe wathaki a timu ino heno kumachaka arera a Kenya matirerire muno gukorwo magithii na mbere na kurumia thini wa beteka ici tondu ni mathiete na mbere na kuona mahitia mao haria mari na ningi ni guthoma marathoma tumepata lessons za kutosha kwenye michuano ya kimataifa so nafikiri tukienda kwenye michuano ya ligi itakuwa ni rahisi kidogo kwetu. Nafikiri ukiangalia in terms of physicality nayo hatukuwa tumejipanga vizuri sababu timu ambayo tumecheza nayo iko na wachezaji wadogo umeona bado tumepoteza mechi zote mbili so nafikiri hapo in terms of physicality tunafaa tu work sana game management na vile pia tuna approach game
nafikiri tumepata lessons. Timu ino igakorwo githaka ngucanio iyo ingi magicemania na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco muthenya wa Kiumia. Matanathie DR Congo kurikia na timu ya Maniema ya bururi ucio mweri 15 mweri uyu. Kaidini kau AS Maniema marathire na mbere wega muno na gukorwo magiita the timu ya Wydad Casablanca na ngurigire kwemwe na kuongerera mayo mama kurikia gacumbiri githika group ino. Nake muthaki Marcus Rashford arathie na mbere na kurura tamacatha na undu umwe kuhiuha tathathi wa munyuko na kwa timu ya Barcelona wotani wa nguru 3-1 makirumia timu ya Elche thiini wa ligi ya La Liga ya Spain iria mathiite na mbere na gutongoria. Rashford uria ugutumitwo kirabu-ini kiu na njira ya runini timu ya Manchester United araingirire ni muthaki wa gucenjanio kibindi gia keri kuongerera nguru ya gatatu kuongererera maraingirire ni muthaki witagwo Lamine Yamal ndagika ya gatandatu na Ferran Torres ndagika-ini ya 40 muna na uhotani ucio timu ino ya Barcelona ithiite na mbere na kwigangara wega muno makiria thiini wa ngucanio ino. Timu ya Real Madrid na gukorwo makiona uhotani mwega wa nguru 2 magithaka na arume 10 timu ya Rayo Vallecano aria monokora manonire nguru ciao kwitokera muthaki witagwo Kylian Mbappe raingiririe nguru ndagika ya muthia na kuongerera ingiritwo ni Jude Bellingham na tukiri na cokire kugia na nguraro na modi haruine ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Ruo mdosi ni ndagika 10 tu ciatigara njetanire ciringi 300 ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kaderwa jierege todo korwo nini ni ucokagio riva thita mutoka ndiuka ni uraigua ati korwo nini ni ucokagio riva thita mutoka wakwa no ndi umenyereire muno. Kwa koroni ni ndoi ninja umenyereire mandungioreire thi koroni ni ndoi unini ukagore mwe ninja umenyereire riwa marita na thwa Fatumana Nyambura na moiretu akinyi matuire mananagia magitaga mundosi riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu witwa kunywa yena toire nyinde kagirira micuba na ire twaria thaka othe mari akwa ngeciririe gwikondo nie ngamamiriria ngoiganga wika rucio rutagakinya Fatumana Nyambura na moiretu akinyi matuire mananagia magitaga mundosi riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu witwa kunywa uyu arerira kwirira hadharani ni urionirio ni ahiki ndeciretie ningaka nyumba ya mahiga na ndiga na kumyaka ona githunu ndire ingiakemiakire aratandikira bu na ikiere mwena uyu waria nayo wa matho Fatumana Nyambura na moiretu akinyi matuire mananagia magitaga mundosi riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu witwa kunywa na ungikoigua handu uretwo chairman uigua handu uretwo munene uigua handu uretwo kiongozi umenye hahota kurehe thina ona to wahikia theri ndeciretie arata tingagiamuka maisha make yacamanie ngiriganirwo umuthi ni karugu na rucio mung'ari gicagi ngibatithio gitwo cinya machara Fatumana Nyambura na moiretu akinyi matuire mananagia magitaga mundosi riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu witwa kunywa
arehaga kinya wage gwikinyeria nginya gathigara nduri undu utakona kuma hau. Soka yori babita mutoka wakwanye ndani sokia hikanie ndwe maitu onini onge soka yori babita mutoka wakwanye ndao sokia dhoneke maisha makwa matumana nyambura na moiretu akinyi matoire mananagia magetaga mundosi reunie ndaraga mito-ine cia nduka na ningiona muheyo na watu witwa kunywa. Rwimbo rwega muno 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 ruru ndetio ni muthuri ugwitwo Wanjaũ. Wanjaũ ari haria mwena wa Kuu Rivers nayo i haria mwena wa Naikuru. Anjira JB Maina ati nie ndete rwimbo ruru rwake muno kaire andu mithemba mingi na nine ndakena ni wega muno muno muthuri ugwitwo Bwana Wanjaũ ina matare hota wi haria mwena wa Kuu Rivers mwena wa Naikuru uri ne hotina niwe wauga ruru rwitagwo Kirindi. In fact thina wa Ngai iri andu mithemba mingi no tigane na Kirindi. By the way ngehota guthii uguo gikuhingice na riu ciatigara tu ndagika 6 gwitire ciringi ngiri gwitire ciringi ngiri 300 ruru ari ruo rwa muthia oya thimo yaku ningukuria ugeririe ri wahota kunjira ni ruru rwa muthia ni *236*2# kaire andu mithemba mingi uri na itonga na ni kuri na thini uri ne hoti na matare hota kuringana na githimi kia Mwathani uri ne hoti na matare hota kuringana na githimi kia Mwathani. Ona warata amundu thino ningi uri mendete okona riri oratheka amono gita maithori makeheta nduka magugu kirio mahoyo teithio amono gita maithori makeheta nduka magugu kirio mahoyo teithio. Uri ukwendete mutiuma na gaikinya tondu mutumia waku ni muthaka getia ciringi agakunengera igana nukaheo thimu ona thino getia ciringi agakunengera igana nukaheo thimu ona thino urage. Uri ukwendete tondu ni kweruni nigetha cioka agaguteithia kugaya uri utendaga kuumia ngari yake nigetha yakwa mokero umekindike. Iwa Kirindi ni ruriku wendete muno rwa JB Maina? Ni hari rwitagwo atiriri makiina mburi ni kuri arata mana arata maheni tuhua twa ruci ni cori muno ni hari mdosi ruru rwitagwo ruru ananagio mdosi ni ruo rwitagwo Fatuma na Nyambura na muiretu wakinyi ndiukana no yani gwecia akoragwo agicanorwo nderu hindi iyo hari rundu rwitagwo oha mwana na tauro ni tuthie ru kwanja ndirwendaga ona nikyo itana ruthaka ndirwendaga tondu hari mundu ndaiguire akiruina na njira njuru muno nie na rurera rugeragia rwake ri na rutumaga njigue kieha ri ni rucio weitire nie kwanza njekaga mathabu ati muthuri ikarite miaka 8 atari wira hindi yo rucia tumaga ciondo akiendagia makona gia kuria nake muthuri akigia munyaka akiona wira agiaka nyumba na akigura ngari agicoka ci agiciria caria tuire tukiria nuo kana mucia karuma ruci mbere ya ciana ria muico riria inene amwitire nimo maya maraihu amwitire mana gukukiria kabisa. nawe kamonde ni ruriku wendete biu rwa JB Maina? Ni ruo guthakite rwa
kuri ukwendete tondo aria kune anene ni marugagira mugeni okacai kuri utendaga ume ngari yake nigetha yakwa mokerwo ume otindike uri nehoti na matarehota kuringana na githimi kia mwathani uri nehoti na matarehota kuringana na githimi kia mwathani Riu Kamonde hari mundu njiteire mbia cia mbere ciuma ciringi 100,100 mundu ucio njiteire ni broker ya ng'ombe kuma kuria mwena wa Kimandi ikoragwo Gatanga ni kundu gukoragio macani na ni broker ya ng'ombe andu mamwitaga Gitonga no aumite kwao ni Runyenjes agithie kuo riu ni muikaru miaka 30 kuringana uria njirire ndetira muhiki ungi nake ucio njirire ari Jogoo Road endagia thimu no kwao ni Gathuki mundu ni haria mukuru-ini hari Gathuki kahana mundu ndiu kana ni uri wona nginya ugicora mbica ukona tari ta wohetio kana ukona ni ngui utuku ni tuona maundu ta mau kwanja mundu umite kuona movie ino video ici tuonaga cia manyamu ukainuka mundu ni acamanagia ukona tari kio wona na ni kiratathi kirahenia ugacoka kambe ihenya ona kuri mundu waumukanitie akauga mbu edi mundu ni acokaga ihenya kindu kirahurutwo gwe gikahenia riu hindi ria mundu ucio acamanirie na mundu wina toci akiurio ikuri hindi iria thiri akiona ni karatathi ka murikwo ri aturaga aririkanaga anyway riu wa gatatu ri tibio riu ndirenda riu bururi wothe wa Kenya ukiguaga nigetha tuigue no gukorwo ari muhotani uyu ucio ni horo wa ma sawa sawa Hello. We mwega? Hello. We mwega? Nikwega. Nie njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro i. Ngwendaga unyitithanie na Naomi Warigia wa Wanjiku. Yo Naomi. We niwe Naomi? Ni Naomi Warigia. Naomi Warigia wa Wanjiku wiko. Tegetheria. Wikiserian? Haya, Wikiserian ni itura ririku? Andu etagwo Gategi. Gategi? Naomi wikaga ate hau Gategi? Ndaigite kamukawa. Waigite kamukawa kana uigite? Ndaigite kamukawa no tha ici nikakambite kuhara. Nika nihitie aguri? Tha ici gutire na aguri tondu mawira methi piu. Kamukawa kare tutu twakwihuhiriria nigakwendia ki? Agakwendia gacai gatheri uguo tubuga gaga kwihuhiriria kandwa miako riu nikaraharite tha ici ndire wira riu tondu tha ici turaria wi nyumba kana wiku ndi nyumba ndatuma tha icio kuhura nyimbo cia JB Maina Ngai ithaa riri tha ici wambia kuhura rwimbo rwake rwa mbere hau tha ithatu-ini niguo wageria niguo ndageria uindera Ngai mandirikane ni uri wageria ringi Naomi ni ndurite ngeretie ati hindi ndambiriria kuma hindi ya kanya Ngai ni uri werira kanyamu ndire ndariona ki Naomi Warigia wa Wanjiku ri thimu-ini yaku no uhote kurora Asa tiga kurora tiga gukirora hena 300,000 hau riu ciarutwo 5% igoka 285,000 riu we na ithe ndwagitobora
Ngai thengio. Kwanyu nĩ kũ Naomi mũciĩ hasa? Niĩ njiarirwo gũkũ Gĩthĩria. Haya, no mami aumĩte Girigiri. O mamu wanyu aumĩte Gilgil. No ũgĩciarĩrwo Gĩthĩria. Njiarirwo Gĩthĩria. Kũrĩa ũreũmbũmbanagia kamũkawa. No kũndĩrehũrithanagia. Rĩu ũrona tongĩka atĩa tondũ rĩu thendi nĩcio irakĩagĩte na wĩnacio. Ui nĩ ndikũmba gũcokia wĩra kabona he tũbũroti ndageretie gwaka kabanja ketu to biacara mawaiga ĩrarĩa mbia ciothe ĩkagũa. Tuona waka natuo twahota kũrehe thĩna ta wĩcirie mũno kũrĩkia kamwe rĩ. Tũtirĩ raithi we nĩ ũgũkĩbanga ona wakarĩndĩ na ithuĩ ndĩmũigua mena kamonde. Nĩ ndĩmoĩ wakarĩndĩ na kamonde. Take makũgeithie. Atĩrĩrĩ. Atĩ wauga ũraka buroti na ngiri magana. Tũburoti tiemwe buroti arĩa aka tũburoti. Aca mata makakĩtũmi gĩa ũguo rĩ. Nĩ waiga kawĩra rĩ. Nĩ inyuĩ mũtaranyita waiga kawĩra kararĩo ciothe stock wekahara. Gakameria. Rĩu tarĩu ararĩ na kamũkawa arendagia tũthũkũma na tũboco harĩ andũ a mĩako rĩu nĩ karaga wĩra kararahara. Kaba ngĩamba gũciga. Komba marakomba mũno na matirakũrĩha wa marĩhia makaiga nao matirĩhĩtwo. Arĩ mabundi. Wega. Rĩu mũndũ gwĩtwo Naomi rĩ. Nĩ ndakena. Geithia andũ erĩ. Ngũgeithia mami Gĩthĩria. Na brother yakwa gwĩtwo Samuel Gĩtaũ nake arĩ o Gĩthĩria. Rĩu brother ekaga atĩa? Akorwo na kĩnyũthi. Ũcio nĩ ebangĩte. Rĩu we nawe nĩ ũkĩbanga Ngai akũrathime. Ngai nĩekũndathima ma. Asante sana. Karibu. Asante nĩ wega mũno rĩu nĩ twarĩkia. Nakĩigua mabundi. Mabundi kaĩ mũruta wĩra. Tũtirĩ itharũithĩtie atĩ ningĩ atĩ ũtũheire weterere atĩ no kinya ũrĩhwo. Mwakomba Naomi nginya umĩra. Tamoka nĩguo Naomi akombo. Na nĩ mabundi. Ithuĩ tũrĩaga wega. Mabundi. Eni. Ndũigua Naomi akombo nginya amunda kumĩra. So mabundi no magũtongie na no makũharie. Na no ndũrĩ ũndũ ũngĩka bundi. Atĩ arega gũkũrĩha atĩ uge ũndũ ũgwĩka. Aca niĩ njũĩ ũrĩa mekaga hande hĩndĩ ndakaga handũ rĩ. Harĩ amagĩte kũrĩha. Mwene akĩnjĩra na ningĩra foreman ũkwamba kũrĩha ndakũrĩha ũkwamba kũrĩha andũ arĩa rĩu nake ndangĩng'athĩria foreman. Acio marĩ ahoreru. Acio marĩ ahoreru tũtitambũraga nginya foreman ithuĩ. Foreman ti atĩ ũkere kũrĩa ũrarenga mbia ciakwa tondũ nĩ warutire wĩra. Foreman nĩ ũrenga mbia ciakwa nĩ ũrehe nĩ tũkwaria na mũndũ wa irio. Wĩna kĩka nĩ mũtumia wakwa. No reke njuge mama nĩ kũhĩtĩria mũtumia. Tarĩ mũtumia ũcio ũrĩa ndamũigua rĩ. Nginya guoya wa biacara. Aumĩrire. Ngaithi wĩna kĩndũ akiuga ndangĩingĩra. Ena fright. Nĩ mabundi. Nĩ mauga matikũrĩa makenda gũkũhikia kidogo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno rĩu nĩ cihanda thaa 4. Good morning. Inoro Mogene Montare. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ na andũ arĩa mahutirio nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ mwena wa Ang'ata Barakoi gĩcigo-inĩ gĩa Transmara Naroko rĩu nĩ magunĩkĩte na ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Maabitha thirikari magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi John Ololtua maratwarĩire mũingĩ ũcio irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma kĩmũthingi. Ningĩ nĩ morĩtie aciari acio gũtigĩrĩra nĩ macokia ciana ciao mathukuru. Tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio nĩwe Wanyũike wa Mbugua.
Ang'ata Baragoi mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugendi John Orotua nĩ orĩtie ndũrĩrĩ ici igĩrĩ iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra na gũcũngĩrĩria amwe gũte mĩoyo yao metĩkĩre gũikara na ũrũmwe. Hatua ambayo ilihitajika kufanywa ili amani ikuje ilifanywa, lakini ile amani ya kudumu kabisa ni ile amani ambayo wananchi wenyewe wamekubali, na kwa hivyo hiyo state declaration mimi imenifurahisha sana. Hii communities ambayo iko hapa pamoja, Kipsigis, Siria, Masai na Wakuria na wakabila zingine wote ambayo wako hapa, wote ni wa Kenya. Aikaria yale kaingĩ monaga umithio wao muthenya kuhĩtũkĩra ũrĩithia nĩ makinyĩirio ũteithio wa irio, mirengeti na ngondoro kũrĩa moretio kũhĩmbĩria gĩthomo na njĩra nene nĩguo kwandandũra mĩtũrĩre yao. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner wa Transmara ya mũhuro Stephen Emunjong nĩahete mũkana aciari arĩa matacoketie ciana ciao mathukuru akiuga nimekuerwo makinya maritũ. Vile mnavyojua rais alisema ya kwamba watoto wakuwe na uniform, wasikuwe na uniform, wakuwe shuleni. Watoto wakuwe na school fees, wasikuwe na school fees, wakuwe shuleni. Na tukipata mzazi yote ambaye anajaribu kuweka mtoto nyumbani, tutakuchukulia hatua kali sana ya kisheria. Amwe arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ makĩranĩra gũthingata thayũ nĩguo kũnina ngũĩ iria imagũmĩire. Sasa tuko shule ya Siteti na tumesanya vijiji karibu 6-4 wenye waliteseka wakati wa ile vita ilifanyika hapa kwetu. Lakini nashukuru sana pia Solultwa amefanya kazi ya maana na wameongea na serikali. Ningependa kushukuru serikali kwa kutukumbuka. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inooro FM kuma mwena Ang'ata Baragoi kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Honge cia ũgitĩri kũrĩa Nyandarua nĩ irutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ngero cia ũnyitani wa kĩahinya. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Faith Gĩtaũ araigana thutha wa borithi kũmenyithio ũhoro wĩgiĩ ciĩko kĩhĩri iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ekinaĩ gũtirĩ ikinya matacũkagia. Ngero ya ica ikuhĩ ĩratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa mũrutwo ũmwe mũirĩtu aranyitirwo kĩahinya na aracoka kũragwo. Ndina kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa ũroneka gũkũ gwitũ Nyandarua wa kũnyita twana twa cukuru nginya twĩna uniform tukiuma cukuru. Twĩna cases hakuhĩ 4-5 na latest mwana araumaga cukuru ena uniform akĩinũka aranyitirwo njĩra, ararĩpwo na aroragwo. Nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩkĩo nĩ ndĩroria borithi citũ cikorwo ciĩ very alert. Ũrĩa waganu ũingĩhĩte gũkũ gwitũ Nyandarua no mũhaka rĩu aciari matuĩke extra careful ũrĩa mwana arathiĩ cukuru na ũrĩa mwana aracoka. I'm calling upon IG Kaja atuĩkire overhaul nĩ tondũ issues cia rape or Njororok nĩ ituĩkire too much na andũ aya nĩ maroneka kũrĩa nginya marĩ no matiranyitwo. He ũmwe nginya wa Olkalau nĩ amenyekete nĩ ũyũ na ndarĩ anyitwo ona ũmũthĩ. Ndĩramũhe wiki 2 andũ acio othe makorwo manyitĩtwo na magatwarwo njera tondũ acio ti andũ, acio nĩ nyamũ, matiagĩrĩire gũkorwo magĩikara na andũ gũkũ thĩ ĩno. Ũguo no mũhaka mohwo na meherio. Na Akenya nĩ mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia mbunge ya bũrũri ĩno ya 13 makiuga nĩ onekanĩte kwaga mũrũgamo na ũguo ĩgakorwo ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani. Maroiga thengia ya kũheo wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho na kũrũgamĩrĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire, aingĩ a mbunge makoretwo magĩkũya rwĩmbo rwa kũgana thirikari na kwaga kũmũrĩka nginya ona ciĩko cia ngukumio. Maranĩirie na Moses Gigi. Wewe kama rais wa Kenya ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ni mũmbunge wa Thika Taũni Alice Wambui wa Ng'ang'a akioneka kũnyita mbaru President William Ruto na mibango ya thirikari ya kwendia imwe cia kambuni iria cikoragwo cirũgamĩrĩirwo nĩ thirikari na nĩgetha thirikari gũkorwo igĩthondeka baita. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtanyitĩtwo mbaru nĩ Akenya kuma mwena ũyũ wa Thika makiuga mbunge ya bũrũri ĩroneka kũruta wĩra ũrĩa thirikari ĩrenda. Thirikari nĩ aingĩrĩire mbunge mũno na ambunge aingĩ ona thaa ici ũngĩtuĩria na orore arĩa me mwena wa thirikari makorwo na mũgambo ũmwe, arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro makorwo na mũgambo ũmwe, kuga atĩ he ũndũ makoragwo magĩthogwo nĩgetha meke ũrĩa thirikari ĩrenda. Na ona rĩrĩa kũrahetũkio biru mbunge ũkoraga arĩa me thirikari-inĩ maranyita biru ĩmwe mbaru, arĩa me mũng'ethanĩro ĩmwe mbaru gũkorwo na
mũgayũkano kĩu nĩ kĩonereria kĩega mbunge nĩ ikoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ thirikari. Amwe makiruta thirikari mahĩtia nĩ kuoneka ta ĩrahũthĩra mbeca nĩgetha gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria ambunge mwena wa thirikari. Matirĩ independent kana mũndũ ndararuta wĩra ũrĩa athurirwo nĩ andũ a gwake athiĩ akarute, tondũ rĩu kũrĩ executive nĩ yamekĩrire mũhuko, arĩa ingĩ nĩ mekĩrĩtwo mũhuko, rĩu maraina rwĩmbo rwa thirikari. Wakorwo ũraina rwĩmbo rwa Akenya ũgaikaikara thutha wa thikũ cigana ũna ũgakora rĩu ningĩ nĩ aikirio mũhuko araria ũhoro wa thirikari. Ũguo gũtirĩ independence ĩkuo harĩ thĩinĩ wa mbunge. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtananjĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ.